Nĩmĩ-inĩ citũ Mwathani nĩtũraga ciugo cingĩigana cia gũkwĩra wĩ mwega Mwathani. Nĩtũraga ciugo cingĩigana cia gũgũcokeria ngatho nĩ mawĩko marĩa twĩkĩte kuma January 1st mpaka 31st, Jehovah King of Glory. Nĩtũraga ciugo njiganu cia gũkwĩra nĩ tondũ wa matukũ 29 mũthamaki wa thamaki marĩa marathirire ma February, matukũ 31 mũthamaki wa thamaki ma March. Jesu gaturume keriri, April, May, June, July, August, September, October, November, and now in December, Jehovah King of Glory, you have done us wonders, Jehovah King of Glory. Nikio turakwambararia Mwathani tondu magegania maku Ngai witũ matũrĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ Baba. Kuonona thengia gũkorwo mũthamaki wa thamaki watwĩrire nĩ mwaka wa mahenya Ngai witũ. We nĩ worutĩte magũrũ maitũ mahenya Mwathani, nĩ wotuohete muotoro Ngai witũ, Ngai witũ, nĩgetha tukahota gwĩtiria moritũ mothe Jesu witũ. Tũteithĩtio nĩ Roho waku Mũtheru. Nĩ worutĩte ciara citũ ndathano mwaka-inĩ ũcio mũthamaki wa thamaki, ugatuonia mũrũĩre wa mbara Ngai witũ mbara-inĩ ciothe mwaka-inĩ ũcio wahĩtũka Baba. Ugatuĩka ndagĩtarĩ mũnene na mũkanu mũthamaki wa thamaki igũrũ rĩ mĩĩrĩ itũ. Ugatwĩhokera kĩgĩna kĩa ũmenyo mũthamaki thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩkĩo ũndũ ũcio tũtirĩ twatithia kuga nĩ wega Mwathani, tũtirĩ twatigia gũthengerera nja-inĩ ciaku Baba, gũtĩĩa na kwambararia rĩĩtwa rĩaku ta ũrĩa wathanĩte na ũndũ wa kiugo gĩaku mũtũũra muoyo. Tũtĩage Ngai witũ maandĩko maku kana maathani maku matheru Jesu witũ. Ũndũ ũcio ũgakorwo wĩkĩrĩte ngoro-inĩ citũ na kĩyo kĩingĩ mũtũũra muoyo. Nĩ thengio Mwathani kĩyo kĩa ũhonokio. Thengio Ngai witũ nĩ haha tũkinyĩtie. Thengio nĩ ũrĩa twaranĩte hamwe na ithuĩ. Thengio Ngai witũ, thengio tu Mwathani, thengio gaturume keriri. Nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku, nĩ twacokeria rĩĩtwa rĩaku ngatho, nĩ twauga wĩ mwĩhokeku Mwathani. Ona rĩu Ngai tũrĩ o guoko-inĩ gwaku. Nĩ tũiyũrĩ kĩhoti igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tũgwetereire na gĩkĩro kĩnene Jesu witũ, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũrorete kwaria igũrũ rĩa mwaka ũkĩte Jesu witũ. Na tondũ wĩ hinya mũthamaki wa thamaki, tũreterera kũigua kuma kũrĩ we Ngai. Tũreterera Jehova Ngai wa matu-inĩ ũhũthĩre ndungata yaku ta ũrĩa ũngĩenda mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩrĩa yothe ũkũigua kana ũkona kwagĩrĩire Jesu witũ, kũrekererio ũrathi wa mwaka wa 2024 Jesu witũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Baba. Tũrĩ athuri, tũrĩ atumia,
turi anake na iretu ona gwata bururi witu wa Kenya muthamaki wa thamaki Ngai witu ni tugwetereire na gikiro kinene tondu tukwenda gutongorio ni kiugo giaku tukwenda gutongorio ni roho waku mutheru tukwenda tugutwarana nawe Jehova tukwenda thamaki waku tu Ngai witu utwakirire hiriri ni tondu wi Ngai ni tondu ni tutaukitwo ati aria mari mwena waku Jehova matihotagwo Ngai witu ona thengia kuoneka mari anini nduri wareka mathinikanio nduri wareka mahotwo ni tondu wi mutugi Baba na ithuĩ tuthurĩte gũtuĩka rũũru rwaku tuthurĩte gũtuĩka ciana ciaku tuthurĩte kũrĩithio nĩ ũrĩithio waku Baba tũkĩingĩra Januari ya 2024 Ithe witũ gũthiĩ ũguo mĩeri 12 matukũ 365 Jehova turamaiga moko-inĩ maku tũgĩtĩkia megũkorwo me ma kĩrathimo tũgĩtĩkia Ngai Ithe witũ nĩ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ tondũ ũratwaranire na Isiraeli iria-inĩ Ngai witũ nginya ũratiga nĩ maumĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ na maumĩra maroya ndarama marakũinĩra rwĩmbo rwa ũgooci marambararia rĩtwa rĩaku makiuga gũthera gũthera nĩwe makiuga gũthera gũthera nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai nĩ ũratũmire thũ ikwĩre we iria-inĩ nĩ ũratũmire thũ ikwĩre njĩra-inĩ ya Isiraeli marageraga Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa 2024 Jehova thũ citũ iria Ngai Ithe witũ iteng'eranĩtie na ithuĩ mwaka ũyũ wa 2023 Jehova may you kill them Jehovah may you kill them Jehovah in the mighty name of Jesus Saitani wa kĩonohu ndarĩ na handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Saitani wa kĩonohu ndarĩ na handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya bamĩrĩ citũ Saitani wa kĩonohu ndarĩ na handũ thĩinĩ wa ũtungata wa kĩgongona gĩkĩ Saitani wa kĩonohu ndarĩ na kamweke thĩinĩ wa ũtungata wa ndungata iria wamũrĩte Ngai wakwa no gaciokera mũthĩgi our Bishop John Gethire and our Bishop Lecho Wangari Jehova Ngai wa matu-inĩ iria irateng'erania nao tukiuma mwaka-inĩ wa 2023 Jehova Ngai mwega na mwĩhokeku turomatiga mwaka-inĩ ũyũ ũgetĩkĩra tũkĩre nao mwaka wa 2024 tondu hinya waku Ngai noguo ngĩtũigana noguo tũrehoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki nĩwe kĩhoti wa mothe nĩwe Baba nĩrĩkoretwo ihinda iriku mũno nĩrĩkoretwo ihinda inene mũno Mwathani ona rĩo ũtungata waku Ngai ona rĩa kĩgongona gĩaku Baba ihenya rĩrĩ rĩkoretwo rĩ inene Mwathani tondũ ũrakinyia mũthia mũthenya wa ũmũthĩ mwaka wa 2023 Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa tigũgwatha no nĩ gũgũthaitha tigũgwatha no nĩ gũgũthaitha tigũgwatha no nĩ gũgũthaitha nĩ tondũ wa wĩra waku Ngai nĩ tondũ wa wĩra waku Ngai nĩ tondũ wa wĩra waku Ngai nĩ tondũ wa rũũru rwaku Jehova tũkĩrie Saitani Jehova na rũũru rwake tũkĩrie Ngai Ithe witũ mũmena Kristo tũkĩrie thũ cia wĩra waku Jehova tũkĩrie gatũrũme ke riri nĩgetha tũgũtungate na thayũ tũgũtungate na gĩkeno Jehova thĩinĩ wa 2024 nĩ tondũ nĩ twĩrirĩirie na kĩo kĩnene nĩ twĩrirĩirie na kĩo kĩnene nĩ twĩrirĩirie na njĩra nene Mwathani ũteithia Ngai ndungata yaku ĩkĩaria mũciĩ-inĩ Jehova atũrie nĩ kũrĩ na ihinda rĩroka rĩo kũrũ mũthamaki wa thamaki tondũ nowe ũgũkorwo tũigĩte muoyo ihinda rĩrĩ rĩo nini witũ Jehova ndũkareke rĩanangĩrwo thĩ nĩ mũcukani ndũkareke rĩanangĩrwo thĩ nĩ thũ cia wĩra waku ndũkareke rĩanangĩrwo thĩ Jehova
Yaria matengeranĩtie na wĩra waku Ngai makĩenda kũhukia Jehova. Rũgama ithenya-inĩ ũrĩa ũrarũgamire ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ndungata yaku Jehoshafatu. Rũgama ithenya-inĩ ũrĩa ũrarũgamire ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ndungata yaku Elija. Rũgama ithenya-inĩ Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa ũrarũgamire ithenya-inĩ Jehova. Ndungata yaku Daudi Jehova. Twĩrirĩirie gũgũtungata Mwathani, twĩrirĩirie gũkwambararia tu Ngai, tondũ nĩ tũmenyete Ngai ingĩ ciothe nĩ wĩra wa moko ma andũ, nowe Ngai mwene hinya wothe nĩwe ũrombire igũrũ na thĩ, nĩwe ũrombire indo ciothe irĩ thĩ, na ndũrĩ mũndũ ũroririe kĩũria, ndũrĩ mũndũ ũrahoire rũtha, nĩ tondũ ũthamaki wothe wĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũkwenda gũgũtũũrĩra tũgũkenie, tũkwenda gũgũtũũrĩra tũgũtungate, tũkwenda gũgũtũũrĩra tũkũgocage, wĩkenagĩra wĩ mũciĩ-inĩ wa matu-inĩ, ũkĩona nginya thwariga cia werũ ikĩrũgarũga Mwathani, ũkĩona cionje na itumumu ikĩrũgarũga ikĩgoca rĩĩtwa rĩaku, wĩkenagĩra ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki, nĩ kuona ciana cia ngenge Jehova ikĩina Ngai witũ, ikĩambararia rĩĩtwa rĩaku, igĩkwarĩra Ngai ithe witũ, mathĩgĩ mũthamaki wa thamaki, ikiuga gũthera gũthera nĩwe, ikĩina hosana hosana, ikĩina hosana hosana, ikĩina hosana hosana, ikĩina hosana hosana. Nĩ twĩrirĩirie Ngai rwĩmbo rwa hosana bũrũri-inĩ witũ, nĩ twĩrirĩirie rwĩmbo rwa hosana in our country, Jehovah King of Glory. Nĩ twĩrirĩirie rwĩmbo rwa hosana thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe mũthamaki, nĩ twĩrirĩirie, nĩ twĩrirĩirie, nĩ twĩrirĩirie Ngai, nĩ twĩrirĩirie Jehova. Hosana, hosana, tumwimbie hosana, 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 hallelujah, hosana, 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 hallelujah, hosana, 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 hallelujah, hosana. Hosana, kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Hallelujah, hosana, kũrathimwo nĩ ũrĩa ũkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani.
Hallelujah, hosana ni uria ogoka thutha thiini wa ritwa ria Mwathani. Tweliriria hosana thiini wa kigongona giaku Mwathani. Tweliriria kuina rwimbo rwa hosana ona rwa gaturume. Tweliriria kuina rwimbo rwa Musa ona rwa gaturume. Twatea ritwa riaku twakwambararia kigongona kia matu-ini. Twakwenyihiria muno wewe yuritwo ni tha ukayurwo ni utugi Ngai. Twe nyumba-ini yaku Muthamaki kuhitukira maandiko thiini wa Thaburia 134 ati gukena ni aria marugamaga thiini wa nyumba yaku utuko ni tondu ni ukaga kumarora no kamagegia Muthamaki. Twe nyumba-ini yaku Muthamaki wa thamaki tukite hamwe na indo citu ciothe Muthamaki. Tukite na maundu maitu mothe kigongona kia riri. Tukite Baba twiregete na tukoya mutharaba wa kwambirwo nigetha Ngai ithe witu wa matu-ini witikire kurangiriria maria moru maria mathirite mathire oguo Mwathani maria twetereire moke Muthamaki uritha kuhitukira hinya waku kuhitukira roho waku mutheru nitwaguthathaiya tumura kanua gaku uthathaie Ngai uyu uge ni ihinda riega riakinya ria uthinjiri kuruta wira nigetha turathirwo maria twirireirie nigetha turathirwo maria twendete ona maria tukurathirwo tutekumenda Ngai atuhotithie neana ndungata ya Ngai mbere-ini ya Ngai mwambararithie mbere-ini ya Ngai we niwe uikire ubatarite nigetha iguru rikuigue nigetha iguru rioke nigetha iguru riharoroke eta iguru riharoroke iguru ria ndungata yake nigetha hotheke uria Ngai ekwenda nigetha atungate uria Ngai ekwenda nigetha anyitwo ni hinya uria Ngai ekwenda nigetha roho wa Ngai umuharurukire uria kwenda nigetha utugi wa Ngai ukorwo iguru riake iguru ria kunyita meciria make roho wake ngoro yake thaitha Ngai tumura kanua gaku muthenya uyu wa umuthi ni tondu kiria ekurekererio ni Ngai ni kukuhitukira we kiria ekurekereria anekeretwo ni Ngai ni gia kurugamirira thikũ 365 muthaithanirire mbere-ini ya Ngai aba muthingu twaneana ndungata yaku Bishop John Githire moko-ini maku tukuonete ugitwarana nake Muthamaki wa thamaki ndumutiganĩirie ihinda riu rihitukite Muthamaki ona mathaa matigarite ndukumutiganĩria kigongona ona kuma hau ni uguthie nake na mbere Muthamaki wa thamaki merirĩria makoro yakwa Baba ni umuhuthire uria ukwenda Jehova merirĩria makoro yakwa ni umwarũrũkĩrie hinya wa mwanya uria ukwenda Ngai merirĩria makoro yakwa ni umwike maundu mega na motugi Ngai merirĩria makoro yakwa ni umwike uria wikaga thĩnjĩri merirĩria makoro yakwa hamwe na ndungata ciaku iria irĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ kwĩrirĩria ithe witũ wa matu-inĩ ũmũhũthĩre nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre itũ ũmũhũthĩre nĩ ũndũ wa andũ aitũ na bũrũri witũ ũmũhũthĩre nĩ ũndũ wa kanitha waku ũmũhũthĩre nĩ ũndũ wa andũ arĩa mohetwo na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kĩrĩa gwĩkĩra thĩinĩ wake akĩrekereria ige andũ nĩ mohorwo no matuĩke a kuohorwo kĩrĩa gwĩkĩra thĩinĩ wake Muthamaki wa thamaki aiga kũhonwo gũkahonwo thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe Muthamaki ũrĩtha twagũthaitha twĩ mbere-inĩ yaku Muthamaki mwĩke maũndũ mega na motugi Baba twamũneana na kũrĩ we Muthamaki wa muoyo tukĩmũneana mbere-inĩ yaku igũrũ rĩa ihoya rĩrĩ Mwathani atĩ nĩ ũkũmwĩka maũndũ mega na ma ũtugi akĩrĩkia kuoerera Jehova ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno twĩ mbere-inĩ yaku na twĩ nja-inĩ ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Gwithi njega mũno kuraya ma kundu andũ arĩega ma bona ikeno nĩcio ciũrĩtetwo Yesu nĩakumagio hĩndĩ ciothe Gwithi njega mũno kuraya ma kundu andũ arĩega mathiaga nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciũrĩtetwo Yesu nĩakumagio hĩndĩ ciothe tũthiĩ ithuothe thĩ njega twerekere kuo tũtenganja ikĩana waganu tũtikona kũ
Yesu tugatura iwaheire mwana wake nguo ya thĩinĩ ya ũthamaki tondũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakubu na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ nĩ aturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ na ndũrĩrĩ nĩ iguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na nĩ makagamana arĩ Ngai ciana cia anabii na cia atumwo na ciana cia arũme goce na Mwathani Musa thĩinĩ wa Jesũ rema kunjurirwo hema njerũ yambwo igũrũ rĩa nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na rĩo rumateo Saitani ndũrĩrĩ nĩ iguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na nĩ makagomana arĩ Ngai ciana cia anabii na cia atumwo na ciana cia arũme goce na Mwathani Musa thĩinĩ wa Jesũ rema kunjurirwo hema njerũ yambwo igũrũ rĩa nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na rĩo rumateo gwa Saitani nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakubu na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ nĩ aturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ na ndũrĩrĩ nĩ iguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na
Dide makaga mana ligai siana siana vina siatumua na siana siara mega sena moadani muse dewa Yesu lendure neigueto akire maini keige igari na muaya na ke onigi derura nirekima kina nagukira ire lakire maine ke uwe naruba roha musa dugata naro agaturo me makainero me amwe nale ameda bite danini makaga mana ari aku juri loa majeru ya boy guru dia di Jehovah wi mutheru we Ngai utacenjagia twanirira twiga wi mutheru Ngai kigongona kiama twahoya gutherio na kwamurwo niwe ndagika-ini no na ithaa riri ndahera mawihia na mawaganu makwa nie ndungata na ngombo ya wira waku na ndahera mehia ma kirindi giki athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi turekere ni tondu wi Ngai turekere ni tondu ni uri tha turekere ni tondu ni uri hinya twiciritie meciria moru ngoro citu ni ithugundite maundu ma waganu miri no itu ti mitheru uguo ndingitika hekalu yaku hekalu yaku ni theru ire ironirwo ni Johana hekalu yaku ni theru ire ironirwo ire igiri ni ndungata ya wira waku Johana na ithuĩ hekalu ĩno itũ ya mĩrĩ ĩno yendaga kũnyitithanio na hekalu cia matu-inĩ ndĩkinyanĩrĩtie ithimi thĩ ĩno tũrĩ tũciarĩirwo mehia-inĩ tũkũrĩire mawaganu-inĩ we Ngai wa igũrũ no tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera marĩa mothe tũkũhĩtĩirie na meciria na marĩa mothe tũthugundĩte na ngoro citũ na tondu nĩ wamũkagĩra magongona ma hwaĩ-inĩ ta ũrĩa wamũkĩrire igongona rĩa Gideoni nĩ twahera mũrĩithi mwega kĩrĩa tũkũmomora ũmomore kĩrĩa tũgũtharia ũtharie kĩrĩa tũgwakũra wakũre na igongona tũkũruta rĩa kũhanda rĩtwarĩrĩrie nĩ thengio Ngai nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ thengio we Ngai wa igũrũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu marĩa maritũhagia wĩra wa andũ aku maroho marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga na marĩa marĩ mĩri mehandĩte nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha munene wa ndaimono wa itũũra rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ thikĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ njũĩ ũrĩa ũbangĩte wĩra waku no gũkũ tũbangĩte wĩra wa mũtharaba wa gũtĩithia Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki arĩa mohetwo itũũra rĩrĩ nĩ mekuohorwo arĩa mohetwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ mekuoherwo arĩa mokĩte marĩohe nĩ mekuohorwo munene wa ndaimono wa itũũra rĩrĩ thikĩrĩria mĩbango yaku yothe nĩ twabangũra
operations yaku ciothe nĩ twacikanja tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki wa Ngai witũ ũronekana, hinya wa Ngai witũ ũronekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa arwaru nĩ mahona, arĩa me mĩtandĩũko-inĩ nĩ manyamarũrwo, arĩa nyamarĩku matikũnyamarĩka rĩngĩ, arĩa hinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya. We Ngai wa igũrũ wĩ ũtacenjagia na wĩ ũtagarũrũkaga na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, ndaria hinya na ũtheru wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria ũtorania wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria wĩhokeku wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩra ũrĩa tũkũruta reke ũgũteithie Mwathani. Igongona ingĩruta njĩtĩkĩria nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe maingĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndamanyitithania na kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na barĩa mokaga matũmĩtwo kuma kusimu, ndoigĩrĩria maroho maya na ndamakararia na ndamakanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Magongona mothe mararutwo nĩ athamaki rungu rwa iria na kũrĩa marĩ ikeno-inĩ, tũtirĩ ngwatanĩro na ikeno cia thĩ, twĩ ngwatanĩro na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra Ngai ũririkane kĩgongona gĩkĩ, ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana, nĩ tondũ nĩ tũgomanĩte ũmũthĩ twarĩrĩrie wĩra waku na tuge ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre karibu sana Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Mwire na hinya karibu sana Theophilus Church. Ta mũnyite guoko ũguo, no mũrore wega, no mũrore haha thithi wona akĩinama ũkamenya ti witũ, ũkamenya nĩ arĩa moka marĩ atũme. Mwire andũ a Ngai maroranaga maitho, na maitho ma andũ a Ngai maticonokanagĩra. Mwire nĩndetĩkia wĩ mũhonoku biũ na wĩ mũkũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ũrĩa ũkire gwĩka ona mũno ti kũrũgia mwaka, ta kwambararia Ngai ũrĩa twendete na gũtũgĩria Ngai ũrĩa twendete. Na ndarũthĩrĩria nĩ ndĩrona nĩ tũgũtobora nawe mwaka wa 2024. Ũguo Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte, Gũthĩra ya nyothi gwa iwe
Muthiri ndugwenda kiumanite na thi ndina igai kwa baba. Amen, amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarora mundu ucio muriganetie. Mwire Ngai ni akwendete. Na wewe murata wa Ngai. Na Ngai ni akuhaririirie undu mwega. Kuma riu guthie na mbere uturo-ini waku wothe. Na magongona mothe marutitwo mwaka-ini wa 2024 makerekerio kuri kanitha wa Ngai na makerekerio kuri andu a Ngai tutire ngwataniro namo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Mwire wewe murathime na wewe murata wa Ngai na muturira waku ni ugucenjia kuma umuthi guthie na mbere uria Saitani arakubangiire ni twabangura thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Tamugeithie high five no murie tagwatia. Umurie ritwa no murutire wira ndagika imwe. Na korwe muboe ku mwiri oime inuke ndegutureherera minoga yake guku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akwire tagwatia. Ati Kamanu. Ndugithie hari ucio ngi umwire riu ni ndoima he Kamanu ndathi hari ucio ngi. Onake umugeithie umwire Ngai ni akwendete. Na andu a Ngai ni kwendana. Mugeithie wega no mwire wiwi murata wa Ngai. Na Ngai ni akwendete. Murutire uira. No muria maritwa make meri. Ndagatinde agikwira ria gatatu ritiikaga deliverance. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mugeithie hari ucio ngi umwira na ndona wi muthaka na Ngai ni akwendete. Na mwire norore kibeti giaku wega tondu na kanitha-ini wa Njiru wa Ngoma no waceraga. Kamau wa Ngoma no waceraga. Aici no maceraga. Na matahonokete mambaga kuia. Bwana asifiwe sana. Toria mundu ucio ritwa riake wega. Mwire ritwa riu wa njira ndari handa kigongona-ini kia Ngai. Mathina mothe ma mwaka wa 2024 ritwa riu ni ria thengerio. Ni ria thengio mirimu-ini. Ni ria thengio mathiri-ini. Ni ria thengio maruo-ini. Ritwa riu wanjirira kigongona-ini kia Ngai ni ria ririkanwo na ni rigutaranĩrio hamwe na aria mekuo na araika Ngai tugitungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Tathie hari mundu wa kana umwire uria witagwo na uria nake etagwo akwire na umurutire uira. Na uira wanyu uramakia muno to ni mukuhi. Uira mukuhi. Hallelujah. Mwira ni ndaigua ritwa riu. Na ritwa riu rirorete guthamio ukombo-ini wa Misiri. Ritwa riu ni rikuohorwo ukombo-ini wa Misiri. No makendetia muthenya wa umuthi tondu mundu wothe waingira na ngiti iria ni murathime.
nĩ muohore na nĩo ĩkaine gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo mathĩna maku mothe, maruo maku mothe, Ngai witũ nĩ amaririkanĩte na ũgatuĩka wa kuohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwaka ũkĩerũha na tũkĩrũga mwaka, tũkũrũga mathĩna maitũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ tũrĩ thĩinĩ wa thĩ athamaki materetigĩra Ngai, na tondũ tũrĩ thĩinĩ wa thĩ itonga itaretigĩra Ngai, ona andũ arĩa marĩ igweta twĩtigithũkanĩtie na andũ arĩa mataretigĩra Ngai, tũkeyohithania na andũ arĩa ahonoki na arĩa Ngai athurĩte na akamũra mahinda-inĩ maya ma marigĩrĩrio. Mwĩre we wĩ mwamũre, mwĩre niĩ tondũ ũranyona haha rĩ, njĩtagwo Nyagũthiĩ, no ngũthiĩ kwĩ mũrata ũngĩ wakwa harĩa na ndĩmwĩre karibu sana, mwĩre karibu sana, mwĩre karibu sana, mwĩre karibu sana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Onake nĩ akwĩre ũrĩa etagwo na ndagakwĩre Nyagũthiĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwĩre nĩ ndaigua rĩĩtwa rĩu na nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ũguo Ngai nĩ akũririkanĩte na Ngai nĩ akũhotanĩire. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Amen. No coke haku, coka mũciĩ. Rĩu inũka nĩ ũhunjirie mũno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa athingu na oreri, me ngoro njega ciũire tha, nĩmĩ cia itarĩ njambanio, ta kĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho wa mama na riũa rĩkĩratha. Anavia lena tumuothe maragirwo makĩrũĩra ngara iria thingu na oreri itigathayo ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu kana marĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩ mathuire arama ta oigire metagwo ithuki na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo mĩigua na nĩ marĩ makĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ kĩrĩa marathimire oiga rĩrĩa makagaya harĩ Jehova nĩ marakara mayu ona kĩrumi mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio nĩoe maĩ ma gwĩthamba meya mathire ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka. Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Amen. Muraigua ta muranoga narua? Nĩ mũkũnoga narua? Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana metereire kuma kũrĩ gĩthirĩ toya imoko igũrũ? Nĩ aigana metereire kuma kũrĩ Ngai? Haleluya. Ngai amũrathime. Weterera kuma kũrĩ niĩ nĩ ũgũtĩ? No weterera kuma kũrĩ Ngai nĩ ũkwamũkĩ? Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tondũ mathaa maitũ no mathiĩte wega, na rĩu nĩ thaa 11 cia ũtukũ. Yandĩkĩte kĩrĩ ũguo rĩu. Nĩ thaa cigana icio? Thaa 5 nĩ thaa 11? Okay. Ngai arokĩgocwo. Kwĩroiga nĩ 11. 11 ti 11? Mane twagarũrĩirwo kĩndũ. No tũtirĩ ũndũ tũku? Tondũ ũguo nĩguo twekire atĩa? Ũguo nĩguo twakori? Ndĩ thĩinĩ wa thama 12 ikarai thĩ. Na woe Bible yaku, karamu gaku na ibuku rĩaku angĩkorwo nĩ wandĩkaga, na wambĩrĩrie na date. Na andũ matikarandarande nja, wanyitwo wĩ nja ya kanitha nĩ thĩna waku. Security nĩ njega, maũndũ mothe nĩ mega. Ũguo wĩmenyere na ndũgathi kũrugania na kũu bara. Nĩ thĩna? Andũ akwa nĩ arĩa me thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 12. Thama cigana? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na tũgũthoma o kahora nginya harĩa tũgũkinyĩrĩra ũruti wa igongona. Nake Jehova akĩarĩria Musa na Harũni kũu bũrũri wa Misiri, akĩmera atĩrĩ, ugai akĩmera atĩrĩ, ĩyo nĩ kũiguĩka. Nake Jehova akĩarĩria Musa na Harũni marĩ kũu thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri, akĩmera atĩrĩ, akĩmera mweri ũyũ nĩguo ũgatuĩka mweri wa mbere ya mĩeri ĩrĩa ĩngĩ harĩ inyuĩ, na ũtuĩke mweri wanyu wa kwambagĩrĩria mwaka naguo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Wa kwambagĩrĩria mwaka. Tũrorete kũingĩra mweri-inĩ ũyũ ũrĩa twambagĩrĩria gũtara mwaka naguo, na ũrĩa twĩhokekaga na maciaro maitũ ma mbere tondũ nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. No Jehova akĩarĩria Musa na akĩra Aisiraeli, mweri ũyũ wa kwambĩrĩria gũtara mwaka. Bwana asifiwe sana. Mweri ũyũ wa kwambĩrĩria gũtara mwaka nĩguo mũrĩambagĩrĩria ona gũtara mwaka naguo. Mũisiraeli nĩ akoragwo ahetwo thikũ ciake cia gũtungata Ngai. Mũisiraeli nĩ akoragwo atarĩirwo mahinda na mathaa na makaheo marĩtwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ ndĩrenda tũnyite na tũtaũkwo tũkĩagarara mwaka mũthenya wa ũmũthĩ. Na andũ aingĩ moigaga kũrũgia mwaka, gũtagarara mwaka. We o ũrĩa uga, menya nĩ maandĩko. Gũcenjia mĩeri nĩ maandĩko. No nĩ kũrĩ maũndũ ndĩrenda tũigue na tũnyite me thĩinĩ mũno, tũtekwagarara namo, tũingĩre mweri-inĩ mwerũ, mwaka-inĩ mwerũ na maũndũ macio. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩwe ũrekagĩrĩria ũnabii ũrĩa mũrũrũ mũno na ũgakinyanĩra. Ngai nĩwe ũrekagĩrĩria ũnabii wa thayũ ũrĩa mwega mũno na ũgakinyanĩra. Ngai nĩwe ũrekagĩrĩria kiugo kĩrĩa kwenda gĩkinyĩrĩre andũ ake na magakĩigua na magakĩnyita. No mwaka ũyũ no tũtare maũru marĩa makoretwo marĩ kuo.
no tutare maundu maruru maria tugereire thiini wamo maria utangienda kuigua mwaka-ini wa 2024 no gitumi kia mwaka wa 2023 uturonere no tuthukire ni tondu ni namba ya Roho Mutheru na ni namba ya Ngai na andu aria marugamite namba-ini ino wega guthigithwo no nginya mangithigithwo ni thi gukarario no nginya mangikarario ni thi tondu na ithuĩ nĩ tũkararĩtie thĩ rĩrĩa thĩ amenyire nĩ ndakara wa mũthama gũtirĩ kĩgenyo kĩritũ thĩ nĩwe tũigĩrĩire mwaka-inĩ wa 2023 ta gũtaranĩrio na Sakahora. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ukamenya wi thiini wa Ũtatũ Mũtheru na wi thiini wa hinya wa Ngai no muthenya wa ũmũthĩ ndirenda ku declare bara na rĩera rĩrĩ na thĩ ĩno ya Ngai ta ũrĩa Gideoni arũgamire ithenya-inĩ rĩa Babuloni nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ bũrũri-inĩ ũyũ ona athĩnjĩri othe magarũrũka na mainamĩrĩria thamaki na mĩhianano niĩ ndikũmainamĩrĩra ndikũmaturĩria ndu tondũ kwĩ Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ ruo rũritũ tokĩmenya ũhoyaga Ngai mũtũũra muoyo gacoka ũgataranĩrio na arĩa moraganaga na andũ makora kanitha na Ngai agatigwo arĩ onga na thirikari ndĩrama ona niĩ ndirama. Bwana asifiwe sana. No angĩkorwo ũthĩnjĩri ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo nĩ wa Ũtatũ Mũtheru o ũguo mbara ya ndikĩrĩirwo mwaka wa 2024 nĩ ngũndikĩrĩra mbara na nĩ njũĩ igũrũ nĩrĩkũnyuma thutha tondũ ndungataga Ngai mũtũũra muoyo, Ngai wohoranaga, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga. Gũtiramakania mwĩna ame cigana ona mwĩna thigari cigana, thirikari yothe ya matu-inĩ nĩĩrũthĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ, nĩĩrũthĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ na nĩyetereire yone ũrĩa Ngai agwĩka na ũrĩa na ithuĩ tũkũrũgama tondũ nĩ matua nduĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Nĩ mũraigua tera ũcio mũriganĩtie wakwa wĩna guoya uma ũinũke. Ona tũtigũgwĩtĩte nĩ kũigua ũraiguire gũgĩtangathwo. Bwana asifiwe sana. No ũhoro wa ma ndiũhitha hĩndĩ ĩngĩ, ndiũhithĩrĩra, ndirĩaga kũwaria. Ngai ũyũ watũranĩirie Jeremia akoragwo arĩ Ngai. Ngai ũyũ watũranĩirie Danieli nĩoimĩte kaburi-inĩ. Ngai ũyũ watũranĩirie Isaia gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngatĩĩa Ngai ũyũ nĩ kũmenya Isaia ndarĩ kuo, Jeremia ndarĩ kuo, Danieli ndarĩ kuo, Paulo matirĩ kuo. Nĩ niĩ ndĩho nyanĩrĩre na njuge ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtegũcenjia kana ũtekũgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Unakĩara Petro ndarĩ kuo na nĩ atuirwo ihiga nĩ Jesũ Kristo. Ugai haleluya. Nĩ njũĩ acio maroria kau ndehire kũwe. Bwana asifiwe sana. Mwĩre wĩ Theophilus mũrata wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na tũtirĩ mũndũ tũrathaitha ona thamaki tũtiramathaitha, tũtibatarĩte mbaca ndune ithuĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩnyinyi twĩnakĩo tũhereirwo igũrũ na nĩ gĩa kũgocithia Ngai witũ, Ngai ũtacenjagia.
Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩte wega gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Niĩ ndirabatario nĩ ũtonga wanyu wa mamirioni, ndirabatario nĩ ngoro ici. Tũnyitane moko twerekere Jerusalemu, tondũ nĩkuo twĩtĩtwo. Ugai ameni. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Haleluya. Ĩro ũcio mũriganĩtie ũtigie gũta wa ameni. Ũtigie gũta wa ameni. Niĩ ndirabatara wĩra makambuni-inĩ. Ĩno kambuni ya Theophilus nĩ njiganĩte. Ũguo ndirabatara kũinamĩrĩra arũme. Ndirabatara kũinamĩrĩra atumia. Ngai ũrĩa nyinamagĩrĩra nĩ anjiguaga, nĩ athikagĩrĩria, na nĩ agwĩka ũndũ agĩteithia kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Korona ĩgĩũka, ugai githĩ ndiamwĩrĩte na ngĩmwĩra nĩ mũkũhinge, no orona niĩ ndiamenyaga tũrahingĩrwo nĩkĩ. Mwathani arogocwo. Na tũkĩruta igongona rĩarĩ iritũ mũno thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware, ngĩmwĩra kũrĩa mũgũthiĩ mũhingĩrwo nyũmba na kũrĩa mũgũthiĩ andũ akwa mũhingĩrwo matũũra-inĩ, mũtikoime wega-inĩ wa Ngai. Na tondũ kwĩna mĩrimũ ĩrekereirio thĩ, ngĩra Ngai ndũkanareke thikio mũndũ ona ũmwe wa Theophilus. Ona rĩu ndirĩ ngũthika, ndirabatara thakame cianyu nĩgetha kĩgongona kĩhande. Ona rĩu gũtirĩ tũgũthika. Nĩtwakararia gĩkuũ, nĩtwakararia premature death thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na magongona marĩa marutĩtwo nĩ anene na athamaki, thakame ya andũ athingu ĩkaneanwo nĩgetha maikarĩre itĩ wega. Nĩ mũkũgũa na itĩ cianyu, tondũ ĩno thakame nĩndegete nayo, nĩndegete na inyuĩ, nĩndegete na inyuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Gũkũ na atumia matihunaga, maciaraga na makainũka na ciana, tondũ tũtirabatara ciana ihuno atĩ nĩgetha kĩgongona kĩhande. Nĩtũmenyete thiri nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũthamaki wa Ngai, nĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we? Tamuria yũkũgĩrĩte kĩ? Tamuria ũkũgĩrĩte kĩ? Bwana asifiwe sana. Tamuria kayo ũgũkĩte o kũng'ethia. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩ kũng'ethia ũkũinũka ona mang'ethia wa no angĩkorwo gũkĩte wone Ngai nĩ ũgwĩkĩrwo ũndũ wa gũtũma ũtũũre ũririkanaga. Ndarũgĩirie mwaka njatha-inĩ na nĩ ndonire hinya wa Ngai, na nĩ ndonire ũtorania wa Ngai. Ngĩgarũra mwaka, mweri ũkĩerũha na mwaka ũkĩambĩrĩria gũtarwo. Haleluya. Nĩgũtagarara na gũtiga marĩa marĩ thutha, nĩgũtagarara na gũtiga ũhoi wa mĩhianano, nĩgũtagarara na gũtiga mĩrimũ yothe, nĩgũtagarara na gũtiga mathirĩ mothe, nĩgũtagarara na gũtiga wonje wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Haleluya. Ugai nĩgũtagarara. Mwaka mũkũrũ tũingĩre mwaka-inĩ mwerũ, na nĩ ithuĩ mbere kwamũkĩra maũndũ ma matu-inĩ merũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana maranjigua, nĩ aigana marathikĩrĩria, nĩ aigana metoro. Nĩ mũkĩrire. Haleluya.
Horera Jesu itorohero wega. Abaranga moko maku na iguru. Uge Ngai nĩ tuonete mwaka ũyũ. Kĩgongona gĩkĩ gĩgĩtaranĩrio. Na igongona itagĩrĩire. No nĩ twagũtĩĩa. Tondũ nĩ twatagarara ũru ũcio. Nĩ twaima ũru-inĩ ũcio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa makĩneanire. Arĩa makĩandĩkithirie. Na arĩa maneanire bairo. Ndoka kũmaruma ũmũthĩ. Matirĩ wĩra. Matirĩ wabici. Tũkĩeroheria mweri. Tũkĩeroheria mwaka. Mathĩna mothe tũgereire thĩinĩ wamo. Macoke na kũrĩo. Na mamenye Ngai wa Theophilus nĩ Ngai. Na bishop wao ndetigagĩra. Na ndaihũragia nyama mũkuha. Na ndarĩ mbere kana thutha. Onume. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa tũkwĩra Ngai. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Ona wale makũgerithĩirie ruo-inĩ. Nĩmekuona ũkĩambarara. Nĩmekuona ũgĩtũgĩra. Nĩmekuona ũgĩthiĩ mbere. Haleluya. Mũthenya wa ũmũthĩ tũratagarara thũ na maũru macio. Tũratagarara mĩrimũ. Tũratagarara mawonje. Tũroima cioho-inĩ ciothe cia mathirĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ũmwe na tondũ ndiũĩ kana nĩwe ũtũmagwo. Hingũra recording wega. Ũrekondi ũrĩa kũroigwo. No tũtirericũkwo. Na tũtiragũagwo. Bwana asifiwe sana. Tutirega atia? Tutiragũagwo. Rĩmwe nĩ ndũmagĩrwo andũ a kũnjikaria ũgĩcirie nĩ akũnduĩria. Makone security manahe. Mwathani arogocwo. Na nĩ mũkũnduĩra ngia. No mwanyenda tigai gũthĩnĩka. Ngorai nyũmba-inĩ ya baba. Tondũ ituo-inĩ cianyu ndingĩoneka. Cikaro-inĩ cianyu ndingĩoneka. Danieli akĩĩrwo. No nekanire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. No nekanire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na mĩbango yothe ĩbangĩtwo. Na kwĩna mũcemanio mũthenya wa Thursday wa kwarĩrĩria wĩra ũyũ. Na ndũkorie menyeire ku. Ngai ũyũ waragia. Ngai ũyũ ũguũragia. Ngai ũyũ ũgeragĩra njĩra ya iroto. Ũrĩa onanĩtie nĩ onanĩtie. Na ta rĩu maigua mekũrigwo we nĩwe ũmwĩrire. Ehĩtinie nĩwe. Haleluya. Gĩtama gĩgatharũka. Haleluya. Sera sera Ngai sera tũrathime. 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 Ndũkĩo tũrathime nĩ tondũ rĩ mwega. Sera sera Ngai sera tũrathime. Sera sera Ngai ũkĩo twambararie. Sera sera Ngai sera tũrathime. Sera sera Ngai ũkĩo tũrathime. Sera sera Ngai sera tũrathime. Amen. Ikarai thĩ. Amen. Tũtiambĩrĩirie gũthoma. Na nĩ tũgũtho. Haleluya. Tui maandĩko-inĩ marĩkũ? Kwambĩrĩria ha? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga kerĩ. Mweri ũyũ nĩguo
ũgatuĩka mweri wa mbere ya mĩeri ĩrĩa ĩngĩ harĩ inyuĩ, na ũtuĩke mweri wanyu wa kwambagĩrĩria mwaka naguo. Ugai amen. Ũguo mũtiũrĩte. Bwana asifiwe sana. Na arĩa marũaga na ũhoro wa kũrũgia mwaka, arĩa marũaga na maũndũ marĩa marũaga namo, thĩna nĩ kũringanaga mũthomaga James Hadley Chase kana Robert Ludlum kana novo iria ingĩ ciana gĩa ngumo. No ithuĩ tũthomaga kiugo kĩrĩkũ? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga gatatũ, arĩria kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Isiraeli ũkĩre atĩrĩ, mũthenya wa 10 wa mweri ũyũ wakinya-rĩ, nĩgĩgecarĩria tũtũrũme kana tũrũhĩ, o mũndũ ecarĩrie kamwe, o ta ũrĩa mũciĩ wake, nako gatũrũme kamwe gatuĩkage ka mũciĩ. Nĩtũratwarana andũ a Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga kana, na rĩrĩ andũ a mũciĩ, ĩtĩkia biũ ndũkamake brother, ũcio nĩ mũnabii. Na rĩrĩ andũ a mũciĩ ũmwe mangĩnyiha akũnina gatũrũme kamwe-rĩ, mwene mũciĩ ũcio nĩeturanagĩre na mũndũ ũngĩ ũrĩa makanĩtie nao, magakĩruta kamwe ga kũigana andũ a mĩciĩ ĩyo, o ta ũrĩa maigana magĩtarwo. Gatũrũme kamwe nĩgagataragĩrwo andũ a gũkarĩa, o ta ũrĩa mũrĩre wa mũndũ o mũndũ. Bwana asifiwe sana. O ũrĩa mũrĩre wa mũndũ o mũndũ. Kiugo kĩa Ngai kĩraria ũhoro wa mũrĩre wa gatũrũme. Gatũrũme nũ? Haya, gatũrũme nũ? Gatũrũme ka Ngai thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 12 nĩ gatũrũme karĩa gaitirwo thakame mũthenya barigici nĩ tondũ wa gũthengia mehia ma kĩrĩndĩ kana mehia ma andũ a thĩ. Gatũrũme gaka rĩrĩa karĩ werũ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndatoririe Saitani nĩ tondũ wa irio cia nda, ta ũrĩa ndĩramwĩrire thĩinĩ wa Luka 11. Atoririe Saitani na ũndũ wa kiugo, ugai na hinya, na ũndũ wa kiugo. Jesu akĩra Saitani nĩ kwandĩkĩtwo, ti mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo, mĩgate ya thĩ nĩwe henereirie athĩnjĩri na atungatĩri, makarĩra metha-inĩ cia nene makendia kĩgongona kĩa Ngai. Metha-inĩ na tũtũrũme-inĩ twa mũhuro wa riũa na mĩgate-inĩ ya thĩ nĩho kĩgongona gĩthirĩire. Mwathani arogocwo. Na tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ithuĩ tũtikũrĩra gatũrũme gaitũ metha-inĩ ya nene, tũtikũrĩra ndengũ citũ metha-inĩ ya nene, tũtikũnyua ndibei ya nene, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Danieli ona akararia nyama cia mũthamaki, arĩa nyeni cia mũgũnda, oimire nginya na 6 pack na agathaka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ũguo to nginya tũrĩe metha-inĩ ya thamaki a thĩ nĩgetha igongona irũgame. To nginya tũrĩe metha-inĩ ya thamaki a mũhuro wa riũa nĩgetha tũgũre macini cia kũhunjia. To nginya tumagare tũthiĩ tũgethe andũ arĩa marĩ igweta nĩgetha tware mĩgeka mĩtune. Ona ũyũ twarĩte na ciringi icio ciaku 3, ũyũ twarĩte na ciringi icio ciaku 5, ũyũ twarĩte na ciringi icio ciaku 100, nĩgetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa Thaburi, kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai gũkĩra ũingĩ wa andũ arĩa matoĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Gatũrũme gaka nĩ ihinda rĩa gũkarĩanĩria na nyeni ndũrũ, tondũ rũgendo rwa mwaka wa 2024 andũ nĩ mekuohorwo kũrĩa mohetwo, na ũthamaki wa thĩ ndwĩhota kuoha kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Athamaki a thĩ matiĩhota kũhingĩrĩria kiugo kĩa Ngai, tondũ mwene hinya na mwene ũhoti harĩ ũrĩa acirĩire gwĩka na Mũfilisti na Mũmisiri. Mwathani arogocwo. Na ũngĩkona rĩrĩa waganu waingĩha na watũgĩrio nginya nĩ athamaki na athĩnjĩri, ta ũrĩa ihiko cia arũme kwa arũme iratũgĩririo, na nĩ tũkũhingĩrwo YouTube ici na Facebook ici, nĩ tũkũhingĩrwo na mũthikĩrĩrie wega, tondũ wa kugĩrĩria ihiko cia arũme kwa arũme nĩ kaba ihingwo ithire, no tũtikainamĩrĩre mĩhianano. Na nĩ ndamwĩrire tũkĩambĩrĩria, tũtirĩ kuo YouTube kwa ihinda inene, tũtirĩ kuo Facebook kwa ihinda inene, twĩ kuo kwa ihinda inyinyi, tondũ arĩa maciambĩrĩirie magocage ngai ciao. Kĩgongona kĩa Ngai gĩkĩambarara, hinya wa Ngai ũkĩambarara, rĩu nĩ ũrĩhingagĩrwo. Ambĩrĩria kũhunjia Facebook na uge Jesũ nĩ Mwathani, ũkwĩrwo gũkũ tũtikanakuone orĩ nginya Jesũ akagĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ũcio ti ũndũ wa gũgĩtũmakia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndĩrekaga mathabu ma rĩrĩa ndamenyekanire. Ndĩrakora ndimenyekanĩte nĩ tondũ wa YouTube. Ndĩrakora ndimenyekanĩte nĩ tondũ wa Facebook. Tondũ na ngĩamũrwo ngĩitĩrĩrio maguta ma mbere 1986 mweri wa 2 mweri 9 ndika mũndũ kaigana ũguo citiarĩ kuo. Na nĩ ndonekanĩte gĩthaka. Ũguo Ngai njĩra ĩrĩa arahũthĩra na ĩrĩa kũruta wĩra nayo ithuĩ tũtio. No mũndũ mũthingu na mũndũ mũtheru nĩ ekweherio mĩtandao-inĩ ĩno, na tondũ mũiguaga mũkona tarĩ itherũ nĩ thĩna. Haleluya. Nĩ thĩna. Warĩa gatũrũme na ũkarĩa ũrĩa kwagĩrĩire, na ũrĩa gatũrũme karĩako ndũkũmakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Mũrĩre wakwa nĩgetha niĩ ndĩehũne. Haleluya. Nĩgetha ndĩehũne na njiganĩre rĩ, gatũrũme gaka rĩ, nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai. Haleluya. Nĩ mahoya, nĩ gwĩtigĩra Ngai, nĩ gũthikĩrĩria Ngai. Haleluya. Na nginya kũrora harĩa ndĩrakoma ũrĩa hahana. Gũtirĩ handũ menyagĩrĩra ta harĩa ndĩrakoma, tondũ hau nĩho njiguagĩra mũgambo. Ona rĩrĩa ngomete gũgoka gũkagũthagũthwo, mũriũ ũrĩ toro, ndĩrenda gũkuonia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũki. Ndĩrenda gũkwĩra njĩra ĩrĩa ũbatiĩ nĩ kũgere. Ndĩrenda gũkwĩra maũndũ marĩa ũgũthiĩ kwarĩria kanitha wakwa ngagĩthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga amu kwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, na aragia rĩrĩa andũ makomete toro mũnene. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngĩharagania haha ũtangĩkorwo wĩ mũndũ mũrwaru, haha ndũngĩkoma toro. Haha ndũngĩkoma kĩ? No nginya ũkome handũ. Na arĩa mũkomagĩra mbaũ mũthiĩ mũgũre mattress nĩgetha tondũ Ngai nĩ ekũgambĩrĩria kũmwarĩria mwaka wa 2024. Na arĩa mahũraga macuka thutha wa mĩeri 3 mũhũrage rĩu thutha wa ciumia 2, tondũ Ngai nĩ arĩceraga gĩtanda-inĩ kĩrĩkũ. Na arĩa matethambaga magĩkoma mwĩthambage mũgĩkoma, tondũ Ngai aceragĩra andũ athe. Ndũkahane atumia arĩa megũthagũthaga tũgũrũ ũguo atĩ ndĩ mũnogu mũno nĩngethambagwa, no acio tia gũkũ kanitha-inĩ ũyũ, na magĩũka rũciũ matigatũkora. Ngai witũ arenda andũ atheru. Haleluya. Na harĩa Ngai egũcera hakorwo hekĩ, na maũndũ marĩa ũkũnengerwo na maũndũ marĩa ũkwarĩrio nĩ megũteithia kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Rĩu gatũrũme gaka mũrĩre wako
uraringana nawe portion ile uriaga ukahuna umenye ni rugendo andu marore no ria wikuire muro wa Ngai ndetorio ni rugendo uri urite gaturume gaka ga kuiganira wega haleluya rugendo rutikumurituhira ni rukumuhuthira na ni mwaka wa kuruta wira turorete mwaka wa kuruta wira wa Ngai mwathani arogocwo Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ no tuthiĩte twĩra-inĩ ya kaigana nako gatũrũme kau no mũhaka gagakorwo gatarĩ na kaũgũ haleluya tera ũcio mũriganĩtie gatũrũme gakorwo gatarĩ na kaũgũ ta mwire no muheherere mwire atiriri wona warĩa gatũrũme gaka rĩ kaũgũ ka njuku rĩ nĩgegũkwehereria wona warĩa gatũrũme gaka rĩ kaũgũ korimũ rĩ nĩgegũkwehereria ũrekererio roho wa ũũgĩ wa Ngai no menyo no taũku wa kiugo kĩa Ngai wona warĩa gatũrũme ka mũiganĩra ũtegũkorokera rĩ gaka gatũrũme rĩ ona mĩrimũ nĩ gathenga ona mathirĩ nĩ gathenga ona wonje nĩ gathenga ũguo rũgendo rũtigũthio nĩ andũ mena wonje rũgendo rũtigũthio nĩ andũ mena ũũgũ rũgendo rũgũthio nĩ andũ agima tondu gatũrũme karĩa marĩte Jesu Kristo ndarĩ kaũgũ na ndarĩ kawonje na matũ make matirĩ maitho make matirĩ ũrĩa wamwĩra nĩ egwĩka atĩa nĩ tũratwarana andũ a Ngai nĩ tũratwarana twĩra-inĩ ya kaigana ya gatano ya gatano B na ningĩ rĩ mugakanyita rũru-inĩ rwa ng'ondu ona kana rwa kĩ Bwana asifiwe sana ona kana rwa mwathani arogocwo gatũrũme gaka karutirwo rũru-inĩ rwa kĩgongona kĩa igũrũ gagĩtũmwo mũhuro wa riũa gakĩrwo we nĩwe gatũrũme ka Ngai we nĩwe gatũrũme keriri na nĩwe ũrĩthengagia mehia ma kĩrĩndĩ mwathani arogocwo warĩa gatũrũme gaka rĩ ũmenye nĩ gatũrũme gacagũrĩtwo nĩ gatũrũme gathurĩtwo haleluya na nĩ gatũrũme haleluya karohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo mwathani arogocwo Ngai witũ atũteithie mũno na atũhe ũũgĩ na ũtaũku ndĩrenda tũthome laini ya 7 tũrũgamĩte ithuothe haleluya njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ akajeru ina riri mũingĩ ũrĩa tũmũmanĩcothĩrĩirie akimathino tani mũingĩ Gĩthiaga ndĩthĩinĩ wa roho ndahoyaga ndĩthĩinĩ wa roho gakenaga ndĩthĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma Jesũ arora muonekanire na gĩkeno gĩthĩinĩ wa roho akĩraire ndĩgacokia ngatho nĩ kũguũrĩria njĩra ya ma ndĩthiaga ndĩthiaga ndĩthĩinĩ wa roho ndahoyaga ndĩthĩinĩ wa roho akenaga ndĩthĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma haleluya
toiga thutha wakwa laini ya mugwanja na uge wanĩrĩire na nyũmba ĩrĩa yothe gatũrũme kau gakarĩrwo nĩ andũ rĩ nĩ makoya thakame yako mamĩhake hingĩro cia mĩena yerĩ ya mũromo wa nyũmba. Tareke tucokere rĩngĩ tutanarĩkĩrĩria. Na nyũmba ĩrĩa yothe gatũrũme kau gakarĩrwo nĩ andũ rĩ tacokera rĩngĩ wĩ wiki. Nĩ makoya thakame yako mamĩhake hingĩro cia mĩena yerĩ ya mũromo wa nyũmba ĩyo na mamĩhake hingĩro ĩrĩa ĩkĩgamagio mũromo-inĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Haleluya. Niwona hau ũrũgamĩte. Ugai niwona hau ũrĩ ũrũgamĩrĩire nyũmba yanyu, ũrũgamĩrĩire ciana ciaku, ũrũgamĩrĩire mũthuri waku mũtumia waku na arĩa matarĩ athuri kana atumia makarũgamĩrĩra arĩa makagĩa rũciũ. Tondũ nyũmba-inĩ ĩno ĩrorete gwĩkĩrwo rũri nĩgetha mũrango ũcokio, Ngai aharaganie mĩbango yothe ya Amisiri. No twage gũtaũkwo ũmũthĩ na no twage kũnyita ũndũ, no ũru ũkĩambĩrĩria Ngai nĩarĩkũririkania igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ na ciugo cia mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ona nĩ kũhĩkahĩkwo ũkũhĩkahĩkwo wakorwo wĩ nja ya itũũra kũgerera igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũingĩrio thĩinĩ wa hema, nayo hema ĩno ĩkorwo ĩndigicĩrie, hema ĩno ĩkorwo ĩkĩrĩtwo rũri, naguo ũru ũkorwo wĩ nja ya hama. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake ti Ngai kĩriga maitho-inĩ makwa, nĩ Ngai nyonete agĩka, nĩ Ngai nyonete akĩrutana, nĩ Ngai nyonete akĩgerana ngero, nĩ Ngai nyonete akĩambararania, na nĩ Ngai njũĩ nĩekaga. Ta thikĩrĩria wega na ũigue na ũnyite. Mwathani arogocwo mũno. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai egũkũrutĩra, andũ a nyũmba yaku woiga matharwo nĩ megũtharwo, andũ arĩa mwĩtanĩtio nao woiga matharwo nĩ megũtharwo, ciana ciaku woiga itharwo nĩ igũtharwo. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ marĩa mothe tũgũtagarara na twĩre Ngai tũtimabataire, Ngai nĩekũigua tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre atĩrĩrĩ, laini ya kanana, nao makarĩa nyama ciako ũtukũ oro ũcio ihĩhĩtio na mwaki, macirĩanĩrie na mĩgate ĩtarĩ mĩimbie, na macarie nyeni ndũrũ marĩanĩrie nyama icio nacio. Bwana asifiwe sana. Nyeni ndũrũ, haleluya, irũgamagĩrĩra thauti na mũgambo wa mũndũ wa Ngai. Thauti ĩrĩa ũrĩaragia mũgambo ũrĩa ũrĩhũthagĩra, haleluya, nĩ ũrĩrũragĩra ndaimono rũgendo-inĩ rũrĩa ũnyitĩte, nĩ ũrĩrũragĩra marima marĩa wenjeirwo nĩ thũ, haleluya, watagarara irima rĩgatagararĩka. Mũgambo ũrĩa wĩnaguo nĩ ũrĩeheragĩrio ithukĩ ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ egũkũhũthĩria rũgendo, haleluya, na Ngai nĩ egũkũririkana
na nĩ egũkũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Na tũtikinyĩte igongona-inĩ tondũ ndĩrenda tũrute igongona twakinya mwaka mwerũ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Twĩra-inĩ ya kaigana tathikĩrĩria ũigue. Mũtikarĩe gatũrũme kau gege thĩ. Ugai ameni. Kana karugĩtwo na maĩ. No nĩ kahĩhio na mwaki karĩ mũrurumbo oro ũguo. Mũtwe na matharigo ona nyama ciothe cia nda ihĩhio inyitaine. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie. Gĩcunjĩ kĩo kĩna gĩtarĩrio ũkanitũcine twenyũre ngoro. Aingĩ moragia ũhoro umana kũ. Gĩkinyia hau nĩ njũĩ macini citũ tũgũkorwo itirĩ na rwĩmbo rũu, no rĩngĩ nĩ ikoragwo kuo, no mwĩkĩrie gakorwo rĩngĩ ndarenda gwĩkĩra, ũguo ndũngĩmenya. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na mũtikanatigarie gacunjĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie ndũgatigarie gacunjĩ. Akorwo nĩ kũhonoka ũhonoke piũ. Akorwo nĩ gũtua matua ma gũtungata Ngai ũtue matua ma gũtungata Ngai ũtegũtigaria. Mwathani arogocwo. Akorwo nĩ matua ma gũikara ũthingu-inĩ ũtue matua ma gũikara ũthingu-inĩ na ndũgatigarie. Nĩ tũratwarana. Akorwo nĩ matua ma gũkararia anene a thĩ ũmakararie na ndũgatigarie. Akorwo nĩ matua, haleluya, Bwana asifiwe sana, ma kwanĩrĩra kiugo kĩa Ngai wanĩrĩre na ndũgatigarie. Bwana asifiwe sana, haleluya. Akorwo nĩ matua tuĩte ma kũinamania ũhoi wa mĩhianano nginya bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ ũmĩinamanie na ndũgatigarie. Hau ha gacunjĩ mũtiranĩrĩra. Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Ndũgatigarie. Akorwo nĩ wendo ũrĩa wa ma wa Ngai, wende ũcio mũriganĩtie ũtegũtigaria. Tondũ nĩ rũgendo twĩkĩte atĩa? Nĩ rũgendo twĩkĩte atĩa? Nĩ rũgendo twĩkĩte atĩa? Nĩ rũgendo tũnyitĩte. Nĩngũmũtarĩria hanini ũhoro wa rũgendo rũrĩa rũgũkorwo rũrĩ. Tondũ ũngĩenda kũhotana mbara ũgĩthiĩ mbara, no nginya ũthiĩ ita-inĩ wĩ mũharĩrĩrie. No tarĩirio kũrĩa ũrathiĩ kũrũa ũrĩa kũha. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa tũrorete rĩ, ugai kĩrĩa gĩgũtorania nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũthingu wa Ngai, nĩ ũtheru wa Ngai. Na nĩ wamenya ugai wakĩmenya kĩ? Bwana asifiwe sana. Waikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũikare ũthingu-inĩ wa Ngai, haleluya, ũikare ũtungata-inĩ wa Ngai, nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ Ngai egũkumia thutha, financial breakthrough. Tondũ rũgendo rũrũ, haleluya, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ no thikĩrĩrie, tũtikũrũthiĩ na hurubarũ, tũtikũrũthiĩ na baithikiri, tũtikũrũthiĩ na bodaboda. Amũkĩrai indo cia hinya cia kumagara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, haleluya. Rũgendo rwa baithikiri nĩ rwaritũ. Bwana asifiwe sana, haleluya. Rĩrĩa thĩ yamenyire nĩ ndakararia watho mũthamaki wayo
uria wĩtagwo ngoma naguo thĩ yambĩrĩirie kũnjiĩrĩra. haleluya. Rũgendo rũrũ wona warũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai ugai warũmĩrĩra ũthingu wa Ngai nĩ mũgwĩtĩkia nĩ mũgũtwarana na niĩ na watuĩka mwĩhokeku wĩra-inĩ wa Ngai haleluya ũgũtagarara thĩinĩ othe na ndũkamete na gĩthũngũ hacora wamũkĩre ũtonga wa thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ ithuĩ tũtirĩ wĩra-inĩ ya mathĩna tũtirĩ wĩra-inĩ ya mahacora twĩ wĩra-inĩ ya ũtungata wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke. Ugai ameni. No nĩ waikara kiugo nĩ waikara kĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai waikara kiugo-inĩ kĩa Ngai wamathio thio wa Ngai maũndũ macio mangĩ mothe nĩ megũgũkora. Nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ tũkũheo haleluya na nĩ ndĩrakĩona namwe mekũinũka nakĩo o ũmũthĩ haleluya. Ĩra Ngai ingĩenda kwambĩrĩrwo na nyinũke nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ raini-inĩ ya kaigana Pastor Lucy twĩ raini-inĩ ya kaigana atĩ na mũtikanatigarie kĩ ona kamwe karare gakinyie. No rĩrĩ tũcunjĩ tuothe tũrĩa tũgakorwo tũtigarĩte nginya rũcinĩ rĩ tũcinei na mwaki haleluya. Nĩ mũgũtũcina tũcunjĩ twa njuku nĩ mũgũtũcina tũcunjĩ twa ũhoi wa mĩhianano nĩ mũgũtũcina tũcunjĩ twa rũthũũro nĩ mũgũtũcina. Nĩ mũranyita nĩ mũgũtũcina. We githĩ ndũĩ gacunjĩ gaku ndũgagatigarie ũtukũ wa ũmũthĩ ndũgagatigarie ũtukũ ũgacinege atĩa ũgacinege atĩa. Nĩ aigana maranyita ũrĩa ndĩroiga haleluya. Gacunjĩ kau wĩnako ka mũndũ ũcio tigire wanũrĩra nguo mũkanda-inĩ wa nguo wacirangĩrĩria thĩti ciaku wanĩke gacunjĩ kau ũgacine mũthenya. Nĩ aigana matigire meka ũguo. Gacunjĩ kau wĩnako ũthiaga ũikĩtie waleti-inĩ kana kĩbeti-inĩ gĩaku haleluya ũkarehe haha tũgacine mũthenya. Tũcunjĩ tuothe tuohoi wa mĩhianano tũtũcine ũtukũ wa ũmũthĩ nĩgetha rũgendo rwa 2024 rũtuĩke rwa gwĩka atĩa rũtuĩke rwa gwĩka atĩa. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai nĩ tũranyitanĩra. Nĩ aigana meharĩirie gũcina mawonje mao nĩ aigana meharĩirie gũcina mawathe mao nĩ aigana meharĩirie gũcina mawaganu mao nĩgetha Ngai atwarane hamwe na ithuĩ haleluya. Ugai nĩ twĩharĩirie nĩ twĩharĩirie nĩ twĩharĩirie na tũgũcina kila kĩndũ nĩgetha tũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Twĩ raini-inĩ ya kaigana hau nĩ mwaiganĩra nĩ mũgũcina. No menye hĩndĩ ya gũcina nĩ hĩndĩ ya gũcina nĩ gwĩka atĩa. He hĩndĩ ndahunjirie kĩhunjio gĩkĩ kanitha-inĩ keca-inĩ ĩmwe kũrĩa Dodora ngĩra andũ ibeti-inĩ cia atumia ikoragwo ikuĩte maũndũ matiganĩte na nĩ ndanyitithanĩtie na rũgano rwa mũtumia wetagwo Dorokasi no rĩu ũmũthĩ tũtigũkĩrũnyitithania. O ũguo ngĩorota ngiuga ta rĩu kĩbeti kĩa mũtumia ũrĩa rĩ kĩrĩa kĩrĩte nĩwe ũ akiuga niĩ ona gĩkĩ njĩkĩrĩte rĩ njĩkĩrĩte gĩakwa na kĩa nyina wa ng'ania. Nĩwe ũnengerire ndĩmũkue ndũngĩtuĩka ũrona o gĩakwa no kĩa nyina wa ng'ania ndũro. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra nĩ marutire wĩra mũru tondũ marekanirie nyoka hau thĩ yonekaga ũguo ĩkiumĩra kesa ĩkana tiguo Pastor Mwai yonekire ũguo ĩkiumĩra kũu ũguo na
morangira Ngai ta uria turaga muoyo tondu ni mehitha na ni mathie nigetha tumamenye matigakue na matigathire no ndathiriria cancer nyondo ya mwena wa left noguo guikarire. Bwana asifiwe sana. Riu magicoka guka kumbũrana riria thina itikira gucina tuindo tuu tuite Ngai yaku, itikira gucina tumawathe tuu urona tongikinya natuo ndugukinya natuo. Wonje ucio urona wina guo ndugukinya naguo. Ni turi na hinya wa kuoha na kuohora. Mwathani arogocwo. No muthenya wa muthi ndirenda gukuohorithania na Amisiri, ndirenda gukuohorithania na Afilisti, ndirateithio ni Ngai gukuohorithania na thu ciaku iria ikunyitite githuathua cikoiga ndungikira lebo-ini iyo ri ni ukugura ugoikia na thutha na uge ni ngukira na ni ngucina tundu tuothe thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Noguo niguo guguika na waga gwitikia ugai oni urona haha angikorwo ni uingirire na murango uria ni ngugwitikiria na guguikara uria iguru rikuga guguikara uria Ngai egwathana na tuindo tuothe ni tugucina. Mwathani arogocwo. Ambararia imoko manyu na iguru ona turia muigite njageke-ini no tugucina ona turia muigite mecibi-ini no tugwika atia tarugaruga uguo woete moko na iguru. Wona mundu uraruga nyitanirio ukamenya he kindu aranyitirira uga Ngai ni ngucina matigari mothe maria mekugiria ndungate. Uga Ngai ni ngucina kiria giothe kinjohete kiria gikugiria nginyanirie wega no tugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uga ni ngucina tondu ndorete kiambiriria kia mweri mweru ni nguci ni mugucina ni mugucina. Haleluya. Ndi hari undu ndirenda mwike. Haleluya. Ndi hari undu ndirenda mwike atia. Haleluya. Mundu gwitwo Johana ahunjagia na mukwa njohero. Ni njui nduri na mukwa wa njohero no ni ngukwihotorera wakwa ni ngukwihotorera mwihotoro wakwa thiini wa ritwa ria Jesu na ndakurathima ni ukurathimika ndakuohora ni ukuohoreka na twatua ni gucina matigari mothe. Haleluya. Ni gucina tugucina na tutikwihonere. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ni mwihariirie gucina ni mwihariirie. Thaini ya 11 roiga atiriri naguo uria mugakorwo muikarite mukiria gaturume kau ri ni ugai ni ati mukorwo mwihotorete njohero cianyu ni mwihotorete tuhunjie Ngai ni mwihotorete tumagarie ngumo ya Jesu ndahingurithia ndege thaini ciothe thiumagarire-ini yothe nawe wihotore nigetha tuhunjie kiugo kia Ngai thino yothe ya Ngai ni mukwihotora no ngari nie ndiroiga. Bwana asifiwe sana. Uguo ni rugendo turambere ni rugendo tureka atia. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ati naguo uria mugakorwo muikarite mukiria gaturume kau ri niu irocio muriganitie niu uga na hinya niu ati mugakorwo mwihotorete njohero cianyu ugai ameni na mwikirite iratu maguru ikamaguru uguo. Haleluya. Ndaigata murimu wa arthritis ndaigata murimu wa kuimba maguru tondu iratu icio mwikirite nicio tukuruga mwaka nacio
na nĩcio kũrathima, nĩcio kuohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, twĩkĩre tũratũtwara ba nĩtwateng'erire, nĩtuonete ruo, Ngai ũyũ nĩatũhotanĩire. Haleluya. Rĩu ndĩrakĩratho rĩngĩ, rũmia kĩratũ kĩu wĩna kĩo rũrigi, tondũ nĩkĩo Ngai egũgũtũranĩria nakĩo. Nĩ kĩratũ kĩa ũhotani, nĩ kĩratũ kĩna hinya wa Ngai. Bwana asifiwe. Ũguo magũrũ maku nĩ mohore. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Na kũrĩa andũ anyu mareciragia ndũngĩkinya, kũrĩa mareciragia ndũngĩkinya, kũrĩa tata wanyu agwĩkĩrĩire mbaria, oha kĩratũ wega ũrũge, ũmwĩre tata nĩndarũga, cũcũ nĩndarũga, nĩndarũga, ugĩrĩriai tuge nĩtwarũga. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Nĩ maandĩko tũrathoma atĩ twĩrwo twĩhotore kĩ? Pastor Lucy tandehera mũcibi ũcio ũngĩ wa ngirini. Haleluya. Ũyũ wa ngirini ndĩmwĩraga ũrũgamagĩrĩra bũrũri wa Rũa na Gĩthirĩ. Haleluya. Nĩngũrũga, nĩngũtoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bũrũri wa Rũa na kanitha nĩũgũtoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩwoha iratũ ciaku wega. Uga nĩ ndoha. Haleluya. Uga nĩ ndoha. Nĩ mũkuga na hinya. Haleluya. Bwana asifiwe. Macio magũrũ. Ugai ameni. Macio magũrũ megũkinya kũndũ thĩ ĩno ĩteciragia no ũkinye. Andũ anyu mateciragia no ũkinye. Andũ a itũũra rĩaku mateciragia no ũkinye. Andũ a bamĩrĩ yanyu mateciragia no ũkinye. Tondũ nĩndamarathima, nĩndamarathima. Haleluya. Bwana asifiwe. Mawakili, majaji, wale maratengerania na wĩra wa Ngai nĩtwamehotorera mwĩhotoro matietoria. Haleluya. Na magũrũ maku, magũrũ maku. Haleluya. Haleluya. Ugai ameni. Pastor Lucy. Haleluya. Tukiambĩrĩria mwaka mwerũ. Haleluya. Gũkanjitĩte maguta hau ũrĩ. Ũmarange na magũrũ maku na iratũ ciaku. Ngai twakũrathime. Ugai ameni. Ũyũ nĩwe Ngai. Ũyũ nĩwe Ngai. Ũyũ nĩwe Ngai. Haleluya. Ithuacio. Happy New Year. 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 Amen. Happy New Year. Happy New Year. Jeherai. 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 Happy New Year. Hallelujah. Jeherai. Lagaide. Jeherai. Jeherai.
Ngai niĩ ndoiga ndĩramaita thĩ ndoiga ndĩreka atĩa na ndũkarange itahĩtũkĩte sawa sawa ugai tũrĩ arathime ugai tũrĩ ohore magũrũ na nĩtwekĩra iratũ magũrũ nĩtwekĩra iratũ magũrũ nĩtwekĩra iratũ magũrũ nĩtwekĩra iratũ magũrũ nĩtwekĩra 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 haleluya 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 amen amen Bwana asifiwe ugai ameni Bwana asifiwe igogona turambĩrĩria ha amũkĩrai hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amũkĩrai ũtũrania mwerũ Happy New Year Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Magoro manyu! Amen! Magoro manyu! Amen! Nemohore! Amen! Nemohore! Amen! Erai! Amen! Erai! Tumuhe igasera! Bwana asifiwe! Amen! Mũtigiathĩke! Tumuhe Nĩgetha igasera! rũgendo rũhũthe! Githĩ Ngai ndatwarĩria ũhoro wa iratũ? Nĩguo! Nĩcio ndatheria! Amen! Iria irangaga gũkũ! Nĩcio ndamũra! Kĩnjehererei hanini one ũguo haleluya githĩ Ngai ndaria ũhoro wa iratũ Ngai aria ũhoro wake Ngai aria ũhoro wake kũrĩa mũgũthiĩ mwamũkĩre ũtorania mwamũkĩre hinya mwerũ kũrĩa mũkumagara Ngai akorwo arĩ hamwe na inyuĩ kũrĩa mũgũthiĩ magũrũ manyu nĩ matherie haleluya Bwana asifiwe nĩtũratwarana nĩtũratwarana nĩmũranjigua nĩmwĩtĩkĩrĩte kuohorwo ugai tũrĩ ohore ugai tũrĩ ohore tũrĩ ohore ugai tũrĩ ohore tũrĩ ohore Bwana asifiwe Mwathani arogocwo nakĩo kĩgongona kĩa Ngai mũngĩgoka mũteng'eretio nĩ thũ wanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona Ngai agakuohora ũngĩgoka ũtuĩrĩirwo gĩkuũ kĩu gĩgathata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũngĩgoka wĩ mũrũaru ũkainũka wĩ mũhonu Happy New Year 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 Haya rwĩmbo rwega Happy New Year Happy New Year Haya Haya rukia Yesu tukiruka mwaka Rukia Yesu Haya turukia Yesu sababu yeye ni mwema Bwana ainuliwe ametenda mema ainuliwe Bwana mabwana ainuliwe ametenda mema ainuliwe Bwana mabwana ainuliwe ametenda mema asema ainuliwe Bwana mabwana ainuliwe ametenda mema ametenda mema ametenda mema ametenda mema ametenda mema Mungu wa Elia ametenda mema baba yetu leo ametenda mema ainuliwe Mungu wetu leo ainuliwe ametenda mema ainuliwe Mungu
wetu leo. Ainuliwe ametenda mema, Ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema mema, Baba wetu leo. ametenda mema, Na tumuinue, mema tumuinue, ametenda mema. Inuliwe Mungu wetu leo, inuliwe, mema sema inuliwe. Bwana ainuliwe, ametenda mema, Sema inuliwe Mungu wetu leo, inuliwe, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema. hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa, hakuna kama, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. yawe anaokoa, yawe yanafungua, yawe yanainua, hakuna kama yawe. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Baba ni Sayuni, ni Sayuni kwa Baba ni Sayuni. Haleluya ni Sayuni kwa Baba ni Sayuni. Sayuni kwa Baba ni Sayuni. Sema ni Sayuni kwa Baba ni Sayuni. Baba ni Sayuni kwa Baba ni Sayuni. Rukia Bwana rukia. Rukia Bwana rukia. Sababu yu mwema. Rukia Bwana rukia. Rukia Bwana rukia. Sababu yu mwema. Rukia Bwana rukia. Rukia Bwana rukia. Sababu yu mwema. Inua Bwana inua. Inua Bwana inua. Sababu yu mwema. Inua Bwana inua. Inua Bwana inua. Sababu yu mwema. Inua Baba inua. Inua Bwana inua. Sababu yu mwema. Ni Sayuni kwa Baba ni Sayuni. Baba ni Sayuni kwa Baba ni Sayuni. Sayuni ni Sayuni kwa Baba. Sayuni. Haleluya. Ni Sayuni kwa Baba ni Sayuni. Tezea Bwana tezea. Tezea. Sababu yu mwema. Tezea Bwana tezea. Tezea Bwana tezea. Sababu yu mwema. Tezea Bwana tezea. Tezea Bwana tezea. Sababu yu mwema. Kwena gai matine, kwena gai. Ndiye kwena gai matine, kwena gai. Kwena gai matine, kwena gai. Ndiye kwena gai matine, kwena gai. Kwena gai ke ati, kwena gai. Ate kwena gai matine, kwena gai. Kanira lere majerira. Ndiye nakandira lere majerira. Nakandira lere majerira. Neto diye baine ababa. Neto die, neto die, neto die. Aleluya, neto die, neto die, neto die. Neto die, neto die, neto die. Neto die no baine ababa. Kanira lere majerira. Ale narogia era madelira. Narogia era madelira. Neto die no baine ababa. Kanira lere majerira. Aleluya, nagotia era madelira. Nagotia era madelira. Neto die no baine ababa. Neto die, neto die, neto die. Aleluya, neto die, neto die, neto die. Neto die, neto die, neto die. Neto die no baine ababa. Israeli moima Misiri. Ate guga wakwa ni maboto na nema. Ekaya keriga kia mama keriga. Emilia mwake yake hape yake wasake. Ndiye kama higa maiga. Emilia koko ata ule ude na meomo. Neko manya ora
Keriga kia mama keriga Via kwake ake ake asante Keriga mahiga mahine Baba ene koko ata une na meomo Eko menyawe atianewa Imotolera wakwa ketaria Keriga mahiga mahine Baba ene koko ata une na meomo Eko menyawe atianewa Imotolera wakwa ketaria Ebeneza, Ebeneza Ebeneza watawadaluwa I love you so much Ebeneza Ebeneza watawadaluwa Ebeneza, Ebeneza Oh Ebeneza watawadaluwa Ebeneza so much Ebeneza Ebeneza watawadaluwa You are so faithful Oh so faithful Oh so faithful You are so faithful You're so faithful You're so faithful That's why I follow you in the morning That's why I follow you in the noontime That's why I follow you in the evening That's why I follow you all the time I praise you in the morning That's why I praise you in the noontime That's why I praise you in the evening That's why I praise you all the time So we must praise him, praising in African way. So we must praise him, praising in African way. Ora wakiwasa sana tuende kegasa, oh saimana diwanalu. Utumetaidia hii, ndiye vale na madieta edira. Wabata na mwelewa, saigo saikaizo. Ndiye taimwethani wabaru, vale na madieta edira. Wabata na mwelewa, Togogera Ngai witũ tondũ nĩ mwega. Niĩ tũikaraga na ngoro theru. Ũiye tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani. Tũrĩ thĩna kana ĩkeno. Tũrĩ Ngai na rĩ wotagwo. Gocai Ngai witũ Otoi mwathani wa theru Athe na mathiĩte ũthira Twambata na mwĩrĩ wa Gocai gocai mwanyitũ gocai Otoi mwathani wa theru Athe na mathiĩte ũthira Twambata na mwĩrĩ wa Nake nĩ anjũĩ rĩrĩa itamũĩ Yata kendo gĩakĩga Ndikamũtiga nginya Ngai Yata kendo gĩakĩgoro Nĩkwarogaya nĩ kĩndũ kĩega Nĩkũrĩ na ngumo na kũrĩ mwega Na mĩgaga kwa Yesu Twende hivi Haya twende Twende Haya
Shagiria Yesu. Thank you, guys. Yesu kaneliro ni anana. Ni akikiri marinera melodi. Moraikana ikira melodi tonwa. Moraikana ikira melodi tonwa. De bogora na nakame. De moida anana. Ale moida que ata coquinera. Ale moida que ata coquinera. Ana agandu ai que hago kone. Siento que era gokome, sakame na ina gotaria, sakame na ina gotaria. De mogora, nada. De moida, nada. Ayaloita que anda coquinera, ayaloita que anda coquinera. Como nada de oraca boda ni azoque. Ni atiera tu inokeli tokwa. Digo maquioria nietako. Digo maquioria nietako. De mora, nada come. Ni de moida, anana. Ayaloita que anda coquinera. Ayaloita que anda coquinera. Inua mikono juu. Hallelujah. Hallelujah. Porque
Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Happy New Year. Ndukigeithio cio muriganitio mwire wi mwega mwaka mweru murata wa Ngai. Na mwaria ndagika imwe. Umurie mwaka mweru hana atia. Hallelujah. Bwana asifiwe. Geithia andu eri atatu mere Happy New Year. Eni. Hallelujah. Gutura noro wa manyamukite maeni tondu mae matige mwathani wao matungatire maeni Kũu nĩ gũtiga ũtheri marũmĩrĩre nduma Rĩrĩ twambararie imoko turume nyamũkano ĩno tũmĩrume tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũru nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega ũtũmaga mwana na ithe marutanĩre mbara thĩna inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane ũtigane inathia cia marĩtwa nĩ njoi ya thĩ marugĩirwo nĩ caitani makanyua na makarĩo na nĩkĩo mokaga kwanyu kũmũrutĩra mbara te mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna Ĩndĩ wamĩrĩirie ng'aragu ya matukũ 40 na ningĩ no wamĩrĩirie gũcira na nene ya thĩ ũkĩonania ũhoro wa maũnyitĩte kĩhoto thĩ nĩ twambararie imoko tũrume nyamũkano ĩno tũmĩrume tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũru nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega ũtũmaga mwana na ithe marutanĩre mbara thĩna inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane ũtigane inathia rĩa marĩtwa nĩ njoi ya thĩ marugĩirwo nĩ caitani makanyua na makarĩo na nĩkĩo mokaga kwanyu kũmũrutĩra mbara Hallelujah. Amen. Mwathani arogocwo Amen. githĩ mweri ti mwerũ ona ithaa githĩ to rĩerũ Hallelujah. Amen. Ona githĩ tũtiakĩambĩrĩria gũtara mwaka wa 2024 Amen. iratũ nĩ mũrũmĩtie wega Biũ. Hallelujah. Amen. Mwĩhotoro nĩ mwĩhotorete wega Ĩĩ. maiki ĩno nĩ ĩrorwo nĩ ĩrahũmia hanini ndiramenya nĩ atĩa mwĩkĩte kũu igũrũ Bwana asifiwe sana Amen. nĩ mwĩharĩirie Ĩĩ. nĩ mwĩharĩirie Ĩĩ. hey Ĩĩ. Bwana asifiwe sana Amen. Hallelujah. Amen. Okorwo gũkĩte na kĩratũ gĩkũrũ nĩ ha Nĩ hakwa. no nĩ kĩerũha ũmũthĩ tondũ nĩkĩo kĩa igongona bata ti kĩratũ ta kũgũrũ kũu kĩratũ kĩrũgamagĩrĩra kiugo kĩa Ngai kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ Bwana asifiwe sana Hallelujah. Mũndũ ũgwĩtwo Esteri ndorete igongona rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo ũũ nĩ agiririe Ayahudi moragwo nĩ mũthamaki wetagwo Ahasuerusu mũndũ ũgwĩtwo Moridekai niwe warahũrire mahoya
thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki rĩrĩa Esteri arĩ kuo. Na agĩthiĩ akĩĩra Esteri, ona waga gũtwarĩrĩria kwĩ mũthamaki ihinda-inĩ o ta rĩrĩ, kũrĩ o njĩra ĩrĩa Ngai ekũgera. Mũgĩkũyũ wothe harĩa arĩ nĩ Mũyahudi, nderumĩka na ndethira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai gĩkũyũ gĩothe gĩkĩhatĩrĩrio, ũririkane niĩ ndĩ wa mũhĩrĩga wa Lawi, na nĩ ũthurĩte na ũkanyamũra, na ndĩ Mũgĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Rũrĩrĩ rwitũ rũtikũnyaganio, rũtikũhurunjio, rũtikũhurunjwo, Mount Kenya ndĩkũhurunjwo. Twarũgama na mũgambo ũmwe na twoiga Ngai witũ nĩ Ngai. Mwaka ũyũ twoiga Ngai wa Mũgĩkũyũ nĩ Ngai. Niĩ ndirĩ ha kũhoera bũrũri, ndeithia hote kũhoera rũrĩrĩ rwakwa. Ndeithĩrania rũrĩrĩ, wandũma bũrũri-inĩ no ngũthiĩ. Na tondũ ndũmĩte bũrũri-inĩ, ũndũmĩte kũrĩ rũrĩrĩ, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndanengera na Mũgĩkũyũ wothe handũ arĩ. Athuri a Gĩkũyũ, atumia a Gĩkũyũ, athuri a Gĩkũyũ, atumia a Gĩkũyũ, anake a Gĩkũyũ na airĩtu na ciana nyinyi, ndaria kĩrathimo kũrĩa mũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na athuri a Gĩkũyũ arĩa matũmagwo thamanji, Ngai aromũhe ũũgĩ na ũmenyo, mũhote gũcokereria ciana cianyu cianake, na mũhote gũcokereria ciana cianyu cia airĩtu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ndorete igongona rĩu rĩngĩ. Haleluya. Reke tũikare thĩ twambe tũthome, tũtigeke ũndũ ũtarĩ kĩ, ũndũ ũtarĩ kĩ. Haleluya. Ũndũ ũtarĩ kĩ, ũndũ ũtarĩ kĩ, ũndũ ũtarĩ maandĩko-inĩ. Tũkinyĩte raini ya kaigana, kamũrĩirwo. Haleluya. Haha nĩho climax. Raini ya 11 tũcokere rĩngĩ, kana tiguo? Na noho tũrĩ na igongona rĩu rĩngĩ. Naguo ũrĩa mũgakorwo mũikarĩte mũkĩrĩa gatũrũme kau-rĩ nĩ ũũ, atĩ mũkorwo mwĩhotorete njohero cianyu na mwĩkĩrĩte kĩ? Haleluya. Na mwĩkĩrĩte kĩ? Kamwacũnga andũ a Ngai. Ongere thimo-inĩ TikTok-inĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na mwĩkĩrĩte iratũ, haleluya, ona mũnyitĩte kĩ? Mĩtirima. Mũtithiĩ na mbere. Na mũnyitĩte mĩtirima na mũkarĩa na ihenya ta mũhiũhĩte. Ĩyo nĩyo Bathaka. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Ethiteri rĩrĩa athire harĩ mũthamaki Ahasuerusu, enyihĩtie mũno nĩ tondũ wa gũtetera Ayahudi. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mũtugo wa Isiraeli, mũhĩrĩga wa Sara o wothe, ona wa mũndũrũme, ũngĩathire gũkuhĩrĩria mũthamaki ũkĩenda kũmwarĩria kana kũmwĩra ũndũ, mũthamaki oyaga mũthĩgi wake kana mũtirima. Nĩguo ũcio? Ugai mũtirima nĩ ũcio? Nĩ mũrawona wega? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũrawona wega? Mũthamaki akoya mũtirima ũcio akaũtagararia kana akaũnengerana
harĩ mũndũ ũrĩa ũturĩtie maru akĩenda kũmwarĩria. Wona watambũrũkĩrio mũtirima kana watambũrũkĩrio mũthĩgi, nĩwetĩkĩrĩka gũikarĩra gĩtĩ kĩa mũthamaki, na nĩwetĩkĩrio warĩrie mũthamaki ũndũ ũrĩa ũgũthumbũrĩte. Mũtumia mũndũ wa njogwĩtwo Esteri rĩrĩa athire kũrĩ mũthamaki Ahasuerusu akĩenda kũmũthaitha nĩ tondũ wa Ayahudi matikae kũragwo nĩ Hamani na matikae kũninwo nĩ mũthuri ũcio gwĩtwo Hamani warĩ na ngoro nditũ na andũ arĩa mahoyaga Ngai. Aheo gwĩtĩkĩrĩka, athire kwarĩrĩria rũrĩrĩ rwake, athire kwarĩrĩria Mũyahudi o wothe. Bwana asifiwe sana. Mwerwo muohe iratũ cianyu na mwĩkĩre iratũ cianyu wega, mũcoke muoe mũtiri, mũcoke muoe kĩ? Mũticokie. Wagwĩka atĩa? Andũ a Ngai, wagwĩka atĩa? Wagwĩtiri? Tarũgamai. Mũtirima wagwĩka atĩa? Mũtirima wagwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũyũ nĩguo mũthĩgi ũrĩa ũtũhete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũtingĩũtua Ngai na tũtingĩwambararia, no tũtuĩte mũtirima wa gũtũtongoria na gũtũrĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Haleluya. Nĩ aigana mangĩenda kũrũgama ithenya-inĩ ta Esteri? Nĩ aigana mekũhota kũrũgama ithenya-inĩ ta Moridekai nĩgetha metĩkĩrĩke nyũmba-inĩ ya ũthamaki, mahote kũhonokia rũrĩrĩ, mahote kũhonokia rũrĩrĩ? Mwathani arogocwo. Niĩ ndoiga ndihetwo mũrigo wa bũrũri, hetwo mũrigo wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Mwathani arogocwo. Na Ngai ona nĩ ndaithĩrania Gĩkũyũ-inĩ, anjĩhokera kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ no ngũthiĩ, andũma kũrĩa kũndũma no ngwĩka atĩa? No ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, bũrũri wĩna mĩhĩrĩga mĩingĩ, wĩna tribe nyingĩ, no reke nyambe njithĩranie Jerusalemu. Jerusalemu ti gũithĩranu, kana nĩ gũithĩranu? Ke Ngai andeithie nyambe njithĩranie kũ? Na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma gwĩka ma kũigua eke atĩa? Mũndũ ũrĩa ũranyita eke atĩa? We ũtekũnyita nĩ thĩna, na we wambagĩrĩria mbara ũkiuga nĩ tũraimbo ti ithuĩ twambĩrĩirie nĩ Moi, kĩambĩrĩria kũingata andũ moro. Ũguo ti ithuĩ twambĩrĩirie tũraimbo Kenya. Mwathani arogocwo. Niĩ ona ndiarĩ mũũgĩ. Haleluya. Ũguo ngitĩre rũrĩrĩ rũrĩa rwĩ rwitũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, Paulo akwĩrire ũririkane onake nĩ Mũhibirania, umĩte mũhĩrĩga-inĩ wa Benjamin. Benjamin oimĩte rũciaro-inĩ rwa Isiraeli. Ũguo Paulo arĩ wa rũciaro rwa Isiraeli, ndĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwa Agĩkũyũ. Rũngĩkorwo nĩ rũcirĩirwo ũru, ũru ũcio ndũkũmakinyĩrĩra. Kũngĩkorwo nĩ mathugundĩirwo mbara, mbara ĩno ndĩkũmakinyĩrĩra, tondũ ndĩ wa thĩinĩ wa mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wa Mũgĩkũyũ, ndĩ thĩinĩ wa tribe-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ, na twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Na tondũ wĩtagwo Ngai na ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, ririkana athuri aitũ a Gĩkũyũ, atumia aitũ a Gĩkũyũ, anake aitũ a Gĩkũyũ, airĩtu aitũ a Gĩkũyũ, ona ciana nyinyi. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ũru ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ thũ wa kũhurunja nyũmba ĩno ndĩkũhurunjũka.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Uga Ngai tũririkane. No tũhotanĩre hamwe na ciana citũ. Na tondũ twĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri mwerũ, mwaka-inĩ mwerũ, magongona mothe marutagwo nĩ Mũisiraeli nĩ tũkũruta, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Nĩ aigana matangĩona mũtirima wa gwĩtirimia? Tarĩu ũngĩtũngana Irũngũ na mũtirima rĩ, githĩ ndũkũmũthekerera? Kana Irũngũ Junior kana Kamau, tondũ kũrigwo kayana kaya maikara atĩa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocoka Pastor Lucy. Ta wĩnyitĩrĩre mũtirima ũcio, ndũgaturie maru, nyitĩrĩra ũguo na moko merĩ, uge Ngai ndeithia gwathĩkagĩra kiugo gĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No ũcio ũngĩ ũrenda na nĩ kũhinga ndĩrahinga, ndũgĩũke. Bwana asifiwe sana. Ngai ndeithia gwathĩkagĩra kiugo gĩaku na kũrĩithio na kiugo gĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na harĩ ũndũ ũmwe ngũkũhe thiri ya mũtirima ũyũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũngĩũnyita wĩ mũrume, kĩrumi nĩ gĩa thata, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩnyita wĩ muohe, nĩ wohoka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ wothe wĩrirĩirie ciugo no icio, ũkĩonyitĩte ũthiĩte na ũkeherera andũ acio angĩ na mwarera-inĩ wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ng'ondu ici wĩtĩkĩrĩte, ndeithie na mũthĩgi ũyũ. Wanyita ũkehera, wakonyita ũthiĩte. Aya wĩtĩkĩrĩte, ndeithie na mũthĩgi ũyũ. Jehova marogwathĩkagĩra, Jehova marogũthikagĩrĩria, Jehova ũromaririkanaga, ũrotwaranaga nao rĩrĩa maroimagara na marahũndũka, ũrokoragwo wĩ Ngai wao. Marwathĩkagĩra kiugo gĩaku, marwathĩkagĩra ũrĩithi waku, marwathĩkagĩra mũgambo waku, ũromaragĩria na iroto na cioneki, ũromwaragĩria na kiugo gĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Arĩ ũkũndeithia kũrĩithia na mũthĩgi ũyũ Mwathani, ndũkareke moime kiugo-inĩ gĩaku, ndũkareke moime hema-inĩ yaku, ndũkareke moime wega-inĩ waku, ndũkareke moime ũhonokio-inĩ waku. Arĩa arwaru mahonie, arĩa mohetwo mohore, arĩa me mathirĩ-inĩ marute mathirĩ-inĩ, arĩa me cioho-inĩ nĩ mohorwo, arĩa me cioho-inĩ nĩ mohorwo, arĩa mena kĩeha nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya, kũringana na mũthĩgi ũyũ wa ũnengerire Musa na ũkĩũnengera thamaki, nĩguo waikagio maĩ makagĩa cama, nĩguo wagũthaga ihiga rĩkagĩa na maĩ ma kũnyuo nĩ Isiraeli. Moko maya mothe nĩ ndamatheria na thakame theru ya gatũrũme, ndatheria kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndatheria andũ aya, na haha menyitĩrĩra ndĩhĩa-inĩ cia kĩgongona. Maũru mothe nĩ mwehereirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ mwehereirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũtiroiga ameni? Mũtiuge tũrĩ ohore na nĩ tũkũrĩithio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩa Jesũ. Nyitĩrĩra na moko merĩ, nyitĩrĩra na moko merĩ, wanyita na guoko kũmwe, one ũguo nyita na moko merĩ. Ngai akũrathime, nĩ gwathĩka. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre kũnyita na guoko kũmwe, nyita na moko merĩ. Haleluya. We ũtarĩ na mũtirima ũyũ nĩguo gũkũrĩithia, we ũtarĩ na mũthĩgi ũyũ nĩguo gũkũrĩithia. Gĩkĩ nĩkĩo kĩonereria, gĩkĩ nĩkĩo kĩonereria gĩa atĩ nĩ tũgwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, nĩ tũgwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, nĩ tũgwathĩkĩra hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na hau ũranyitĩrĩra ũmenye nĩ hatheru, kĩu ũranyitĩrĩra ũmenye nĩ kĩamũre, moko maku nĩ matherio na nĩ mamũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Bwana asifiwe sana. Uyu niguo muthegi uri orwagirwo bururi-ini makanitha-ini no guku nduri na mbara wina uhotani na kiugo kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Moko macio mothe ni marathime. No ria wina igongona riake ria first fruit arute, uria wina igongona riake arute ndakaigue thina thiini wa ritwa ria Jesu. Mweri uyu niguo turutaga first fruit uria uguteithio kuruta arute. Ndatheria muthegi uyu na thakame theru ya gaturume. Jehova aya menyitirira hia-ini cia kigongona, gikuo kiria giathiriirie andu aya ni giathenga, uru uria wathiriirie andu aya ni wathenga thiini wa ritwa ria Jesu. Inyuothe muri arathime na inyuothe muri atikanu uthamaki-ini wa Ngai the, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mutikuga ameni. Kai munogire? Ni munogire? Haleluya. Otoguo Esteri ahotanĩirwo nĩ Ngai, otoguo Esteri ahotanĩirwo no, uguo noguo mũkũhotanĩrwo. Ũrohotanĩrwo ta Esteri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uguo nĩguo mũkuohorwo, noguo nĩguo mũgũteithio nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Bwana asifiwe sana. Esteri enyitĩrĩire mũthĩgi, Ayahudi makĩhonoka. Rũrĩrĩ rwitũ rũrohonoka, bũrũri witũ ũrohonoka, no ndĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki, Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ũngĩkorwo wĩna igongona rĩaku rĩa first fruit, mweri ũyũ wothe nĩ wa kũruta first fruit kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere. Nyitĩrĩra hau. Good girl. One ũguo. Tutikũmũtungata twĩ ngombo, kĩama gĩa ikũmi gĩakwo kwa Malau. Mũnyitithie hau. Ngoro yake akiuga andũ acio nĩ mareke mathiĩ. Shika hapo. Good. You are all blessed. The mighty name of Jesus. Tũtiĩtiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo ciitũ ciothe, tuthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Ngai nĩamũmĩtie ngoro kwa ihinda, okinya gĩkuũ kĩa marigithathi, okĩraihĩirwo nĩ kĩmako kĩingĩ. Thank you. Rugamai na igũrũ kanitha nĩgetha tũhoe. Na tũgũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo ciitũ ciothe, tuthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Awa wahotanĩire Esteri arĩ mũhĩrĩga-inĩ wa Ayahudi, ũrĩa werekeire kũninwo nĩ mũndũ wetagwo Hamani. Tuhonokie kugerera ũtungata-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na tondũ mũthĩgi ũcio nĩguo enyitĩrĩire agĩkinyĩra mũthamaki, ithuĩ twerirĩrie gũkinyĩra ũthamaki waku kugerera kiugo-inĩ gĩaku. Maũndũ maitũ marĩa marendwo mathire matigũthira, maũndũ maitũ marĩa mohetwo nĩ mohorwo, maũndũ maitũ marĩa marathinĩkanio matigũthinĩkana, maũndũ maitũ marĩa marahurunjwo matiĩhurunjũka. Ndohora biacara cia andũ aya, ndohora mawĩra ma andũ aya, ndohora mĩciĩ ya andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ kũrĩa ithinĩkanĩtio nĩ twaciruta kuo, arĩa mathinĩkanĩtio njohi-inĩ nĩ twamohora ũrĩu-inĩ, arĩa mathinĩkanĩtio ndawa-inĩ cia kũrebia nĩ twamohora ndawa-inĩ cia kũrebia. Ũhotani wa Ngai witũ reke wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Semeni amen. Amen. Mũtikuga amen na hinya. Amen. Haleluya. Amen. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mũtirima, githĩ ndakĩnyitĩrĩra mũtirima wa kĩgongona? Nĩ muma naguo? Haleluya. Ũyũ ũgwĩtirimia naguo no tigĩrĩre nĩ wona Ngai. Haleluya. Ũyũ ũgwĩtirimia naguo no tigĩrĩre nĩ wohorwo. Ũyũ ũgwĩtirimia naguo no tigĩrĩre mathĩna nĩ magũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ nĩ worĩithi, nĩ ngũrĩithia ngoro ĩno
na meciria maya ona mwĩrĩ ũyũ no ngũũrĩithia. Ũngĩkorwo wĩna igongona rĩaku rĩa fast fruit, to rĩu ithaa rĩrĩ nĩ rĩa kũruta magongona ma fast fruit, arĩa marĩ thimũ-inĩ, arĩa marĩ gũkũ kĩgongona-inĩ thĩiniĩ, nĩ ihinda rĩa kũnyita igongona rĩaku rĩambararie na igũrũ na kũrĩ Ngai. Mweri ũyũ wothe tũrutaga igongona rĩa fast fruit nĩ tondũ wa kũingĩra igongona mwaka-inĩ mwerũ. Nyita igongona rĩaku na guoko kuo. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Maya nĩmo maciaro maitũ ma mbere marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũruta kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Amwe nĩ marutĩte thimũ-inĩ na nĩ mekũruta, amwe nĩ mereheire indo ciao kĩgongona-inĩ, ona arĩa angĩ no megũcitũma thĩinĩ wa paybill namba-inĩ ona account namba-inĩ. Ndaria kĩrathimo na ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩarĩtie igũrũ rĩa maciaro ma mbere, Jehova wĩgocithie na maciaro maya. Na tondũ andũ aya nĩ marutĩkĩte na makaigua, reke kiugo gĩaku kĩmatongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Rehe indo cianyu. Tuheo rwĩmbo nĩgetha arĩa mekũruta marute, arĩa mekwĩharĩirie. Na wakorwo ndũrĩ ndũkaigue wĩna thĩna, ndũkaigue wĩna thĩna ona hanini. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tuthiĩ na mbere na kiugo, nĩgetha ndĩmwĩre igongona rĩu rĩngĩ ngũrĩkia narĩo. Icinda citũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene, ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Emmanuel. Iamũkĩra mũkĩra ici ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa, nĩ kuonete ĩmwe Jesu. Rĩu mũthĩ na rũciũ nginya tene, itina ndiro nene ciana ngora rĩmwe niĩ ngatigĩra ngaigua guoya ũrĩa wakĩheirie. Nĩguo ndoria ndona nyitĩte guoko ngomĩrĩria, mũkĩra icio nĩ kuonete ĩmwe Jesu. Rĩu mũthĩ na rũciũ nginya tene. Thank you. Bwana asifiwe sana. Rekei tuikare thĩ tuthiĩ na mbere na kiugo. Mwena-inĩ wa kũruta nĩ ũritũhagĩra andũ to gũkũ, nĩ nginya ona rũraya to gũkũ Kenya. Ũguo ndũkamake. Twĩ thĩinĩ wa raini ya kaigana. Hallelujah. Raini ya kaigana. Ndĩrenda tũnyitanĩre na tũkorwo twĩ hamwe. Reke tũcokere raini ya 11 tũnyitithanie na ya 12. Naguo ũrĩa mũgakorwo mũikarĩte mũkĩrĩa gatũrũme kau-rĩ nĩ ũũ: atĩ mũkorwo mwĩhotorete njohero cianyu na mwĩkĩrĩte iratũ magũrũ ona mũnyitĩte mĩtirima na moko. He mũndũ tananyita mũtirima na guoko? Nĩ andũ aigana meharĩirie gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai? Kĩu kiugo nĩkĩo gĩgũkũrĩithia, na kiugo thĩinĩ wa matonyo-inĩ ma mũrĩithi nĩ aheagwo mũtirima ũrũgamĩrĩire kiugo na ũhotani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na mwĩkĩrĩte iratũ magũrũ ona mũnyitĩte mĩtirima na moko, na mũkarĩe na ihenya ta mũhiũhĩte. Ĩyo nĩyo bathaka ya Jehova. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 12. Nĩ gũkorwo ũtukũ ũcio, ugai ameni. Hallelujah. Nĩ gũkorwo ũtukũ ũcio nĩ ngagera bũrũri wa Misiri, njũrage marigithathi mothe bũrũri ũcio wa Misiri, ma andũ na ma ũhiũ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria haha no nyite wega. Ona cio ngai ciothe cia Misiri nĩ ngacicirithia, niĩ nĩ niĩ Jehova. Ugai ameni.
Tereke tuthome na tuthome hamwe na uge thutha wakwa. Ona cio ngai ciothe cia Misiri nĩngacicirithia, niĩ nĩ niĩ Jehova. Haleluya. Ngai ciothe cia mĩhianano nĩ ciatuĩrwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Ahoi othe a mĩhianano, ona arĩa matendaga kũigua tũkĩgweta iko cia rũme kwa rũme, arĩa me thĩinĩ wacio nĩ matuĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ Ngai uga nĩ egũcirithia Ngai kĩ? Ngai ciothe. Mwathani arogocwo. Arĩa me iko-inĩ cia atumia gwa atumia, mũrĩ atuĩre. Nĩ mũgũcirithio nĩ Ngai tondũ ihinda nĩ ikinyu. Arĩa marĩ kĩgongona-inĩ kĩa masturbation, mũrĩ atuĩre. Nĩ mũgũcirithio nĩ Ngai. Arĩa marĩ magongona-inĩ ma kwarahũra ngomi, mũrĩ atuĩre. Nĩ mũgũcirithio nĩ Ngai. Arĩa othe marĩ kĩgongona-inĩ kĩa Freemasons na Illuminati na ũhoi wothe wa ndaimono, mũrĩ atuĩre. Na tũtiĩthiũrũrũkia nuthu ya ihinda na nuthu ya ithaa mũtamenyete Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nayo thakame ĩyo nĩyo ĩgatuĩka katwarũga, nĩyo ĩgatuĩka kĩ? Nĩyo ĩgatuĩka kĩ? Kamũcũngire. Haleluya. Nayo thakame ĩyo nĩyo ĩgatuĩka. Na rĩrĩ, haleluya. Tatigai gũthoma na gĩthũngũ, ta thomai na gĩkũyũ tondũ tũraria gĩkũyũ. Twambĩrĩrie raini ya 13 na tũnyitanĩre hamwe. Nayo thakame ĩyo ambararia guoko gwaku kuorĩo na igũrũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ndamekĩra rũũri rwa maguta matheru na ũnjĩrĩte kĩrĩa ndiamũraga nĩ ũrĩa mũraga. Ũgĩũka kũhukia ũhoi wa mĩhianano na ũgĩũka kũhũra a Misiri. Njagararĩra athuri aya, njagararĩra atumia aya, agarara anake aya na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ aya nĩ moretwo ruoro rwa kiugo gĩaku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Agarara athuri aya Mwathani, agarara atumia aya arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ mabũrũri ma nanja. Magarare na hema-inĩ iria maingĩrĩte na mekũingĩra. Jehova ũru ũgĩũka, Ngai ũromathara nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Thakame ya gatũrũme nĩyo andũ aya moretwo ruoro nayo matikũhũrwo nĩ mahũra ma Misiri, matikũhũrwo nĩ tondũ wa hoi mĩhianano. Aya matininanĩrio hamwe na andũ arĩa aganu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twambararia moko maitũ mweri-inĩ mwerũ, mwaka-inĩ mwerũ, tũgĩgũthaitha twagarare tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Agarara kĩgongona gĩaku, ndũkae gũkĩgera ngero
Ukenina igongona cia hoi mihianano. Ngai ririkana kigongona giki. Ririkana athuri a kigongona. Ririkana arataitwo na aria matucereire muthenya wa umuthi. Othe otitikithirie murigo wa matha moke kigongona-ini giki. Onao ni twa mathara ugwati-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Ugai thutha wakwa. Ngai ta uria uturaga muoyo. Kiugo giaku ni kinjiganite. Witikio uria ndi naguo umanite na kuri we. Nijitikitie kugurara kwa mbari ya Jusufu. Nijitikitie guthinika kuria Jesu athinikire. Uguo ndikoinamirira mihianano. Ukihura Misiri mahura mayo. Tondu ndarara ndiiguite. Tondu ndi njira-ini ciaku. Ngai undagarare. Ndukae kungera ngero. Honokia na guoko gwaku gwatha. Honokia na guoko gwaku kuria kuhonokanagia magerio-ini. Ndirikana ni tondu ni uri hinya. Naruo rugendo ruru ndanyita. Tondu ni ndihotorete njohero. Na ngarumia iratu maguru-ini makwa. Na ngakorwo na mutirima wa witikio. Ni njui ni ugutagarara. Ni njui ni ugutagarara. Nie ndiegeranirio ngero hamwe na aria eki uru. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Mahura ma Misiri ni ndakugoca Mwathani. Tondu ni wa manjehereria. Uga na hinya. Tondu ni wa manjehereria. He kiambiriria kieru. Hiotorania. Twarana nanie. Mwaka-ini uyu wothe. Na mahinda maria meguka. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Hurira Jesu witu ruhi. Hura ruhi rwega utegwitigira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tara mundu ucio muriganitie. Umwire mwaka ucio ni weruha. Ningwihotora njohero. Ningurumia iratu ciakwa ndigi. Ni tondu wa kuria ngutumwo ni Ngai. Mutirima ningwitirimia. Uminaga kiugo kia Ngai thiini wa maandiko-ini ma Ngai. Uminaga ureithio. Ningwitirimia naguo tondu ni kiugo kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Tarora mundu ucio muriganitie mwire uguo niguo Ngai ekaga andu aria endete. Uguo niguo Ngai atwaranaga na andu ake. Uguo niguo Ngai areithagia andu ake. Nie ndi muriithie na rugendo-ini ruru ni ngutwarana na Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Tarugama na iguru wambararie moko maku umarorereirie kigongona kia Ngai. Warie kirathimo iguru ria kigongona giki. Warie kirathimo iguru ria haha ukire. Wire Ngai ni thengio ni kundehe kigongona-ini giki. Uririkane ariithi a kigongona giki. Wire Ngai aroe mbara ciao. Wire Ngai amagitire. Ngai amehererie ikuo iria irabangirwo mawabici iria iracetwo muthenya no tuko igategeka. Mitego iria turategerwo igateguka. Ngai ni Ngai. Warie kirathimo iguru ria kigongona giki thiini wa ritwa ria Jesu. Kiana twika uteithio kuri we. Onawe rugama mwanya-ini muthenya wa umuthi. Witware mbere ya Ngai uririkane kigongona.
kigongona gĩkĩ gĩgatuĩka gĩa kũnjarĩria Ngai witũ. Rĩu naniĩ ngagĩkena ithana ira rĩrĩ Ngai witũ, nĩ ndarũgama mwanya-inĩ Ngai witũ kwarĩrĩria Ngai witũ kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai witũ. Watoro na ningĩ ndungata iria citungataga Ngai wĩhĩtĩkĩire hawa Bishop John Gĩthire Ngai witũ. Watoro na hawa Bishop Rachel Ngai witũ wa Ngarĩ Ngai witũ. Maririkane o marĩithie no meke maũndũ mega Ngai witũ. Nĩ tondũ we Ngai witũ no we ũngĩhota kũmarũĩrĩra mbara ciothe na magerio Ngai witũ. Nĩ tondũ Ngai witũ mũcukani Ngai witũ nĩegetete na ũta na itimũ Ngai witũ. Watoro na ningĩ mbara nyingĩ Ngai witũ mararoteria Ngai witũ o rũcinĩ na ũtukũ Ngai witũ. Rĩu ndagĩkena na ithaa rĩrĩ Ngai witũ ndagĩgwĩtia mũraika ũrĩ mĩtũkĩ Ngai witũ, mũraika wa gũtũũra amagitĩire Ngai witũ, mũraika wa gũtũũra arũĩrĩire mbara ciothe Ngai witũ, arĩa othe maramokĩrĩra Ngai witũ. Aba witũ nawe oka Ngai witũ na nĩgetha ũtuĩke wa kũrũa nao Ngai witũ. Ndũkanareke Ngai witũ mũndũ akanareka Ngai witũ atuĩka wa kũmorothereria Ngai witũ. Jesu witũ mahũndũragĩre mbara ĩyo Ngai witũ ũkarũa nao Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jesu witũ kĩgongona kĩama Ngai witũ nĩ aingĩ marenda Ngai witũ, ona nĩ aingĩ mangĩrongoreria wĩra ũyũ ũthiĩ Ngai witũ. No ũyũ nĩ wĩra wĩna mĩri Ngai witũ, ũyũ nĩ ũtungata ũhandĩtwo na rũhĩa Ngai witũ. Thengio kĩgongona kĩama nĩ tondũ we wĩ Ngai, marũĩrĩre mbara ciothe na magerio Ngai witũ. Kĩgongona kĩama na ũrĩa ũtũũraga muoyo Ngai witũ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri Ngai witũ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ndungata ciaku Ngai witũ. Jesu witũ ũgatuĩka wa kũmaiyũria hinya Ngai witũ, ũgatuĩka wa kũmahe ũhoti Ngai witũ, ũgatuĩka wa kũmarũĩrĩra kĩgongona kĩama nĩ tondũ we wĩ Ngai wa ngai ciothe. Tuĩka wa kũmaririkana Ngai witũ ndungata ici ciaku hawa Bishop John Gĩthire Bishop Rachel Ngai witũ, maririkane o marĩkie no matungatĩre Ngai witũ, meke maũndũ mega Ngai witũ hamwe na bamĩrĩ yao Ngai witũ, na nĩgetha tũrũmĩrĩire Jesu muoyo nĩ tũgũtĩĩa Ngai witũ. Aya nĩo wĩhokeire mũthĩni kwa ihinda rĩrĩ Ngai witũ, na magatũrĩirie Ngai witũ na ũcũthĩrĩria wone Ngai witũ.
Ngai Baba njitika rĩrĩa ngũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũra ngugocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndugetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngugocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndugetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magukundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngugocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndugetĩkĩre nyone ũhoro wa Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũra ngugocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndugetĩkĩre gĩkuũ, magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngugocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre magukundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngugocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndugetĩkĩre nyone ũhoro magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngugocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndugetĩkĩre Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũra ngugocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre. Thank you. Tuli o ũhoro-inĩ ũcio wa mahoya. Bwana asifiwe sana. Na ndukae kũgũtara kũrĩ andũ magereire ruo-inĩ rũnene mũno, ũgacokanĩrĩria indo ciaku igoka igathira na mũthenya ũyũ, ũgacokanĩrĩria tũmahiga ũkamanyitithania na thimiti kamũthanga gagoka gakamomoro na mũthenya ũyũ. Wĩra wa mĩaka 10 nĩ ũronũhwo na ndagĩka 5. Nĩ ihinda rĩaku ũhithe ũtonga waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩaku ũhithe biacara yaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩaku ũhithe nginya nyũmba yaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũtunyani wa mĩgũnda nĩ ũkuongerereka. Ũtunyani wa manyũmba marĩa tuoete maroni namo nĩ ũkuongerereka. Na ndĩramwĩra ũguo ndĩ ta mũndũ wa Ngai itegwĩtigĩra. Nĩ ihinda rĩa kũhitha nginya gataitũ ndi kau gaku. Nĩ ihinda rĩa kũhitha nginya kamũciĩ kau gaku.
nĩ ihinda rĩa kũhitha kĩandiga gweta kamuciĩ, nĩ ihinda rĩa kũhitha nginya mũciĩ ũcio waku, nĩ ihinda rĩa kũhitha nginya ngari ĩyo yaku, nĩ ihinda rĩa kũhitha ũtonga waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũranyitanĩra na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, mũigue na mũnyite. Wĩra wa moko maku, Saitani nĩeharĩirie kũũthatia na ithaa rĩmwe. Saitani nĩeharĩirie kũũharagania na ndagĩka ĩmwe. No nĩ ihinda na ithuĩ tũrege na ũtonga witũ, na ti gũkĩga kũrega na ũtonga witũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ Ngai ugĩte nĩ arĩrathimaga wĩra wake. Katiguo maandĩko moigĩte wĩra wa moko maku ũkarathimwo, ũgaka kanyũmba gagoka gagathengi, ũgatuĩka wakĩte bara. Wĩra wa moko maku ũkaruta thigino yaku ĩgaitĩka mũno, mĩnoga ĩkonekana, ũgatuĩka kamũgũnda kau ũragũrire rĩ karĩ gagwakwo thukuru. Bwana asifiwe sana. Ngai arogitĩra indo cianyu, Ngai arogitĩra ũtonga wanyu, Ngai arogitĩra biacara cianyu, Ngai arotũma mũthereme. Maya moko manyu matikũhunithia rĩngĩ, maya nĩ gũciarithia megũciarithia. Maya moko matikũharagania, mwaka ũyũ ti wa kũharagania, mwaka ũyũ nĩ wa kwamũkĩra. Amũkĩrai kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ihinda rĩa ũtumũre kanua gaku, ũrege na indo ciaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ona wĩ ũtarĩ ndũkaigue thĩna, hitha mũgũnda ũrĩa Ngai aharĩrĩirie gũkũhe, hitha nyũmba ĩrĩa Ngai aharĩrĩirie gũkũhe, hitha ngari ĩrĩa Ngai aharĩrĩirie gũkũhe. Nĩ ihinda rĩa kũrega na ũtonga witũ, nĩ ihinda rĩa kũrega na nyũmba citũ, nĩ ihinda rĩa kũrega na mĩgũnda itũ, nĩ ihinda rĩa kũrega na biacara citũ kũnyarirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wakorwo wĩ wĩra ũrutaga, nĩ ihinda rĩa kũrega na wĩra ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega Jesũ,
wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, ndakwambararia, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, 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 ndakwambararia, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, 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 ndakwambararia, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ti-itherũ wĩ mwega Jesu, ti-itherũ wĩ mwega Ngai wa igũrũ, ti-itherũ wĩ mwagĩrĩru, we mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Wĩ mwega we Ngai wa igũrũ, wĩ mwega we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ti-itherũ wĩ mwega. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda. Hingo ciothe
irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nawe kawe mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ mandingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ, na nĩ ndakuoya tũmage wenda mũno na kũigua muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia kue ũngĩthengia hinya waku ndingĩtigara we mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ, na nĩ ndakuoya tũmage wende mũno na kũigua niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũngĩthengia hinya waku ndingĩtindaga kamwe. Thank you. Pastor Lucy woe microphone, mahoya macio merĩ twahoya ũmanyitithanie na ũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũingĩre ihoya-inĩ rĩu rĩngĩ na ndũkae gũkoma na ndũkae kũgũtara. Kei tũkĩre na igũrũ. Ngai twĩ mbere-inĩ yaku mwaka ũngĩ wa 2024 tũgĩgũkenera na tũgĩgũcokeria ngatho Mwathani. Yes, Lord. Nĩ tondũ wa wega mũingĩ waku Ngai ũrĩa tuonete na matha maingĩ kuma kũrĩ we. Nĩguo Ngai. Ngai nĩ tũgũthaithĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku Mwathani. Ũthaithĩtwo nĩ ciana nginya itoĩ kũhoya na nĩ cia mbararia moko cierekeirie kĩgongona-inĩ. Ũroigua makaya maya Mwathani, ũroigua mathaithana ma Mwathani. Ũthaithĩtwo nĩ ageni macerete gĩikaro gĩkĩ mũthamaki wa thamaki. Makambararia moko mao nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ magakĩgweta na rĩtwa. Twagũtĩĩa Ngai tondũ nĩ ũiguaga mathaithana. Twagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Tũgĩtĩkia nĩ ũgũtũma gĩthiĩ na mbere Mwathani. Wĩ Ngai ũtahotagwo na wĩ Ngai ũtũraga tene na tene. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũtacenjagia. Ndũtigĩte gwĩka na wega mũthamaki wa thamaki. Ona rĩu no ũreka wega Mwathani. Gĩikaro gĩikarĩtwo mũthenya wa Thursday kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Tũigue Ngai tũkĩrũgamia ũndũ ũyũ. Nĩ twaũrũgamia
nitwaorogamia with immediate effect twembere-inĩ yaku muthamaki twaiga kĩgongona nĩ gĩgũthiĩ na mbere. Friday nĩ tũrĩũkaga mahoya, ũtungata nĩ ũgũtungatwo, twaiga nĩ tũgũtorania, twaiga Theophilus nĩ gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Ũraigire kĩrĩa tũrĩhoyaga nĩ ũrĩtũheaga. Ithuaya haha kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, ithuaya haha harĩa tuoka gũtiga mĩrigo itũ Mwathani, kũrĩa agũrũki mahona, kũrĩa arwaru mohorwo, kũrĩa andũ mohorwo cioho cia macegera kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Ĩtĩkĩra tũgĩthiĩ na mbere, ĩtĩkĩra tũgĩthiĩ na mbere, ĩtĩkĩra tũgĩthiĩ na mbere, ĩtĩkĩra tũgĩthiĩ na mbere, ĩtĩkĩra tu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai. Ũigĩte arĩithi matũrĩithie kũringana na Jeremia 3:15 atĩ Ngai ũgũtũruta mĩena na mĩena, gathini na guthini, irathĩro na ithũĩro, ũtũrehe hamwe twamũrĩre arĩithi arĩa mumĩranĩtie ngoro nao, harĩa mataimeranĩtie ngoro nawe Ngai. Mwaka nĩ mwerũ, reke merũhe mũthamaki ũrĩ tha, merũhie mũthamaki wa thayũ, nĩgetha marũgamĩrĩre kĩgongona gĩaku. Twaiga mĩrimũ Ngai ĩngĩkorwo ĩkĩĩta cukari, kana ĩrĩta pressure, kana ĩrĩta kwatakwo nĩ maroho, kana ĩrĩta atĩa, twaiga nĩ yakinya mũthia kũrĩ arĩithi arĩa ũheanĩte. Archbishop ti mũrwaru cukari, Archbishop ndarĩ na cukari, Archbishop ndarĩ na pressure, Archbishop ndarĩ na cancer, Archbishop ndarĩ na arthritis, Archbishop ndarĩ na gũthahia, Archbishop nĩ egũciara, Archbishop John Gĩthire nĩ egũtherema na nĩ egũthiĩ na mbere. Aiga Ngai atĩ nĩ ekũrũĩrĩra rũrĩrĩ rwake rwa Ũgĩkũyũ, tondũ nĩ Mũgĩkũyũ na ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ. Ahotana kĩgerio gĩkĩ, wenda kũmũtũma kũrĩ ndũrĩrĩ nĩ ũkũmũtũma. Twetia hinya, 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 twetia hinya. Twaiga gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ ũndũ ũkũgiria rũrĩrĩ rwake. Ngai wĩ igũrũ igua, nĩ tondũ nĩ ũiguaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Bishop Rachel Wangari no mũrĩithi ũtũnengereirie arĩ mũciari witũ, gũtiramakania kana ananyua ndawa cia cukari, ta atĩ nĩ wathira, ta atĩ nĩ wakinya mũico. Tũtigũtungata twĩ ngombo, twathĩrĩrio ũgima wa mwĩrĩ, twathĩrĩrio ũhotani. Twaiga gũtirĩ pressure, ona ngorwo atungataga katakwo nĩ maroho, twamakanĩria kĩgongona-inĩ. Twaiga nĩ egũtorania, egũikara matukũ maingĩ nginya aiganie. Ndegũkua, Gĩthire ndegũkua, Wangari ndegũkua, John ndegũkua, ciana ciao itigũkua, andũ arĩa maciaranĩirwo nao matigũkua, aciari ao matigũkua, ona ithuĩ maciarĩte na kĩroho twaiga tũtigũkua, tondũ nĩ watwĩka ũndũ mwega. Mũthenya wa ũmũthĩ gũtiramakania nĩ kana gũtungatagwo makatakwo nĩkĩ, gũtiramakania mũrimũ ũreĩta atĩa, ta atĩ gũtirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Awa mũthingu, ithe ti kiugo gĩaku ũraigire tũkũgerie nakĩo, tũigĩte karũa kĩgongona-inĩ. Ngai tũigue, Ngai tũigue, Ngai tũigue, Ngai tũigue, Ngai tũigue, Ngai tũigue, Ngai tũigue. Twatua gũthiĩ tũtirĩ kĩndũ tũgũtiga,
macukari mothe twaga batiga kĩgongona-inĩ Ngai ĩkona morĩo kwenda mĩrimũ yothe twamĩtiga kĩgongona-inĩ ĩkana yorĩo kwenda aciari aitũ matikũrwara matigũtungata mengombo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru na githĩ Ngai ndũringaga ciama Mariko 16:9 ndĩrauga ciama na morirũ itwaranaga na arĩa metĩkĩtie gũtirĩ mũrimũ gũtirĩ mũrimũ gũtirĩ mũrimũ gũtirĩ mũrimũ gũtirĩ mũrimũ twahitha mĩĩrĩ ya thakame-inĩ ya Jesu Kristo mĩrimũ twamĩoha twamĩikia irima rĩtarĩ gĩturi twacil na thakame ya Jesu Kristo na twaiga Ngai nĩ wahotana Ngai na nĩ twetereire kuona tondũ wĩ Ngai twahoya ciama na morirũ iria ũraigire itwaranaga na arĩa metĩkĩtie nĩ twagwĩtĩkia kĩgongona gĩtheru thũ nĩ nyingĩ cia wĩra ũyũ no ma nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ twaigua na mũgambo mũnene ũkiuga atĩ nĩwe wĩna ithuĩ thũ icio irogarũrũka itume thutha thũ icio irogarũrũka cine rwĩmbo rwa Theophilus thũ icio irogarũrũka na maga kũgarũrũka Ngai nĩ akuĩke na ũrĩa ũkwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahitha kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo twagĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru Ngai nĩwe ugĩte ũguo Mwathani wĩgĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki we nĩwe ugĩte ũguo Mwathani twahitha kĩrĩa gĩothe kĩgũrĩtwo nĩ kĩgongona gĩkĩ tũĩ ti kĩgongona kĩgũrĩte nĩ Archbishop John Gĩthirĩ megwatanĩro na Rachel Wangarĩ kĩndũ gĩothe gĩgũkũ nĩo magũrĩte twahitha indo icio ciothe thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩhokera kũrĩa kũmehokera ũtonga wa mwaka ũyũ nĩ twaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo tũĩ Ngai wahitha wamahithĩra nao nĩ makũrũgama ithenya-inĩ tondũ nĩ mekũrĩithia ũtonga witũ Ngai nĩ twetĩkia nĩ waũhitha kĩrĩa merirĩirie nĩ magĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru harũrũkia ũtonga ũyũ tondũ nĩ waku githĩ kĩrĩma-inĩ gwaku ndũraiga kwĩna ngiri na ngiri akorwo nĩ ndege merirĩirie mĩharũrũkie Ngai nĩ ndagũthaitha twĩ ngwatanĩro na ndungata ciaku kĩrĩa gĩothe merirĩirie Ngai manengererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ twahitha indo icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru makĩria ma mothe kĩgongona kiugo kĩrĩa kĩrĩhunjagio Mwathani twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũrĩ akũrũ na tũrĩ anyinyi tũgwĩtigĩrĩte mũno na tũkwĩnyihĩirie atĩ ũrĩa marahunjirie mwaka ũcio ũrathirire matigwĩcokera na kiugo kĩu harũrũkia ũhoro ũngĩ mwerũ Mwathani harũrũkia kiugo kĩngĩ kĩerũ Mwathani harũrũkia ũtungata ũngĩ mwerũ Mwathani harũrũkia ũhoti ũngĩ mwerũ Mwathani harũrũkia hinya ũngĩ mwerũ Mwathani harũrũkia wega ũngĩ mwerũ Mwathani harũrũkia wĩhokeku ũngĩ mwerũ Mwathani igũrũ rĩao kĩgongona kĩa matu-inĩ tũĩ wa maharũrũkĩria ona ithuĩ nĩ twĩgwatĩire tondũ nĩ aciari arĩa ũtũhete twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũgĩgũcokagĩria ngatho. Thank you, Lord. Kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Thank you, Lord. Ageni othe arĩa matarĩ maingĩra na mũrango ũrĩa moke haha mbere nĩgetha tũhoe nao tũikarĩte thĩ ageni othe
mundu wothe uyu ni mugeni ndari oka guku ringi angi matwirораgira TV-ini angi matwirораgira Facebook-ini na YouTube-ini kamuiro thamaki ucio kung'aũrania ni tugukorwo twahunjahunjia ukai haha mbere ageni othe na ndugetigire ageni acio githĩti aingĩ mũtikĩmahũrĩre rũhĩ rwega. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi rũĩ rwa kũhonania mũtĩ-inĩ ndũrengocaga Ngai nyangoro ĩkaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Awa tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩo tũiguaga na nĩo tũthikagĩrĩria. Tũkenagio nĩwe nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndagũkumia mũno we mũthamaki wa thamaki. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Aya nĩ andũ aku. Mathiaga makanitha matiganĩte no ici nĩ ngoro ciaku. Maya nĩ meciria maku. Ũyũ nĩ wendo waku makorwo marĩ kĩgongona-inĩ. Na tondũ nĩ wekĩra mũrigo wao thĩinĩ wakwa kĩrĩa wanguithia kĩao nĩ ngũgĩkinyia. Kĩrĩa wanguithia kĩao ndakĩiga moko-inĩ maku. Na tondũ nĩ ũnjiguaga we Ngai wa igũrũ ndakua mũrigo wa ageni aya ndaũrehe mũtĩ-inĩ mũtharaba igũrũ harĩa thakame ĩraitĩkĩire Golgotha. Na tondũ wĩ Ngai maiguĩrĩre tha angĩ mokĩte na maruo mahitharu ma ngoro nĩ ndamaũra ruo rũrũ. Angĩ mokĩte na ruo rwa mĩrimũ ĩhithĩte mũno ndaria kũhona. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kũhona. Ndaria kũhona igũrũ rĩa ageni aitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Rũgama na mĩciĩ ya andũ aya tondũ nĩ andũ aku. Igĩrĩra guoko gwaku kuorĩo nda-inĩ yaku. Rũgama na maciara ma nda cia atumia aya. Rũciaro rwa mũtumia ũyũ rũtikũnyarirwo nĩ ndamathia. Rũciaro rwa mũtumia ũyũ rũtikũnyarirwo nĩ Saitani. Ndacokanĩrĩria rũciaro rwa nda yake ngĩrũthaithanĩrĩra na kũrĩ we mũrĩithi mwega ũigue gũkaya na gũthaithana gwitũ. Na tondũ nao nĩ marũmia iratũ ciao Jehova matirimie wega no makinyie. Arĩa mana mathekerera matikũmathekerera rĩngĩ. Arĩa mana morota matikũmorota rĩngĩ. Arĩa mana marĩrĩra matikũmarĩrĩra rĩngĩ. Ndakinyia maruo mao mũthia. Maithori manyu nĩ ndamakinyia mũthia mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtangĩka kwanyu nĩ ndagũkinyia mũthia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora moko manyu kũrĩa indo cianyu ciohetwo nĩ ndaciohora. Ndohora mĩĩrĩ yanyu ndamĩtherie na ndamĩamũra ndamĩtua hekarũ ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩmĩ cianyu cianohwo itikahota kwaria kana kũhoithia kana kũina kana kũhunjia nĩ ndaciohora. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ndohora nĩmĩ cianyu igocithie Ngai ũrĩa we na itungate Ngai ũrĩa we. Nĩguo Ngai we wĩ Ngai
we Ngai utacenjagia. Thank you Lord. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũrũ nyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda, rĩrĩa kwenduma ndũkandigĩre njĩra, mũrĩkagĩra nyone nyarĩrĩ ciaku, tondũ Saitani nĩeharĩirie gũthũka, tũgatũũra bũrũri wa magegania. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũrũ nyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda, Mwathani wakwa ndongoria rũrũ nyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Igongona rĩa ndungata ici rĩngĩgũkenia, rathima kĩgongona gĩkĩ. Makĩhũndũka mĩciĩ-inĩ yao, reke mahũndũke na wega waku, mahũndũke na ũtugi waku na ũtorania waku. Tũkuo tũrĩa twĩ magigi mahumbĩtwo nĩ ndamaũra tuo. Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene aũrirwo tũkuo tũu tũrĩ magigi nĩ andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie, na niĩ ndaũra andũ aya tũkuo tũrĩa tũrĩ magigi, na kĩrĩa gĩkũmarehete gũkũ we nĩwe ũĩ. Niĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria ũtungata wa Ngai igũrũ rĩanyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cioho iria muohetwo cia kĩndĩra, mĩcibi ĩno yothe ya ndĩra nĩ ndamĩtuanga, mĩnyororo ĩno yothe ya ndĩra nĩ ndamĩtuanga. Ngai mateithie no mohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa maciaranĩirwo na Esaũ, Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, ndũkareke acarie mĩoyo ya andũ aya nĩgetha manine. Ũyũ nĩ mũhĩrĩga wa Jakubu, ũyũ nĩ mũhĩrĩga wa Jakubu, mũhĩrĩga mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na magongona mothe mohoi wa ngoma, ndamũtigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, ndamũtigithũkania na wĩra wothe mũrutĩirwo nĩ mũcukani. Nĩ ndamuohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ndamuohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Awa tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria. Ihumo-inĩ cia andũ aya ciyũrĩte gĩko na ndoro, ndamatigithũkania na ihumo ciao, ndamatigithũkania na ndĩra ciao, ndamatigithũkania na marĩtwa marĩa matuĩtwo na marĩa metagwo. Aya ndamathereria marĩtwa mao na ndamamũra na ndamatua rathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndarekereria ũtorania wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndarekereria Roho Mũtheru wa Ngai igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngĩtĩkia mũrĩ arathime, ciana cianyu nĩ ndathime, mawĩra manyu nĩ marathime, mĩkĩre yanyu ya maũndũ nĩ mĩrathime, mũrotoranĩrio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Ugai tũrĩ arathime na tũrĩ ohore
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Haleluya. Mũtige ikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rũrĩa tũnyitĩte ariũ na ithe witũ, Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Haleluya. Ndĩrenda kũrũgama na andũ arĩa othe marutaga biacara thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Mũke haha mbere. Tondũ ũndũ ũcio nĩ mũrekererie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Biacara ĩrĩa ũrutaga ndũkae kũmĩira na ndũkae kũmenyerera. Biacara ĩrĩa ũrutaga ndũkae kũmĩira na ndũkae kũmenyerera. Nĩ ũĩ biacara ĩyo nĩyo nekinyĩtie wĩra wa Ngai haha. Ndingĩira ciringi yaku ĩrĩa ũrutaga. Ndingĩira ciringi ciaku 10 iria ũrutaga. Ndingĩnyerera ona ciringi 5 iria ũrutaga. Ũrutaga nĩ tondũ Ngai nĩ agwathĩte na Ngai nĩ akwendete. Mwathani arogocwo. Na reke ndĩmwĩre, kũhatĩrĩrĩka no gũkuongerereka. No twĩ matukũ-inĩ marĩtio nĩ mũnabii wa Ngai wetagwo Amosi. Matukũ-inĩ ma andũ gũtũũrio nĩ ũthingu na ũtheru wao. Ti biacara ĩyo yaku ĩgũgũikaria nĩ kiugo kĩa Ngai. Ti biacara ĩyo yaku ĩgũgũtongia nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ambararia moko maku na igũrũ. Mũrĩithi mwega, we twĩrĩte nĩ ũrĩ rathimaga wĩra wa moko maitũ. Thino no ĩtũhatĩrĩrie. Thino na no yende twage gũteithĩka nĩgetha tũinamĩrĩre mĩhianano. No nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, we ũheanaga ũruti wa biacara moko-inĩ ma andũ aku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maya mothe mambararĩtio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya Mwathani, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao, na ndacihitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Thino no ĩmabangĩre kũmahinyĩrĩria. Ũthamaki no ũbange kũmahinyĩrĩria. No kiugo gĩaku nĩ kĩmohorete. Mũrũohorwo nĩ kiugo kĩa Ngai biacara-inĩ cianyu. Mũrũohorwo nĩ kiugo kĩa Ngai mawĩra-inĩ marĩa mũraruta. Mũkĩendia na mũkĩgũra, mũrotwongoragio nĩ Ngai. Ndamũtigithũkania na waganu wothe wa wendia na ũgũri, nĩgetha igũrũ rĩrĩa tũhoyaga rĩathe thĩ ĩno, nayo thĩ mwethe na irathimo cia wendia na ũgũri. Ngai arogarũra moko manyu, Ngai arogarũra biacara cianyu cituĩke cia kĩrathimo na itigatuĩke cia maithori hĩndĩ ĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, biacara icio mũrutaga ndũkone ciĩ nyinyi. Ngai ũyũ nĩ acirathima na nĩ aciambararia. Hau nĩho harĩ ploti yaku, hau nĩho harĩ mũgũnda waku, nĩho harĩ ngari yaku, nĩho harĩ nyũmba yaku, nĩho hegũthomithia ciana ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. O andũ magĩkũiraga, Ngai nĩ akwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Aba ndathimĩra moko ma andũ aya nĩgetha mekĩre ũira. Mwaka ũkiuga ũkomanĩre ũyũ twambĩrĩria, aya matikũrĩkia na ruo, matikũgerera thĩna-inĩ, matikũgerera kũhatĩkwo-inĩ, matikũgerera mwaki-inĩ, ona magerera mĩaki-inĩ ndĩ macina, ona magerera njũĩ-inĩ itie mathereria. Jehova, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, ũrathimaga wĩra wa moko maitũ. Rĩrĩa mekũruta biacara ciao, Ngai marĩithagie no mamenyagĩrĩre. Na tondũ manarutĩra biacara ici magongona, manehokeka na icunjĩ cia 10, no mekwĩhokeka na maciaro ma mbere, Ngai marĩithie no matungate. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arotwarana na inyuĩ mũthenya na ũtukũ. Ngai aromũtigithũkania na mĩkosi yothe na mathĩna mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na mwamũkĩre ũtonga ũheanĩirwo matu-inĩ wa kũgocithia rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Na ithuothe tuge amen. Na ithuothe tuge ugai thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩwe ũtũhete ũũgĩ wa kũruta biacara. Twahotha biacara ici kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndahotha biacara yakwa kĩgongona-inĩ gĩaku. Na ndoiga ona thĩ yahatĩrĩria, ona magoti mahatĩrĩria, kiugo gĩaku kiugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko makwa. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndikũruta wĩra ũyũ na ũhoi wa mĩhianano, ndaũtheria na ndawamũra na thakame ya gatũrũme, na ndawĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ na mũikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra, kwandĩkwo wĩra nĩ kambuni itiganĩte, nĩ thirikari, nĩ county government, ũkahaha mbere acio maima andũ a biacara nĩgetha hoe hamwe na inyuĩ, na ndorete gũtiriha. Ũhoro ũyũ ũrorete gũthira, na wathira ndĩmwĩraga ngwambĩrĩria maũndũ makwa na ndikwenda, kana tiguo? Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Andũ aya mandĩkĩtwo wĩra nĩ makambuni matiganĩte, na no wĩra wa moko mao. Nĩ ngombo cia makambuni marĩa imandĩkĩte. Nĩ mathĩkagĩra anene yao, ona nĩ marutaga wĩra ũyũ nĩgetha makũgocithie na magũteithie. Mĩcara yao ndukareke ĩingĩre marima me mahoro. Mĩcara ya andũ aya Mwathani reke ĩtuĩke ũteithio kũrĩ o. Manarũgama na wĩra waku, mananyitĩrĩra kĩgongona gĩaku, manateithia ũtungata ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maya matikũhurunja, moko maya matikũharagania, moko maya nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria. Nĩ manehokeka na icunjĩ cia 10, manehokeka na magongona matiganĩte, no mekwĩhokeka na maciaro ma mbere. Ngai marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Mwaka ũyũ kiugo ũkomanĩre, nĩ kũrĩ wehokera nyũmba ciao, kũrĩ wehokera ngari ciao, kũrĩ wehokera mĩciĩ yao, kũrĩ wehokera maũndũ manene. Ndaria kĩrathimo, o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo, na uge nĩ ndamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Mũtiuge na hinya. Ugai na hinya. Ugai tũrĩ arathime na nĩ twamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai ndakĩmũrathime na mũikare thĩ. Twambe tũheo kĩgoco, na kũngĩkorwo kũrĩ andũ a itũũra rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ matathomaga hamwe na ithuĩ no megũkũ, no mwambe mũke tũhoe hamwe. Ndiĩ kana nĩ kũrĩ
andå a itå ra rä a Njathainä, our neighbors, hangä korwo nä harä må ndå wa itå ra rä a Njathainä na ndathomaga na ithuĩ tondũ mekua arĩa tũgĩthomaga nao, no moke tå hoe hamwe. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga? Kamũcũngĩrie andũ a Ngai. Ngũgĩciria gũtikĩrĩ no chance ĩyo ĩkiuma ho. Mwathani arogocwo. Na ũngĩkorwo wĩho ndũgetigĩre, ona wakorwo ũrĩ ũmwe no ũke tũhoe hamwe, na ndũkangore wabici. Mahoya nĩ ha? Mahoya nĩ ha? Nĩ haha. Bwana asifiwe sana. Tena twambe tũgoce Ngai tũtikae gũcũnga, nĩ tondũ nĩ harĩ ũndũ ũngĩ wa mũico ndĩrenda kũrĩkĩrĩria naguo. Haleluya. Nĩgetha ndĩmũtige moko-inĩ ma Pastor Lucy na tungatĩri acio angĩ matungataga nao. Niĩ wĩra wakwa ũrorete gũthira. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũgoce Ngai. Ĩro cio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũgoca na nĩ ũikarire thĩ mũno. Iya kamũtararanĩrie kamũmenanire. Mwĩre we nĩ ũikarire thĩ mũno. Mwĩre no gũta ũcio ndikwenda. Nĩ tondũ wambĩrĩria nginya gũcũnga rĩu. Tũhũrĩrei Jesũ rũhĩ ũguo tondũ nĩ mwega. Twoe iguoko igũrũ ũguo nĩgetha tũmũgoce. Paulo andĩkĩire kanitha Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ndarama, acokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho enda ingĩ akũhatanĩra andũ arama kũhunjia ũrama na kũrũĩrĩra. Tũhũrĩrai Jesũ rũhĩ kanitha. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro, iri ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo, gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho na wendo ũingĩ akũhatanĩra andũ ũrama kũhunjia ũrama na kũrũĩrĩra. Akĩmahunjagia nĩ wiru na ngarari, akĩngoja na rekendani, akĩmeciragia nĩmekũhinyĩrĩrio Ĩtĩ macio mothe tũcoke ahunjagia. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho na wendo ingĩ akũhatanĩra andũ ũrama kũhunjia ũrama na kũrũĩrĩra. Atĩnjikara njũthĩrĩirie thũmbĩ ekũnja rũĩ na riri mũingĩ, rĩrĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ na ũtani mũingĩ. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho, noya ndĩ thĩinĩ wa Roho, nakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho, tondũ nĩwe mũtongoria ma. Tũrũgĩrai Ngai witũ. Atĩ Jesũ tũmuonekanire na ĩkana thĩinĩ wa Roho, akĩraitha nĩ ndacokia ngatho
matiare na kanaria ya de ni wala na kana de ni wala ale moto kanyama atini le udini le une mwathani le udini le une mwathani le udini dola le une mwathani le udini dola le une mwathani kugatira riune mwathani kanitha kugatira riune mwathani atumia kugatira riune mwathani tinie riune mwathani Jerusalemu karibu kugutire kya kuna haleluya tukiuga mani Jerusalemu karibu kugutire kya kuna haleluya tukiuga mani ne tugiriria ikoma tukiuga mani athuri ne mwetereirwo kugutire kya kuna haleluya tukiuga mani athuri ne mwetereirwo tukiuga mani atumia ne mwetereirwo tukiuga mani Rogera Ngai witũ tondũ nĩ mwega igwekirie guthira guthaithana narĩa ihinda rĩkinye rĩakehana maithori niĩ njũthĩrĩirie kabirũ akirie kwambata niĩ marori nĩ monaku tũtaraira mwathani na mũgambo toro akirie kwambata niĩ njũthĩrĩirie kabirũ atĩ wakono ciarĩ atheru akirie kwambata kaire vyo waku ego bwana ekaera ya la kona le mwetu kaire direra evidio kana
ithithio kanete ndirira ithithio kanete ucanjamũra ngoro yakwa Ngai ndirira ithithio kanete ndirira ewatirira sana ithithi watinĩrire ngoro wake wamũheire mwana Isaka Ngai ũkĩmwagaũrĩra mĩtheko ndirĩra ithithio kanete ndirĩra ithithio kanete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra ithithio kanete ũguo nĩguo Ngai ndahoya ndũkarore mahĩtia makwa na ndũkandĩre ũru wakwa Ngai ndũraũndirĩire gĩthithi ndirĩra ithithio kanete ũcanjamũre ngoro yakwa aiyo Tokaruga matine, tokaruga, tokaruga matine, tokaruga matine, tokaruga, tokaruga matine, tokaruga tea matine, tokaruga matine, tokaruga tea matine, tokaruga tea matine. Nekagosa matine, nekagosa, nekagosa matine, nekagosa, nekagosa matine, nekagosa, nekagosa matine, okagosa tea, nekagosa matine, nekagosa tea, nekagosa matine, okagosa tea, nekagosa matine, nekagosa tea, nekagosa matine. Ayo. Thank you. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Nituthiete wega. Bwana asifiwe sana. No nĩ mũranogana rĩu andũ a Ngai. Kamuteregete gym. Ona mũrũgĩre ũthire thĩ. Andũ nĩ mekire atĩa? Andũ nĩ mekire atĩa? Nĩ makomire na manoga. Ikarai thĩ. Ndĩrenda kũhoya na andũ arĩa othe matarĩ mawĩra. Na andũ arĩa othe matarĩ mawĩra. Nĩo ndĩrenda kũhoya nao ihinda rĩrĩ. Nĩnjũĩ nĩwethete wĩra kũndũ kũingĩ ũkaga. Ũgatũma application nyingĩ. No rĩu mwaka ũyũ ti wa gũtũma application. Nĩ wa gũkorwo nĩ wĩra harĩa ũrĩ. Tondũ kwĩ Ngai wagarũrania mũthiĩre na mumagarĩre. Bwana asifiwe sana. Andũ othe matarĩ mawĩra. Ũkai tũhoe hamwe. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ nĩ mariganagĩra kũndũ kũingĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ marakĩruta kanitha to matikĩrĩ wĩra. No reke Ngai atũteithie. Ithuĩ twamũkagĩra andũ kĩ? Othe. Mwathani arogocwo. Nĩnjũĩ no ũthinĩkanio tondũ ndũrĩ ũndũ ũreka. No ũnyararwo tondũ nĩ ũhoire mũno. Hallelujah. No kwĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ĩgũthiaga atĩa? Matangĩhoteka nĩ mũndũ. Thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga. Na
nĩ kũrĩa rĩothe mamwĩtĩkĩtie. Mũtigethi na mbere lukinyaga hau. Bwana asifiwe sana. Hurira iyo na inia nyimbo ruhi ni kugutara. Kĩndũ na kĩngĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ. Thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga, na nĩ kũrĩa arĩa mamwĩtĩkĩtie. Amen. Ngai mũigua tha, we Ngai mũheani. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa matarĩ na wĩra marutaga. Ti ũremi na ti kũrega, nĩ kwaga. Ti ũremi marĩ naguo na ti kũrega, nĩ kwaga magĩte mawĩra. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, we Ngai wĩkaga maũndũ marĩ hinya na marĩ ũhoti. Ndahingũrithia mĩena yothe na yumaga rũhuho. Ndahingũrithia mawĩra ma andũ aya nĩgetha magũtĩithie na makũgocithie. Aya matikunwo thimo hĩndĩ ĩngĩ. Aya matikũnyũrũrio hĩndĩ ĩngĩ. Maya gũkorwo nĩ makombete mũno nginya makanyararĩka. Onao ndamatua akombanĩri. Na tondũ Ngai nĩ ũprovidaga maprovidere. Tondũ Ngai nĩ ũheanaga mahe. Ndamathaithanĩrĩra nĩ tondũ ona matingĩtĩkĩrio gũkorwo me ciama-inĩ itiganĩte. Matingĩtĩkĩrio gũkorwo marĩ ona ikundi-inĩ cia kanitha tondũ matirutaga, no nĩ tondũ matirĩ. Maya gũkorwo nĩ manyararakĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ndametĩria gũtĩĩka. Maya gũkorwo nĩ maingatĩtwo manyũmba aingĩ ao, nĩ mahingĩirwo mĩciĩ. Aingĩ ao nĩ matiganĩirio nĩ athuri ao tondũ matira provide. Aingĩ magatiganĩrio nĩ atumia ao nĩ tondũ matira provide. No ti kwenda. Jehova Jire, Jehova Rohi, wewe twonjire kũndũ gũtarĩ njĩra nĩ ũtumaga njĩra. Tumĩra andũ aya njĩra. Ndametĩria mawĩra ma kĩrathimo. Ndametĩria mawĩra mena ũhotani. Ndametĩria ũtũũro mwerũ, tondũ twĩ mweri-inĩ mwerũ, mwaka mwerũ ũrĩa kiugo gĩatwarĩria. Ũguo maũndũ mao nĩ merũha mũthenya wa ũmũthĩ. Ambarariai moko manyu na igũrũ. We Ngai ũrũthagĩrĩria moko marĩa mambararĩtio na igũrũ na kũrĩ we. Rũthĩrĩria moko ma andũ aya ũmekĩre o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Angĩ matukũ nĩ mathire mũno, nĩ maratara mĩeri na magatara mĩaka, no we ndũtari ũguo Ngai. Ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, ndarĩtua rĩrĩ nĩgetha mamũkĩre ũtorania waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arotheria meciria manyu, Ngai arotheria ngoro cianyu. Mũtikae gwĩcokia hĩndĩ ĩngĩ, mũtikae gũita maithori hĩndĩ ĩngĩ. Hĩndĩ ya gĩkeno kĩanyu nĩ nginyu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Ugai nĩ twamũkĩra mawĩra ma kĩrathimo ma kũgocithia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Mũtigĩikare thĩ. Haleluya. Nĩ tũthiĩte wega andũ a Ngai? Tũkinyie hau? Haleluya. Ndĩrenda kũhoya na andũ arĩa mena arwaru kwao mĩciĩ. We wĩ gũkũ nĩ ũhoeirwo na nĩ ũhoni? Nĩtũranyitanĩra? Mũndũ wĩna mũrwaru mũciĩ, mũndũ wĩna mũrwaru thibitarĩ, ũka tũhoe hamwe.
Ndijui aciari anyu ni arwaru aingi anyu, your brothers ni arwaru, your sisters wina mwana wa your sister ukatuhoe hamwe. Riu ha turarugama ithenya-ini ni tondu wa mirimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kwĩna hinya mũnene, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kwĩna hinya mũnene, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ĩta rĩĩtwa rĩu na nĩũkuoya hinya. Thank you, Lord. He mundu woimagarire agithie kwi Jesu Kristo, akimwira mwari atigitie hanini akue, nĩ tondũ nĩ anyitĩtwo nĩ ndwari thũku, no amutigĩte mũciĩ. Mwathani arogocwo. Na mũgambo ũrĩa Jesũ aririe nĩ mũgambo wa ũhotani. Moko maku na maitho maku na meciria maku nĩ moĩ harĩa mũrwaru waku arĩ, no mũtambũrũkie ũmaroretie gĩtanda-inĩ kĩu. Igĩkinya thaa 8:30 nĩ kũrĩ andũ megũkorwo moima itanda-inĩ icio, kũringana na mũgambo ũrĩa ndĩrathikĩrĩria wega, na mũgambo ũrĩa ũnjaragĩria nĩ wa Ngai mũtũũra muoyo, nĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa we awa twambararia moko maitũ na igũrũ tũmaroretie kũrĩa arwaru aitũ marĩ. Wanjĩra nĩ ũkũhonania. Nĩ thengiũ tĩithia kĩgongona gĩkĩ. Nĩ njetereire ũira kuma thĩinĩ wa tũnua twa andũ aya. Amwe nĩ aciari ao marwarĩte, ona marĩ akũrũ nĩ aciari, ndaria kũhona. Amwe nĩ arĩa maciaranĩirwo nao marwarĩte, ona angĩ makaga mwĩhoko. Waria wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ atĩ nĩ ũgũthengia mĩrimũ ĩrĩa ĩ mĩciĩ, na andũ aya nĩ wamataranĩria hamwe na ithuĩ. Ithaa rĩtanathirĩrĩkĩra ndaria kũhona. Nĩ thengiũ we Ngai ũhonanagia, nĩ thengiũ we mũrĩithi mwega. Ona arĩa marĩ mathibitarĩ twamambararĩria moko maitũ na igũrũ, ũcere itanda-inĩ cia thibitarĩ, no cere itanda-inĩ cia mĩciĩ, ũhonanie nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩgocithie mũrĩithi mwega, wĩonanie we Ngai wa igũrũ. Thank you, Lord. Ũguo nĩguo ũgwĩka. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Mwathani. Wohorire mwarĩ wa Iburahĩmu, wohetwo nĩ Shaitani mĩaka 18, kĩrĩndĩ gĩkĩnegena, kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa thunagogi gĩkiuga mathiage, makĩrwo nĩ atongoria makanitha mathiage mĩthenya 6 ya wĩra nĩgetha makahonio, no mũthenya wa Thabatũ maũtige ũguo. Ũgĩcokia ihoreru thĩinĩ wa thimo 15, atĩ no gũkorwo na mũndũ ndigiri yake gwĩte irima mũthenya wa Thabatũ, na ndangĩaga kũmĩruta nĩ tondũ nĩ mũthenya wa Thabatũ. Ũguo ndwagire kũhonania, nĩ wahonanirie, nĩ wekire wega. Ndambararia moko makwa na igũrũ mũrĩithi mwega, ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ hinya wa kũhonania ũrĩa wacera itanda-inĩ cia andũ aya. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ, we wacera itanda-inĩ cia thibitarĩ, we wacera itanda-inĩ cia mĩciĩ, arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja,
nĩ thengio nĩ kũmahonia. Ũyũ nĩ ũira andũ aya mekũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wanjarĩria matũ-inĩ makwa atĩ ndigĩtie ndagĩka nyinyi na ndũrĩ ũrahoera arwaru. Nĩ waya ndamanengera na moko-inĩ maku, ona arĩa marĩ kĩgongona-inĩ na arĩa marĩ nja ya kĩgongona, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ nja ya mabũrũri matiganĩte. Ndaria kũhona igũrũ rĩa aciari anyu, igũrũ rĩa andũ arĩa mwĩtanĩtio nao, igũrũ rĩa ciana cianyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kanitha inyuothe rũgamai na mwambararie moko manyu na igũrũ. Kanitha wothe handũ mũndũ arĩ arũgame. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku mũrĩithi mwega, ndaregana na premature death. Ndakanja ikuũ ciothe mwaka ũyũ, ndakanja ikuũ ciothe, ndakanja mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndetĩkia nĩ watũtoranĩria. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru. Honia andũ aku nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho kĩgongona-inĩ gĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Amen. Mutiuge na hinya. Ugai na hinya. Hallelujah. Nĩ kũrĩ andũ marathĩrĩirio gũthira no matiethira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Na nĩ twaingĩra wĩra-inĩ mwe na Ngai nĩ egũtũtongoria na nĩ egũtwarana hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũtwarana hamwe na inyuĩ na ndirĩ na nganja. Na mũtikamakagio nĩ ateti mũkaguoyo hai. Ithuĩ matitũticaga, Mwathani arogocwo. Ithuĩ tuonaga nĩ brother na sister, ni friend. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa nene mũno na arĩa nyinyi mũno othe nĩ arata matiratuti. Hallelujah. Matigakũguoyohio ũgĩthiĩ gũtungata Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Mũtigĩikare thĩ na mũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Hallelujah. Itanarĩkĩrĩria nĩ ngwenda kũhoya na andũ a online. Andũ a online arĩa othe tũnyitanagĩra nao nĩ ndĩramona mekuo mũno na twarie kĩrathimo igũrũ rĩao. Na hangĩkorwo he mũndũ nĩ ndona Margaret Gatua no ũkĩrũgame ithenya-inĩ rĩa andũ a online kuma bũrũri-inĩ wa Amerika. Nĩ ndakuona nĩwe ũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa andũ a online othe twarie kĩrathimo igũrũ rĩao. Kana tiguo andũ a Ngai? Rũgamai na igũrũ. Hallelujah. Twarie kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe a online. Na ũngĩkorwo wĩ gũkũ na umĩte bũrũri wa ũgeni ũka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nawe. Tondũ nĩ kũhinga ndĩrahinga, nĩ kũrĩkia ndĩreka atĩa? Ambarariai moko manyu na igũrũ. Muge andũ a kanitha wa Theophilus online members. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Mũrĩ mabũrũri-inĩ marĩa mũrĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twamwendithĩria mwaka mwerũ mwega wĩna kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mabũrũri-inĩ macio mũrĩ mũgitĩrwo nĩ Ngai, mũmenyererwo nĩ Ngai, mũrĩithio nĩ Ngai. Na ũrĩa kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe. Igongona rĩrĩ nĩ twarĩnyitithania na inyuĩ
rugendo rũrũ twambanĩrĩria hamwe na inyuĩ iratũtuoha hamwe na inyuĩ mwĩhotoro twĩhotora hamwe na inyuĩ mũtirima wa gwĩtirimia twanyitanĩra hamwe na inyuĩ ũguo mũrĩ andũ a kĩrathimo mũrĩ mabũrũri-inĩ macio mũrĩ twamũthaithanĩrĩra harĩ Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ugai twaria kĩrathimo kũrĩ Margaret niwe warũgamĩrĩra andũ a mabũrũri ma nanja othe arĩa marĩ Amerika, arĩa marĩ UK, arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte othe nĩ aitũ na twaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Margaret ndũgĩke kanitha ũguo na uge nĩ warũgamĩrĩra andũ a online. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Margaret Jerry wa Gatua na nĩ honokete hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ngakena nĩ gũcoka rita rĩa kerĩ nĩ ndokĩte rĩngĩ. Ndĩmuonaga online amwe nĩ ndĩmonaga twacemanĩtie na Pastor Irũngũ no ndamenyire no ngĩmũtapu ũguo ngĩmwĩra nĩ nguonaga na ngĩmwĩra wĩ pastor kwoguo namba cia Ngai nĩ ithomekaga okorwo ti mwega ndingĩamũmenyire na nĩ ndakena nĩ kũmuona na ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa kũhe kanya kangĩ ona gũka na ona kũu nĩ tũgocaga Ngai na nĩ tũkenaga nĩ Bishop nĩ ũtungata wake. Amen. Na Reverend Lecho na ndungata iria ingĩ Pastor Irũngũ, Pastor Rusi na arĩa angĩ matungataga kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus and Bishop John Gĩthirĩ na niĩ nĩ ngenaga tondũ Bishop nĩ ndĩmwendete nĩ ũndũ wa kwaga guoya. Tũtikũgĩa guoya. Aragia nĩ iherithia. Aragia ma na nĩ ngenaga tondũ iguoya nĩ iherithia ithe tiguo. Niĩ nĩ ndĩrakenaga mũno nĩ kiugo kĩrandeithagia Thaburi 23 andũ othe nĩ makĩũĩ atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Jehova atuĩka mũrĩithi waku gũtirĩ kĩndũ kĩega ũrĩagaga, atũrĩithagia kũrĩa kũrĩ na nyeki nduru, ona angĩkorwo nĩ ũrahungura mũkuru wĩ nduma ya gĩkuũ ndũkae gwĩka atĩa. Rĩu rĩ ithe tũtiakĩingĩra mwaka wa 2024 tũgũgĩtigĩra kĩ angĩkorwo Jehova nĩwe mũrĩithi witũ. Amen. Mungu abariki na ampewe nguvu na tũtoranĩrie na nĩ twakĩra ithe tiguo. Koguo mũtikĩrathimwo nĩ Ngai na mwĩke wega. Amen, amen, amen. Na wacoka Amerika ũngĩkuhĩrĩria Biden ũmũgeithie no mwĩre ithuĩ tũtirĩ guoya. Ona tumoka kũu tũgũka kuuga Jesũ nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tũrĩ na andũ tũkwarĩtie nao kuma bũrũri wa Israel na nĩ harĩ andũ tũkoretwo tũkĩhoya mũno nao nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa ĩkoretwo kuo acirika itũ, but unfortunately nĩ harĩ mwana ũmwe ũrahurũkire na ndanahurũka ita-inĩ rĩa mbara ĩyo ya Isiraeli, arahurũkire athiĩte rũtha. Ũguo family ĩyo Ngai amĩririkane tondũ no acirika akwa marĩ kũu bũrũri wa Amerika. Ũguo Jack o harĩa ũrĩ ũgĩe na thayũ nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mbara ndĩrĩ mwago na ti njega. Bwana asifiwe sana. No tondũ tũita-inĩ rĩa Mwathani tũtiĩtorio nĩ mbara. Ũguo Grace Roman ũrĩa o harĩa ũrĩ nĩ njũĩ nĩ ũranjigua wĩ bũrũri wa Australia ũkinyie pole citũ kũrĩ mwarĩ wa ithe witũ ũcio, na tondũ mwana wake arakĩrĩo ita-inĩ na nĩ mũjeci tũgatigĩra Ngai maũndũ mothe kana tiguo. Akenya itũ nĩ mathire na makĩruta mawĩra marĩa Ngai amahete nakũu. Nĩ harĩ madam twaragia nake ũkoragwo mũnene wacha ciana kũu ndĩmũrege na rĩu kũu athirio kĩneneha atĩa. Akĩnjĩra no Ngai ndiũĩ kana nĩ kuona monire ndĩ mũirũ wega. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ rĩrĩa mũkumagara Ngai aramũhe ũtongoria mabũrũri-inĩ ma nanja. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa tũraria nao ũyũ akanjĩra nĩ niĩ ndũgamĩrĩire kikosi gĩkĩ, nĩ niĩ ndũgamĩrĩire kikosi gĩkĩ, nĩ niĩ ndũgamĩrĩire wĩra mũna. Ngakenera Ngai mũno
na ngera Ngai nĩ thengio na reke ndĩmwĩre rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũimagarire na ona rĩu no tũkumaga na to tũmenagĩrwo kĩo gitũ Ngai arongerera kĩo kĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ tũkũmenangwo tondũ Mũyahudi ndathiraga na ndaninĩka ona tũngĩgeria gũthinĩkanio tũtingĩthinĩkanĩka githĩ tiguo tũrathomire kiugo tũraigua Bwana asifiwe sana ũguo mũtigetigĩre mũikare mũrũgamĩte na mũtuĩke njambaki Bwana asifiwe sana Abrari moko manyu na igũrũ nĩ tondũ wa wega no tugi wa Ngai Jesũ kĩgongona kĩama ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na ndehoka wĩra waku nĩ ũgũtwarana hamwe naguo niwe ndehokera wĩra ũyũ niwe ndehokera kĩgongona gĩkĩ niwe ndehokera athuri aya na atumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni Bwana asifiwe sana wona ndakĩria hau ngwambia kũmwĩra ndĩire kĩcapa kana heirwo gakima kana ndinahe kana nyuire gacũrũ kana ndina na andũ andĩ mũhe ndeto ciakwa na Pastor Lucy twĩnake na atungatĩri arĩa angĩ Pastor Lucy karibu mũhũrĩre irũhĩ no ndithiĩte ndĩna haha wabici ndaigua mwabacia ngũka ihenya Mwathani arogocwo niĩ ndingĩkoma ciana irĩ ita-inĩ karibu sana Pastor Lucy Ngai amũrathime Happy New Year. Hallelujah. Ndirakena nĩ Ngai tondũ wega wake nĩ mũingĩ ona ndũngĩhota gũtarĩrĩkĩka. Ngĩnyiha mũno ndagĩka-inĩ ĩno njĩte kanitha wa Kawangware mũke mũgoce Ngai. Mũtongoretio nĩ Joseph Gĩthĩnji, Royce Nduta, Eunice wa Gĩthĩria, Catherine wa Morris na andũ othe a kanitha wa Kawangware. Karibuni sana. Tugoce Ngai witũ mahũrĩre irũhĩ. Hallelujah. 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 Ngai kamũnogire nĩ kũmahũrĩra rũhĩ. Kai mũnogire. Hallelujah. Hallelujah. Kanitha wa Kawangware waikara hau nĩ ngũkumbuthũra ndĩmwĩ na marĩtwa inyuothe na andũ a njatha-inĩ ndĩmwĩ na marĩtwa inyuothe koguo waikara na hau no ngũkumbuthũra. Hallelujah. Happy New Year Kawangware. Happy New Year. Hallelujah. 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 Matigire matuthikane gwatuke makiriganĩrwo atĩ tware mbeũ tĩri watunugĩrĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ ya Ngai ndĩomaga mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai mbeũ ya Ngai ndĩomaga yeni mbeũ ya Ngai ndĩomaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai hĩndĩ no riũa na mweri itirĩ no theri
Riama yana tunua na goro ine kuigo Nikyo ikeno kia nyumba-ini ya Ngai Na niwajikire wanyonia mahoya Ni wega makiria Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke Gĩkĩo ũtirikana makĩrianĩra Na nĩwanjĩkire wanyonia mahoya Athuri metirwo itugĩ matire maũndũ Anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti Airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai Na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene Nĩ wega makĩria Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra Na nĩwanjĩkire wanyonia mahoya Aingĩ marĩagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno Aingĩ manyuagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno Aingĩ makenagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno Na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene Nĩ wega Nĩ wega makĩria Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke Nĩkĩo ũndirikanaga makĩrianĩra Na nĩwanjĩkire wanyonia mahoya Nĩ wega makĩria Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke Nĩkĩo ũndirikanaga makĩrianĩra Na nĩwanjĩkire wanyonia mahoya Mwathani wa theru Utumeteiria iriku Mathĩna mathiĩte gũthira Ũthiĩtwo ambate na mwĩrĩ wa roho Zai Zai Ngai witũ Zai Mwathani wa theru Mathĩna mathiĩte gũthira Wambate na mwĩrĩ wa Roho Mũtheru nĩaratũria Ithuĩ tũiyũrwo nĩ ũkirĩrĩria Mwathani witũ ahotanire Na wendo na gũkirĩrĩria Zai Zai Ngai witũ Zai Mwathani wa theru Mathĩna mathiĩte gũthira Wambate na mwĩrĩ wa Roho Ithuĩ cietereire tume mbara-inĩ Wambate na mwĩrĩ wa Roho Zai Ngai witũ Zai Mwathani wa theru Mathĩna mathiĩte gũthira Wambate na mwĩrĩ wa Roho Ũyĩtũrĩra-inĩ wa Mwathani Tũrĩte na kana gĩkeno Rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo Zai Ngai witũ Zai Mwathani wa theru Mathĩna mathiĩte gũthira Wambate na mwĩrĩ wa Roho Atiro Zai Mwathani wa theru Mathĩna mathiĩte gũthira Wambate na mwĩrĩ wa Roho
tigai guikara thi gocai Ngai witũ goca. Machangamke. Haleluya. Gocai Mwathani wa theru rĩu tumĩte iria iriku mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Roho Mũtheru nĩaratunya ithiĩ tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria Mwathani witũ ahotanire awendo na gũkirĩrĩria gocai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Roho. Ruka na giri cia nokia cikarĩire itĩ-inĩ cia ũndene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa Roho gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Roho. Zunguka Ngai twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani ũtiarĩ akeri Ngai wakwa igetwo na marundurundu nĩgetha nyone Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria kĩoneine wendo tari atĩa Ngai twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani ũtiarĩ akeri Ngai wakwa igetwo na marundurundu nĩgetha nyone Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria nĩguo mawathe mũhiki wa Jesũ atũrũme arĩ mbere yake ũtiarĩ akeri Ngai wakwa igetwo na marundurundu nĩgetha nyone Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria thĩinĩ wa mũthuri tuzameia mathira mũthuri akarũĩra Jesũ rĩngĩ ndĩraina nĩ tondũ nĩ muoyo Jesũ e muoyo haleluya e muoyo Jesũ e muoyo Jesũ e muoyo rĩngĩ ndĩraina nĩ tondũ nĩ muoyo thĩinĩ wa mwanake
Jesu nikendiraina ni tondu ni muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo nikendiraina ni tondu anonyaga thiini wa muhunjia yagacuca meia mathira muhunjia akaugĩra Jesu nikendiraina ni tondu ni muoyo Jesu umuthi muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo nikendiraina ni tondu ni muoyo Jesu aduri magatiga yeti maodo manana mati amore marogira Jesu marogira Jesu yeti marogira Jesu marogira Jesu marogira Jesu maye otirioke yeti maye otirioke maye otirioke maye otirioke maye ne modiku oi maye ne modiku maye ne modiku maye ne modiku dunia magatiga oi maodo manana mati amore marogira Jesu dunia magatiga oi maodo manana mati amore marogira Jesu marogira Jesu oi marogira Jesu marogira Jesu marogira Jesu marogira Jesu oi marogira Jesu marogira Jesu marogira Jesu maye otirioke oi maye otirioke maye otirioke maye otirioke maye ne mokori oi maye ne mokori maye ne mokori maye ne mokori nasiana sigatiga oi maodo manana sigati amore sirogira Jesu nasiana sigatiga oi maodo manana sigati amore sirogira Jesu ne mohonia oi sigati mohonia sigati mohonia sigati mohonia sigane motugi oi sigane motugi sigane motugi sigane motugi zunguka kidogo ruka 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 zunguka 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 tena zunguka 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 tena zunguka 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 tena uli mariria ete mata Jesu na manjuga ebo madete uli mariria ete mata Jesu na manjuga ebo madete buzunguka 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 zunguka tena buzunguka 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 zunguka tena anake mariria ete mata Jesu na ile totiwa ebo madete anake mariria ete mata Jesu na manjuga ebo madete buzunguka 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 zunguka tena buzunguka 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 zunguka tena kama unapenda Yesu sema amen kama unapenda Yesu sema ni Bwana ni Bwana ni Bwana ni Bwana ni Bwana ni Bwana shangwe na vigelegele Kirero tena morada utana tare ake enzone ori tare ake owe moto ega idia
mũndũ geithia mũndũ ũmwende mwendete wa moko na igũrũ gote Jesũ geithia ũcio ũngĩ ũmwende mwendete wa moko na igũrũ gote Jesũ rĩu tũthiaga nĩngĩ ũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake ũndũ nĩguo endaga geithia mũndũ ũmwende mwendete wa moko na igũrũ gote geithia mũndũ ũmwende mwendete wa moko na igũrũ gote geithia ũcio ũngĩ ũmwende mwendete wa moko na igũrũ gote Jesũ ebuzunguka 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 zunguka tena ebuzunguka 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 zunguka tena ruka kimasai ruka kimasai ruka kimasai pango na vigelegele haya kama unapenda Yesu sema amen kama unapenda Yesu sema ni Bwana ni Bwana ni Bwana ni Bwana ni Bwana ni Bwana ebuzunguka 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 zunguka tena ebuzunguka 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 zunguka tena cheza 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 ruka ruka twende zai ruka ruka twende nguru ruka ruka chini ruka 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 twende nguru twende nguru twende ruka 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 demore nada kame demoire anene aria doitage ota kukinyera aria doitage ota kukinyera demore nada kame demoire anene aria doitage ota kukinyera aria doitage ota kukinyera Shadiraki Meshaki na Abednego oimare koinamirira moyana no maikio mwaki nega yake maonokia maikio mwaki nega yake maonokia nani fugura demugura na thakame demuire anene aria ruitage ota kukinyira aria ruitage ota kukinyira ona thũ cianjũkĩrĩra gũkũ thĩ Dai guatoro auonada enya kuna tuda akitu ni wakinya ada enya kuna tuda akitu ni wakinya aita makwane make onera inio dio amwani Jesu nogwo kogwa kwani uka eria Jesu mwana wakwa nogwo kogwa kwani uka eria Jesu moyo wakwa Idina dai watoro auonada enya kuna thuda akitu ni wakinya nada enya kuna thuda akitu ni wakinya Idithio irondera yomwikirane matunda mamuoyo maria nierira matunda mamuoyo maria nierira dai watoro auonada enya kuna thuda akitu ni wakinya nada
kuna tuba akitu ndiwa kinya waitona nage tuaba iga kuro konya deru nae aruero moyo ruana tari sisio nae aruero moyo ruana tari sisio kana dai na mwana Yesu dai gwandoro uona enya kuna tuba akitu ndiwa kinya nada enya kuna tuba makitu ndiwa kinya jaba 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 na Yesu jaba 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 ni Yesu ya betekyo jaba na Yesu jaba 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 ni Yesu akotorera jaba na Yesu jaba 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 ni Yesu dainagera jaba na Yesu jaba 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 ni Yesu ya betekyo jaba na Yesu jaba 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 ni Yesu ya umivyo jaba na Yesu jaba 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 ni Yesu yanakera kai wakwa Diakona marudurudu Eananya baba Olori oria neria yeria Oyagati anayadoki Edio como rayoa Eotaria yene totararia Olori oria elito kyope yanakera kai wakwa Diakona marudurudu Eanyone wega baba Olori oria neria Iliokana te akuigoro Yesu akioya kanitha wake Ikeno gikoira tambura Tukiono ria watukwĩrĩire mwĩ kĩgongona-inĩ mwĩre Ngai ũndũ nĩ ũndũ wa kanitha wa Kawangware na inyuĩ mũkĩre mũmahoere ĩtiai kĩrĩa mũrenda mwaka nĩ mwerũ ĩrai Ngai ũrĩa mũkwenda mũmũturĩirie ndu mũkĩmũthaithaga na kĩgi mũkĩmũrĩragĩra Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi na inyuĩ kanitha mũmanyitĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
tucokie ngatho. Awa nituka mbere yaku kiroko kia umuthi twagucokeria ngatho twagutia twakunenehia ni tondu wa utugi waku Ngai nituonete guoko gwaku kwa uria gutunyitiriire kuma riria twari haha tukirogia mwaka muthamaki Ngai twagucokeria ngatho twagutia ni tondu ni ukoretwo we mwena witu nituonete utugi waku no hotani waku Ngai thie na mbere na kuruirira ngoro citu muthamaki wiriri thie na mbere na gutugitira muthamaki ni tondu uri na hinya ungenda guturathima itikira guturathima ni tondu wa utugi waku no neno waku Jesu ndakwambararia ndagutia ndakunenehia ni tondu wa utugi waku Ngai na ni tondu wa ndungata ciaku muthamaki wa riri ndungata muhiriga Ibrahimu muhiriga wa Sara muthamaki Ngai ciana citoe kuma kana gutonya muthamaki Ngai maturitie ndu cia mwiri na cia ngoro mari kigogona-ini giaku Ngai ni tondu twiraga tungigagwita twi kigogona-ini ni ugatuigua itikira kuigua mathaithana ma ndungata ciaku Ngai no mahingirie o uria mekwenda muthamaki Baba maririkane muthamaki ni tondu wa utugi waku no neno waku Jesu kuma riria gwathire uria gwathire Ngai matire manoga kana magacoka na thutha giturio magitirite ukamamenyagirira magithie na barabara muthamaki wiriri ucoke wike maundu maria matangikwo ni mundu Ngai we Ngai wikaga maundu maria matangihotwo ni mundu na mwiri na thakame we Ngai ugaruranagia maundu ukogaruranie maundu we kana uguo ririkana ngoro cio matikanate kirigiriro maheage hinya muno makiria ni tondu wa utungata waku waririkana ni kumeta wametire no kimacagura gatagati-ini kaingi giturio magitirite no mamenyereire Ngai o toria mathaithana maguthaitha muthamaki Ngai ungikamahingiria ni tugacokia ngatho na tutire twaria kuitheru Ngai tutire twanogio na tutire twaira ngoro ni o muthamaki Ngai ni tondu wa tutuire kindu kimwe kuma riria mokire Baba gitagira thuria na atumia muthamaki anake na iretu na ciana nini magitagire mari micii-ini mari mawira-ini muthamaki Ngai we Ngai wikaga maundu maria matangikwo ni mundu we Ngai makiria muthemba uria mwega twagwita ni uiguaga twakuhoya ni uheanaga muthamaki Ngai twaringaringa ni utuhinguragira igua mathaithana ma ndungata ciaku muthamaki tunyitanite moko turi kanitha mugima Ngai waigua mathaithana maitu magukinyira musayo wa gukinyira muthamaki witikire gwika undu wekana uguo ngumo nogoci-ini ciaku ni twagutia na twakwambaria ihinda riri na ithaa riri twitikitie ni ugutwarana hamwe na ithui Ngai uria ukwenda twike ni twagwika muthamaki Baba kiria watukania ni twakanika muthamaki Ngai kiria watuihurira muthamaki ni tukagayana na aria twitanitio nao na wekana uguo ngumo nogoci-ini ciaku undu mwe tukwenda ni utunyitithanie na wendo waku Ngai onaguo roho mutheru wa Ngai agite guthamaka na kuonekana giturathime hamwe na Pastor Lucy na aria othe muthamaki matungataga nao ndungata ciothe cirathime na weka uguo ngumo nogoci-ini ciaku Ngai ona ithuĩ twetie thayo twetie ugitiri umite giti-ini kia uthamaki gutumenyera na gutugitira muthamaki no turicokagia ngatho na tugatia ritwa riaku itheru Ngai wekana uguo ngumo nogoci-ini ciaku Ngai wega-ini waku Ngai na wa muruguo Jesu twana twacokia ngatho amen. Thank you. Mwathani agoco Ngai akumio ngeithia yugo ndungata cia Ngai ha maritwa makwa njitagwo Peter Kahura kana ithe wa Morini makiria ni nyenda Kristo wa Ngai ni kuhonokia ndaneo kamero nderwo thie na mbere undu ucio ni ngugoca Ngai ni tondu wa kuhonokia mwaka ucio cokete na thutha twari haha tukirugia mwaka ngagicokeria Ngai witu ngatho gutumenyerera na gutugitira ni tondu uria muwi ni tuthiite harambe ni tuthikanite andu ni monjete no ithuĩ Ngai ni atuturitie muoyo undu ucio ni ndiracokeria Ngai ngatho ona kuonerwo kamweke ga kugathiriria Ngai uyu Ngai aturathime na atuike wega ni tondu mwaka uyu twerwo no wa kirathimo mundu ungiruta wira ndatengerete mwaka ucio acoka na thutha no uri angikorwo akihenania
kana uria wikaraga riera-ini agacoka thi ni tutengerete no tukaimira turi ahotani undu ucio ni gutia kiugo kia Ngai na wega wa Ngai no tugi wa Ngai ugatuigana ona maundu mangiuka tugeta Jesu arwe mututeithia. Ngai amurathime na mwike wega ngita athuri nigetha tugoce Ngai twambararie Ngai ni tondu ri kuri na athuri mendete mwathani na metagwo irimu ni aria matahonokete. Koguo ngikorwo kwi muhiriga wa Ibrahimu muke twambararie Ngai na tugoce Ngai ni tondu ni gutuona tuonete na gatuthara gatagati-ini ka aingi. Ngai amurathime na mwike wega mukirugama tugoce Ngai. Githomo ni kinene kiria ndoka nguite githomithia aria me thiini wa ma ota uria nduraga ndi thiini wa marugamai na hinya ta thigari cia Jesu mwina rumwe no saba andu macoka thutha riria mathii kwa ngoma muoye oreire ndina kieha ni andu aria megucoka na thutha magatiga Ngai oriria moi wega iguoya na ria remi Ngai no mwaki ona to acio aiki mundu wothe uria mwigai Ngai riake no mwaki oneka tia kana tia arikia kuma thino Ngai riake no mwaki riria thia menyire ndakararia watho wa muthamaki wayo uria witagwo ngoma noguo thiambiriirie kujigirira ihenya tigo iwega rata nyerekeire muoyo-ini Jerusalemu njeru gutiri kindu ngwenda kiumanite na thino na igai ria baba karumbeta ka muico gakuhi kuhuo o mundu niaga irie aikare thiini wa ma mwathani niacokete iria thi yothe. Tugoce Ngai tuikare ta andu mekugoca Ngai andu mekeirwo maundu magene ni tondu wa Ngai. Thank you. Ngai twambararie Ngai. Ati Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania ni Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania we munene wa magegania we munene we munene wa magegania twagote ai wa magegania twagote ai wa magegania wikihoti we wa magegania ni wikihoti we wa magegania wambarario wa magegania ni wambarario wa magegania wagereire wa magegania ni wagereire wa magegania utwendete wa magegania ni utwendete wa magegania twagote ai wa magegania ni twagote
Gania twagutia iri twagutia wiwa mage Gania twakugoca iri twakugoca wiwa mage Gania Ni twakugoca iri twakugoca wiwa mage Gania wi mutheru Mutheru wiwa mage Gania Ni wi mutheru wiwa mage Gania onei ni wendo taria tia naguo Ngai twatwendete naguo na ithuĩ twatuĩkire ciana cia Ngai nake nĩ wa magegania Mwathani utia rĩa kerĩ Ngai wakwa nĩguo rie kuona marĩa marĩ thĩ ati nĩgetha nyone wega Baba naguo bũrũri ũrĩa tũriragĩria naguo gũtirĩ kũramenyithanio naguo ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ na nĩ njũĩ agũranĩrio na ithuĩ tũkanana nake Jesũ hutia rĩa kerĩ Ngai wakwa nĩguo rie kuona marĩa marĩ thĩ atĩ nĩgetha nyone wega Baba naguo bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria naguo gũkana tia kũu igũrũ nake Jesũ akĩoya kanitha yake nakĩo gĩkeno gĩkaira ta mbura na ithuĩ tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire hutia rĩa kerĩ Ngai wakwa nĩguo rie kuona marĩa marĩ thĩ ati nĩgetha nyone wega Baba naguo bũrũri ũrĩa wĩriragĩria nake mũndũ akarĩhwo wĩra wake naguo ũrĩa wothe atũire arutaga amwe magakenga njata na ithuĩ tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire hutia rĩa kerĩ Ngai wakwa nĩguo rie kuona marĩa marĩ thĩ ati nĩgetha nyone wega Baba naguo bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria nao araika makaramĩra na tũrumbeta na macoro nĩguo mathagane mũhiki nake atũrũme arĩ mbere yao hutia rĩa kerĩ Ngai wakwa nĩguo rie kuona marĩa marĩ thĩ atĩ nĩgetha nyone Baba naguo bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria kwĩyũgĩra mũthenya wa marakara ĩmenya wega nĩguo mũthenya wa kwĩna arĩa megakarererwo mateugĩte rĩo makagĩa na kĩgirĩko mawona rĩo makagĩa na kĩgirĩko mawona Mwathani wakwa ndongoria ndĩ rũgendo-inĩ ona ingĩtuĩkania werũ ũyũ andũ waigire ndũgatiga mwĩhokeku gekĩrwo thũmbĩ gatoria wara wa ngoma gekĩrwo thũmbĩ gatoria wara wa ngoma ĩtingaraga gũkũ ndĩna thĩna mũingĩ tigane marĩa wahoire thĩ ingĩonaga mĩtego ya ũrĩa mũru ara nĩ nene gũkĩra hĩndĩ atũmwo ara nĩ nene gũkĩra hĩndĩ atũmwo ĩndĩ nĩ njũĩ nĩ waku no kĩriũka no kĩhingũra kĩhingo kĩa njĩra ya ma
tondũ gĩkuũ-inĩ hau nĩho kĩhinga-inĩ na nĩyo mĩoyo ya andũ aingĩ ĩgatigwo na nĩyo mĩoyo ya andũ aingĩ ĩgatigwo Mwathani wakwa ndirikanagia mahoya tondũ maya nĩ mahinya wa mũgendi hĩndĩ nĩnjũĩ mĩnoga na mĩnyamaro karĩkĩrĩria mũthenya wa kũhurũka karĩkĩrĩria mũthenya wa kũhurũka inyuĩ mwĩrĩtwo ũhoro wa gũka gwake aigiria amwe mahorie matawa wĩmenyerere mũtikahorie matawa wĩmenyerere nginya mũthenya wa gũka wĩmenyerere nginya mũthenya wa gũka nĩngũhe athuri maigana ũna nĩgetha marute wĩira. Thank you. Mwathani agocwo. Happy New Year. Happy New Year. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ honokete rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na mwaka ũyũ mwerũ ndũgamĩte handĩta mũthuri mũhonoku mwĩtigĩri Ngai na akenda Ngai makĩria. Ngai wa muoyo wa mũrathime. Mwathani agocwo rĩngĩ kĩroko kĩega nĩ honokete na nĩ ngenete mũno nĩ gũkinya mwaka wa 2024 ũyũ omwe mũrathime na mwĩke wega ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe. Mwathani agocwo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo John Karongo na ndĩ mũhonoku ndĩ mũmathi wa kiugo kĩa Ngai. Happy New Year. Tago Nathani Ngojo wa Karago na nyendete Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Amen, amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ kanitha. Aĩko hena mũndũ mũkenu thĩinĩ wa mũkesho wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩte Francis kana Mwangi. Mwathani arogocwo. Happy New Year. Happy New Year again. Ti ũndũ wa kawaida. Niĩ ndĩ na wĩira ũmwe mũnene mũno no ndikũmũhe wĩira ũcio no ngũmwĩra korwo ti Ngai. Bwana asifiwe. Thaa ici ngĩrĩ Kaburi. I think ingĩrĩ mathiko makwa mangĩraharĩrĩrio thaa ici. Bwana asifiwe. Kana ingĩrĩ njera. Ngwĩciria inyuothe nĩ muonaga news. Ndiũĩ kana nĩ mũronete thura yakwa news-inĩ handũ. Ndikũmũhe icio no ndĩ na ũhotani mũnene mũno na wĩira mũnene mũno Ngai ahotanĩire tondũ thaa ici shaitani ũrĩa arabangĩte. Bwana Yesu asifiwe. Thaa ici ndamwĩra nĩ mathiko makwa mangĩraharĩrĩ kana ingĩrĩ njera no Ngai wa muoyo ndĩ thĩna-inĩ ũcio kana ndĩ hatĩka-inĩ ũcio nderire Mwathani honokia muoyo wakwa tondũ ona ndiũĩ kũrĩa ndĩ na Ngai nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩrarũgarũga keca-inĩ ĩrĩkũ na ngauga happy new year na shaitani nĩ mũhote na ndegũtũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa nĩ twagarara mathĩna na twagarara moritũ marĩa mothe tũrarĩ namo mwaka ũcio twĩ mwaka mwerũ ũyũ tũgũtungata Ngai shaitani ende kana wanyona kando nĩ ngũkũhe karũgano kau ndigũtinda ngĩgatambũrũkia mũno nĩrona inyuĩ mũtiroraga news angĩkorwo mũtirĩ mũrona thura yakwa news-inĩ rĩ ciarĩ ta cia Wednesday ũguo kana cia Tuesday ũguo rĩ ndiraririkana wega rĩ angĩkorwo mũtirĩ mũtibuatagĩrĩra news no ndahonokire ciarera ugai ciarera gĩkuũ kana njera wanyona kando nĩ ngũkũhe rũgano rũu asanteni sana. Ngai akumio kanitha na niĩ nĩ ngenete ngakenio nĩ Ngai twarũga mwaka tutigire mathĩna na twerwo tuthiĩ twĩthambe na tũcenjie nginya nguo tũke nĩgetha tũtige mathĩna mwaka-inĩ ũcio ũrathirire na ndĩ mũkenu ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ ahonokagia na agatũria
Ngai amwende na amũtũrie. Mwathani ayogoci. Bwana apewe sifa. Happy New Year. Happy New Year. Kejuge gitagwo John Mushiri ni honokete na ngakena ni Ngai. Tondu titeru tigano urarutire muri wake mutharabaini nigetha thakame yake itherie na nduike wa kuena kirigiriro. Nikio ni njugite kumuturira na kumutungata. Mwathani wa moyo murathime na mwike wega. Mwathani agocwo. Amaritwa ni James Irungu, ndi muhonoku. Kristo Jesu ni muhonokia wa ngoro yakwa na ngakena muno na ni kundugia ona mwaka uyu ndona mwaka wa 2024. Rathimwoi. Mwathani arogocwo. Rucini ruru wa umuthi ndi muhonoku. Kristo wa Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa na ni no njugire wendo ucio tukoretwo twinaguo mwaka wa 2023 reke tutambie nginya mwaka wa 2024 na Ngai ni aguturathima. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithio guo korwo ni ranyona cokia thutha hanini rehe mbere abararia Ngai ira Ngai ni mwega. Ngai ni mwihokeku ni tondu ni atuma tuone muthenya mweru, ni atuma tuone mweri mweru, ni atuma tuone mwaka mweru. Titheru kuna korwo Ngai ndarari mwena witu ni tungirahotirwo ni mwaka wa 2023 moritu maguo, mirimu yaguo na mathina maguo. No ni ndirakenera Ngai ni tondu ni twagarara mothe na Ngai witu ni atuhotanira. Ngai ucio ratuhotanire no yo gutwarana na ithuĩ mieri ino 12 thikũ ici cia mwaka uyu na no tugoka haha tuge Ngai ni ekite maundu menene thiini wa ritwa ria Jesu. Haleluya. Ngai ni mwega. Indi ciothe ngetwo Morris Bogo ni honokete. Kristo wa Ngai ni mwathani. Ngagoca Ngai muno ni tondu ni ahete mwaka ungi mweru na mwaka wa kirathimo. Ngatugeria Ngai muno tondu mwaka-ini wa 2023 ni urari na maundu maguo, ni urari na maundu maritu, no ngatia Ngai uria ohete kigongona ni tondu Ngai ndahithaga andu ake ndundu na ni andu aria endete. Uguo kugerera ndungata yake ni twakoretwo tukirwo maundu maria mangikorwo kuo mwaka-ini uyu wa 2023 na ni tweritwo horo wigie gwikira iratu cia raba na ngagoca Ngai ni tondu ni ahithuririe hitho iyo na ni irakoragwo i thiini wakwa. Uguo ni ndiragoca Ngai uria urahete hitho iyo na akahe kigongona na ni anginyitie mwaka-ini uyu wa 2024. Ngatugeria Ngai na ngamenya ati ona mwaka-ini uyu ndina uhoro wa gutorania ni tondu Ngai ari ni wa mwena wakwa na no tondu wa hinya wa Ngai ri ni ndiretekia ati ona mwaka-ini uyu na muico wa mwaka uyu ri no ngakorwo ndi kithiini wa kigongona giki ndina hinya na ndi mugima na ngagoca Ngai ati rugendo ruru ni tugutwarana turi aingi ni tondu wega wa Ngai wi hamwe na ithwi. Nie ni ndiratugeria Ngai na ngagoca Ngai muno ngamenya ati ni maundu maingi kuri mundu ngiririirie gukorwo haha no ndanakorwo haha gukorwo ndi haha ri ni ndiratia Ngai na ngagoca Ngai na ngakumia ritwa riake muno. Ngauga Jesu Kristo ni anjikite wega na ni athurite na undu ucio ndioete uri undu wa kawaida. Ngatugeria Ngai na ngauga Ngai wa moyo amurathime. Mwathani agocwo. Happy New Year. Amaritwa ni Daniel Gathu ndi muthuri muhonokie ni Ngai ana ni ndakena ni kugia na mweke wa guka kurugia mwaka na kwinyitira irathimo cia mwaka uyu. Ngai amurathime. Mwathani agocwo. Praise God. Tikoguo. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Amaritwa ngetwo Peter Njuguna wa Nding'uri na ndi muhonoku na ndi mukenu ni kurugia mwaka wa 2024. Si kawaida, sinikuweli na Ngai wa moyo amurathime. Kanitha Mwathani agocwo. Ni ndi mugeni guku thomaga guku ndanoka guku na kesha ndugeirie guku miaka mingi ndanamwira haha muhoere Ngai angarure muturire-ini wakwa na Ngai angarurite na ndaigua ndingiumiriria ndi haria
nyũmba nene mũno gũikara nyũmba ndauga no nginya njũke ona okorwo mathaa nĩ mathiu ndigĩre nĩ ndaumbũra Jesũ niĩ nĩ ahonoketie na ndĩna mwana ndĩ mũthuri ndĩna mwana no ndirĩ na nyina nĩ etirwo ndĩ na mwana wĩ form 4 koguo mũtikone ta ndĩ mwanake mwanyona ũguo nĩ kũhubũrĩri nĩ Ngai nĩkĩo mũranyona ũguo ndĩrahoya Ngai atũtongorie mwaka ũyũ twaroga tondũ ũyũ ũngĩ ũrarĩ na mathĩna maingĩ tũrarĩ na maruo maingĩ mĩtangĩko kũnyamarĩka nĩ ihoyahoyaga Ngai mũno nĩgetha atũrute thĩna-inĩ tondũ andũ aingĩ tũithuĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ gũkũ Nairobi tũgakorwo tũkĩhinyĩrĩrĩka harĩa tũrathiĩ tũkahinyĩrĩrio no nĩ ndĩrahoya Ngai atũgarũre maica na atũhe mũtũrĩre mwega tũkorwo twĩna thayũ na gĩkeno na mũndũ harĩa arathiĩ kũmatha akamathaga ena mate nĩ ekuona na nĩ ekũinũkĩria ciana ciake kĩndũ na Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Bwana wetu asifiwe. Haleluya. Marĩtwa njĩtagwo George Mbũgua na makĩria mũno nĩ mũthuri mũhonoku ũhonokete na akahonoka nĩ gũkorwo nĩ wĩira ndĩraruta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo ndĩ handũ ta haha. Amen. Mĩaka yathiangĩte, in fact ũmũthĩ nĩyo birthday yakwa ya kesha ya kerĩ kuma ndahonoka. Nĩ ngenete nĩ Ngai kũhotithia nĩ amu kũrĩa ndatũraga ndigwĩciria nĩ aingĩ anyu hihi managereria. Niĩ njugaga anga nĩ niĩ ndekagwo experiment na niĩ nĩ ngoma tondũ gũtirĩ thĩ ĩno itarĩ ndakunda. Amen. Na ti mĩaka mĩingĩ ndĩ ndarũgia ngĩmenyaga mwaka nĩ ũrũgire. Amen. Ndamenyaga thikũ ya gatatũ no rĩrĩa Jesũ Kristo onire mwana wake nĩ kũra arora, mwana wake nĩ gũthira arathira, nĩ atuĩkire wa kũnjoya na agĩthambia mehia na akĩnyonia kũrĩa ndĩnyitanagĩra na arĩa mamwĩtĩkĩtie. Amen. Ndikuaga kanitha ũyũ no ũhoro mũhũthũ nĩ amu gũka gwakwa gwa kanitha ĩno yarĩ mbara. Amen. Mũthenya ũrĩa ndatuire itua atĩ maũndũ marĩa ndĩragerera either wata mũthuri akiuga mamũroretie njera kana kaburi, niĩ ti njera yarĩ kaburi. Amen. Na reke njuge nĩ hakinyire handũ ngĩigua rĩu ca rĩu reke ngerie mwena ũrĩa ũngĩ na ndierire mũtumia ndĩna mũtumia na ciana, niĩ ndĩ mũthuri wa tũirĩtu twĩrĩ na kaboi kamwe na ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nĩ ndokĩrire mũthenya ũcio ndĩ mũrĩu o ta ũrĩa ndamenyerete na ngĩigua rĩu kũrĩa thiaga tikuo ngũthiĩ. Nĩ ndaiguaga mũgambo ũkĩnjarĩria na ũkanjĩra rĩu wakĩria haha na mũthiĩre ũcio ũrathiĩ nĩ gũgũthika tũgũgũthika. Na nĩ ndakoretwo atendete mathiko ma mũtumia warĩ wa mũrata wakwa wakuire ndĩmwĩroreire na ngĩcoka ngĩmũrehe hega KU. Na mũthenya ũrĩa ndamũrehire ũtukũ ũcio tondũ twakinyaga gũkũ KU kĩndũ thaa thita cia ũtukũ, twarehe mwĩrĩ harĩa twaigire, mwanake ũcio kana ndĩmwĩte mũthuri mũrata wakwa nĩ aremirwo nĩ kũhandũ kĩci ĩrĩa yarĩ mbere yake. Rĩu koguo nĩ niĩ ndatuĩkire wa kũingĩra na kũmwandĩkithĩria kila kitu, no roho wa Ngai no wanyumĩte thutha tondũ harĩ ũrĩa ndutaga. Nĩ ndakoragwo ngĩyũria ciũria nyingĩ cia mũtumia ũcio na tondũ akoretwo akĩheo kana atigire kana akanyita na agĩcoka kũhurũka. No ngĩrora mwĩrĩ ũcio nĩ harehirwo mwĩrĩ ũngĩ na warĩ wa mũthuri warĩ wa makamu wa rika rĩakwa. Na ndamũrora akometio haha KU gĩtanda-inĩ ndionaga te mũkuo. Na ngĩrora ngĩũria mũthuri ũyũ ũrurĩte ũũ rĩ, biũ ũyũ nĩ mũkuo. Ngĩamba ngĩriganĩrwo nĩ mũtumia ũyũ wakuĩte, roho akĩnyonia ũhoro wa mũthuri ũcio wakuĩte na ngĩgĩa na meciria maingĩ megiĩ mũthuri ũcio. No mũthuri ũcio ũrĩa akomete na thayũ ngĩigua nderirĩria mũthuri ũcio nĩ mũkuo. Ũhoro ũcio thutha wa gũikaranga na thutha wa kũgeria kũharĩria mathiko nĩ twacokire tũkĩmenya arĩ wa itũũra rĩtagwo rĩa Bai, gwitũ nĩ Kiambu, andũ hetagwo Kanunga. Na mũthuri ũcio arĩ thika wa kanitha wa ACK. Rĩu ngwĩciria roho nĩ anyonagia ingĩgarũrĩra mũtũrĩre ona gũkuo gwakwa nĩ gũgakorwo na thayũ. Amen. Na mahinda marĩa ũhoro ũcio watuĩkire wa kũngia nĩ ndaikarire thĩ na ngiuga rĩu
nä ngå thiä njethe kå rä a Ngai ahoyagwo na manakinyi tondå nä ndakinyä te handå ngakoraga kå rä a kå rahoywo arä a marahoya aingä ona tå racamania irabu-inä na andå acio nä maroiga Mwathani agocwo. Ndamå thaitha inyuä må menyete hitho ya å honoki må koragwo mwä tawa hingo ciothe tondå ti itherå nä tå tigage kå honoka rä rä a tuoka kanitha na rä rä a twoimagara na hau tondå ndå rona brother Irungu kana ndå rona brother Kahura na hau å gatuä ka wä maå ndå å reka wä hithä ire na nä ho twä rirwo nä ndungata ya Ngai tweherie tå nyamå tå u twä hithä ire na twero tuwe moko iguru nigetha kiria kinjegeke hihi toko mutina taukwo ni urathi ucio gikoro giakwo gwitikana mwaka ucio thirite amen. Ngihoya Ngai na akinjira umagara muthenya kwari Sunday umagara uthie kanitha iria ngukuonia na ni ndahaimbire ngari ndari na ngari yakwa ngimitiga mucii ngihaimba matatu ngiuka Kiambu ngihaimba ngari cia gukana Nairobi no ndakinya ha bypass ngirwo ngĩigua mũgambo wa njĩra umĩra hau no ndarĩkia gwĩthuthuria ngĩririkana kanitha ũyũ wa Theophilus nĩ ndaũrũmagĩrĩra TV-inĩ amen na nĩ ndakoragwo ngĩigua ndungata ya Ngai ĩkĩhunjia na ngaigua ũndũ ũcio ũngucĩrĩirie mũno na rĩrĩa ndakinyire hau bypass ngĩgĩkĩra haice ngari cia gũka na gũkũ tondũ nĩ kĩerethagĩrwo harĩa njatha-inĩ ĩrĩ na rĩrĩa ndakinyire matatũ-inĩ ngirora matatu icio igiri ciikarite hau na ngiona imwe yari hakuhi kuihura no ngiuga ĩ ndigũthiĩ na ĩno njihũru ngũingĩra ĩno ĩtarĩ njihũru rĩrĩa ndakinyire ĩyo ya kũingĩra ĩyo rĩ roho ũngĩ ũkĩnyingĩra ũkĩnjũria rĩu ĩrĩ nĩ ũrĩ mũtwe mwega wathiĩ kũ rĩu kuguo ũrathiĩ nĩ ũkũĩ ta haica ngari iria cia kwanyu ũcoke ndiahaicire ngari ya gũka njatha-inĩ ndakĩranirie bara ngari cia Kiambu ihaimbagĩrwo mwena ũyũ ngĩkĩra ngĩhaimba na rĩrĩa ndahaimbire ngĩikaraga kona ngĩrorera matatũ iria igĩrĩ iria ciokaga Ngomongo njatha-inĩ kũrĩa ndaiguĩte mũgambo ũndehe no nĩ hoka roho ũngĩ na nĩ wanjĩra ĩhĩ aca coka ũguo ũrathiĩ gwĩka gũtiagĩrĩire na ndĩ hau gĩtĩ-inĩ gĩa thutha nĩ hagĩire na ũrĩa ngari andũ aingĩ arĩa mageragĩra njĩra ĩno ya Kiambu nĩ moĩ he hingo ngari ihingagĩrĩrio ikarekwo imwe ciambate na hingo ingĩ traffic akahingũrĩra icio ingĩ igagĩka atĩa rĩu rĩrĩa ngari ici ciatuĩka rĩrĩa ngari icio ciahingũrĩirwo ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thutha nĩ ndagĩire na kwĩrora he nduthi yokĩte ĩkuĩte mwanake ĩkururĩtie cuma na nĩ yakinyirwo cuma icio ũrĩa ona anake na nduthi makururĩtie cuma nĩ yakinyirwo nĩ ngari yenyerete mũno na nduthi ĩkĩhiũrio mwanake ũrĩa agĩikio hakuhĩ na ngari ĩrĩa no ũyũ ũngĩ akĩgaragario nĩ nduthi niĩ ndonire gĩkuũ na maitho na ũhoro ũcio ũkĩnjĩkĩra guoya mũno ona harĩa ndekĩte ithabu rĩa gũthiĩ kũrora kĩrĩa ndatigĩtie kĩrabu niĩ ndiathire ndathire ndakinya mũciĩ ndierire mũtumia kũrĩa ngũthiaga ndakirire ũguo kwĩ mũthenya wa Monday ngĩkira ngĩigua ca ũhoro nĩ ũndangire mũno ngĩoya thimũ Pastor Reverend Rachel akĩhunjia nĩ ndakoretwo na namba ciake na cia Bishop Gĩthirĩ ngĩoya thimũ nĩ ndasavĩte Reverend Rachel na no ngwĩciria ndakĩmenyire no maririe nake rĩu nĩ ũira ndĩraruta wĩra ũcio arutaga nĩ ũkoragwo wĩra wa bata mũno na wĩra ũhonoketie mĩoyo mĩingĩ Mwathani agocwo ngĩoya thimũ yakwa ngĩhũra ndahũra nĩ agĩikara hanini atekuoya ngĩciria ndinie ngĩrigwo rĩu tũkwĩrana atĩa na mũhunjia ũyũ tondũ no ndamwĩtigagĩra na akĩuga harũ ngĩmwĩra harũ wĩ mwega njĩtagwo Mbũgua akĩnjũria Mbũgua ũkwenda atĩa ngĩmwĩra ngwendaga kũhonoka akĩnjũria wĩ handũ tũngĩhoya ngĩmwĩra ngĩnjĩra he ndagĩka ĩmwe rĩrĩa anjĩrire he ndagĩka ĩmwe roho karĩa gakĩnjĩra horia thimũ horia gũcaria akwage no Ngai nĩ mwega tondũ Ngai ũrĩa atuĩte
na itua rĩake na kĩrĩa aigĩte nĩ ekũhonokia. Inyuĩ mwĩ gũkũ ndekĩte ũndũ ũyũ na kũgerereria nĩ ũndũ abangĩte wa 2024 nĩ mũgakorwo kanitha ĩrĩkũ, na nĩ inyuĩ mũgakorwo mũrũgamĩte ithenya-inĩ. Niĩ ndiahoririe thimũ, pastor nĩ acokire, reverend nĩ acokire akĩhũrĩra thutha wa ndagĩka ĩmwe akĩnjĩra etha handũ ũturie ndu tũhoe. Na rekei ndĩmwĩre wapendwa, nĩ twahoire na hau ngĩnengera mũtũrĩre wakwa Jesu Kristo. Na Ngai kuma hingo ĩyo pastor nĩ akĩnjĩrĩire kanitha harĩa ĩrĩ, ngĩmwĩra ona kanitha ĩyo nĩ njũĩ harĩa ĩrĩ. Agĩkĩnjĩra ũgĩũke Sunday ũgĩke atĩa. No rĩu Sunday rĩrĩa yakinyire ngĩra mũtumia ndathiĩ kanitha. Akĩnjũria wathiĩ kanitha, wĩna matiĩrĩa mũthiaga? Nĩ akĩnjũĩ na ĩrĩa twagĩthiaga. Ngĩmwĩra niĩ ndathiĩ kani na nĩkĩo ndũgamĩte haha, na kuma hingo ĩyo rĩu ndĩna mwaka itatĩraga kanitha. Ona rĩrĩa marahingĩte mĩrango niĩ ndigana gũtĩra kanitha tondũ kanitha nĩ ngoro. Rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ ndutaga wĩira ũcio na ngerahĩra Ngai. Rĩu nĩguo ngwenda kũmwĩra mũtirĩ haha na mahĩtia, gũkũ nĩ kũndũ kũrathime na Ngai nĩ arekereirie kanitha ĩno ĩrũgame ithenya-inĩ, kanitha imwe cia iria Ngai acagũrĩte na iria ikũhonokia bũrũri ũyũ wa Kenya na makĩria mũno bũrũri wa Afrika. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Ngwenda tũine kĩbungo kĩmwe. Gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega, mwendwa wakwa niĩ ndikaima, na menye na manĩkwa njagĩrĩire, nguagĩra mĩrigo yakwa yothe. Gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega, gũkũ kwa mwendwa waitũ niĩ ndikaima, na menye na manĩkwa njagĩrĩire, nguagĩra mĩrigo yakwa yothe. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega athuri, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na athuri mendete mwĩrĩa ira kwĩ na athuri mendete Mwathani na honoku na makaimbũra Jesu nĩ Mwathani. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twĩkũnyitanĩra na ngwatanĩro ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo nĩ mũngenetie. Kuma rĩrĩa twanyitanire nĩ nyonete wega na nĩ tuonete Ngai agĩthamaka. Koguo Ngai amũrathime. Ona inyuĩ mũtonekaga, Ngai amũtuĩke wa kũmũhe mahinda na mathaa. Twarĩkia gĩthomo nĩ tũcemanagia fellowship harĩa tũkagoca Ngai na tũkahunjia Ngai na tũkona Ngai arĩ mwagĩrĩru na arĩ mwena witũ. Ndenda mũtumia ũmwe arũgame wa Njatha ũhoere athuri nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Ngai tucokie ngatho nĩ ũndũ wa athuri. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, twakomborania na twagũtĩĩa. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuoka kuga nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩkĩire athuri aya Ngai. Twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ waramatuire itugĩ na nĩgetha matiragĩrĩre wĩra waku. Twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ waramatuire itugĩ na nĩgetha manyitagĩrĩre mĩciĩ Ngai. Twakomborania na twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ twaigua mawĩra mao nĩ ũmarutĩte kũndũ gũtiganĩte Mwathani. Nĩ twakomborania na nĩ twagũtĩĩa. Mwaka ũyũ watũkinyĩrĩria twakũha wĩtĩkire kũmarũhĩria hinya Mwathani, twakũha wĩtĩkire kũmerũhĩria wĩtĩkio na nĩgetha Jehova Ngai mahote kũnyitĩrĩra kĩgongona gĩaku. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa mawĩko maku. Ndamarathimithia guoko-inĩ gwaku. Ona arĩa tũtarĩ nao haha Mwathani tũrathimanĩrie hamwe nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twaiga guoko-inĩ gwaku Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twagũcokeria ngatho. No tũrathiĩ athuri ikarai thĩ na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩu ndĩrenda kũhe atumia a Njatha-inĩ nĩgetha mũke mũgoce Ngai na nyĩmbo igĩrĩ tu nĩgetha tũcoke tũhe ageni aitũ tondũ tũrĩ ona cai tũgũkĩnyua tũkĩgĩa na mahinda ma kũnyua cai. Karibuni sana atumia. Na mũkĩhĩkahĩkĩka mũtarĩ kuo, mũtirĩ kuo njĩte ageni, mwĩ kuo. Thank you. Kamau ũrĩa ũrona Kamau na hau mwĩre aingĩre.
Mwathani arogocwo. Twetereire Kamau na gutuika no tuinage uguo tondu ici niguka ciuke ya muthungu. Nie nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia ngue ũngĩthe